Mugambo wa Jehova wateithirie nu oigua mugambo tanuthugĩrie Ngai Hamani arutire watho aya ũndimoragwo nao makĩũngana hamwe marĩrĩre Ngai mugambo wa Jehova wateithirie nu oigua mugambo tanuthugĩrie Ngai Mũrindĩkai agĩũkĩra ehumbĩte nguo eikũnie ĩrĩa yake ya gũthaitha Ngai mugambo wa Jehova wateithirie nu oigua mugambo tanuthugĩrie Ngai akĩrĩra mũrũaru ngĩitũra gatagatĩ eritĩria muoreria wenda orerire mugambo wa Jehova wateithirie nu oigua mugambo tanuthugĩrie Ngai Wendo cio eritĩria kiuga oerai ngae mũthamaki ũhoro kabanie njũragwo mugambo wa Jehova wateithirie nu oigua mugambo tanuthugĩrie Ngai mĩthenya tatwa ya ũndi makĩhoya mũno Ngai igũrũ agĩikũrũkio wotani mũnene mugambo wa Jehova wateithirie nu oigua mugambo tanuthugĩrie Ngai Hamani thũya andũ a Ngai ahotwo nĩ Ngai oragirwo na njibe rĩrĩa yarĩ gwake mũciĩ mugambo wa Jehova wateithirie nu oigua mugambo tanuthugĩrie Ngai Amen Manio ũrĩa wa igũrũ rĩrĩa ũgacemanio gũkena nĩ arĩa mwathania eta Buena girigana ya mirogo na inya ne tire ya kiugorio mueo kete daga sonori Dios yo ni gai ya Jesua nutire baraine ninge one dobe ake de llena la cama ne tire ya kiugorio mueo kete daga sonori Dios Dios namage tomade yo ea matogorabia nabaradidero erane etire ea kiugore mueo kete daga sonoridio Amen Moro ni
nyamo yatiga kugamba ona dosia igajera itobe kone koma yane kwa menire diagona mahoya direko iwaga ine derire yekanani koine akugai birode gajera ine One, two, 1, 2. 1, 2. 1, 2, 1, 2. Karibuni sana. Karibuni sana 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 sana. Praise God. Hallelujah, amen. Wadani nawe mwega kodone kuonekete. Adwale amada betyo na thakame ya Yesu. Ona dosia igajera itome tuone koma. Yani twamenire biagwa na mahoya. Nireko iwata ine ndirire ire kanani. Nitoinire akugai birothe gajera ine.
Mugambo wa Jehova wateithirie nuru, oigua mugambo ta nuru ĩhiũrie Ngai. Hamani arutire watho aya ũndimoragwo, nao makĩũngana hamwe marĩrĩre Ngai. Mugambo wa Jehova wateithirie nuru, oigua mugambo ta nuru ĩhiũrie Ngai. Moridekai agĩũkĩra ehumbĩte nguo, eikũnie ĩrĩa yake ya gũthaitha Ngai. Mugambo wa Jehova wateithirie nuru, oigua mugambo ta nuru ĩhiũrie Ngai. Akĩrĩra mũno rũngĩ itũra gatagatĩ, egitĩria muoreria we ndahorerire. Mugambo wa Jehova wateithirie nuru, oigua mugambo ta nuru ĩhiũrie Ngai. Wendo ũcio egitĩria akiuga werai, ngahe mũthamaki ũhoro kaba niĩ njũragwo. Mugambo wa Jehova wateithirie nuru, oigua mugambo ta nuru ĩhiũrie Ngai. Mĩthenya ta Ayahudi makĩhoya mũno, Ngai e igũrũ agĩikũrũkia ũhotani mũnene. Mugambo wa Jehova wateithirie nuru, oigua mugambo ta nuru ĩhiũrie Ngai. Hamani thũ ya andũ a Ngai ahotwo nĩ Ngai, oragirwo na njibe rĩrĩa yarĩ gwake mũciĩ. Mugambo wa Jehova wateithirie nuru, oigua mugambo ta nuru ĩhiũrie Ngai. Amen. Manio ũrĩa wa igũrũ rĩrĩa ũgacemanio, gũkena nĩ arĩa mwathania eta mabuku-inĩ. Roho nĩehĩtire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio, gũtirĩ mũndũ ũkagiria gatũrũme yose hamwe na ngiri igana ya mĩrongo ĩnana na inya. Roho nĩehĩtire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio, acio nĩ igai rĩa Jesũ arutire mbara-inĩ. Ningĩ ĩyo nĩ thũmbĩ yake therie na thakame. Roho nĩehĩtire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio, ethũrire nĩ ũndũ wao na magĩtũma thĩnjwo. Athũire matongoragia na mbarathi njerũ. Roho nĩehĩtire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio. Amen.
tuikanie mũndũ ũyũ onakorwo nĩngũigua nyamũ njũru ikĩgamba tuikanie njeterere nĩguo itige kũgamba gũtirĩ hĩndĩ nyamũ igatiga kũgamba ona thũ ciahinga njĩra itũmĩtwo nĩ ngoma njĩra nĩtwamenyire thiagwo na mahoya nĩrĩngũigua ngoro-inĩ ndĩrirĩire Kanani rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai thiratheka njĩra-inĩ nĩndoimagara nyambĩrĩrie rũgendo ndĩoete mathaita ta njamba yũĩ mbara itekwĩrorera andũ tondũ ndakinya kũu ikaririkanaga kũrĩa ndahĩtũkĩire ona thũ ciahinga njĩra itũmĩtwo nĩ ngoma njĩra nĩtwamenyire thiagwo na mahoya nĩrĩngũigua ngoro-inĩ ndĩrirĩire Kanani rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai thiratheka njĩra-inĩ nĩtigĩte mwĩhoko guoko-inĩ gwaku Ngai nĩrĩgĩrĩire kuona ũnene wa matu-inĩ tondũ ndakinya kũu tũkonana na theru arĩa othe matũrĩtie mawara ma Caitani ona thũ ciahinga njĩra itũmĩtwo nĩ ngoma njĩra nĩtwamenyire thiagwo na mahoya nĩrĩngũigua ngoro-inĩ Nada. Haleluya. Amukirai ngado icio nĩ macamũkĩra nginya arĩa maumĩte kũraihu mũndũ mewe gũcota na no tũgũthiĩ na mbere o tũkĩũmanagĩrĩria kahinda gaka ngwenda gwĩtĩkĩria mũhunjia pastor witũ nĩgetha proceed.
Mwathani wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wega rũcinĩ rũmũthĩ nĩ tondũ wa mahinda maya, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tondũ tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkire nĩgetha tugire mwarĩ ithe witũ Njeri Mariga kwaheri nĩ tondũ nĩ ndungata ya Ngai na nĩ akĩrĩkĩtie wĩra wake. Gũtangĩrĩrio ingĩ kũmwĩra nĩ gũkorwo gũthiĩ kũmũthondekera handũ, na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũikare o harĩa niĩ o harĩ niĩ nĩguo harĩa ndĩ ona inyuĩ mũgĩage ho. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩa rũcinĩ rwa mũthĩ kĩroiga atĩ tũtigatangĩke ngoro akorwo inyuĩ nĩ mwĩhokete Ngai. Jesũ akĩra arutwo na akĩra kĩrĩndĩ akĩmera inyuĩ mũtigatangĩke ngoro tondũ inyuĩ nĩ mwĩhokete Ngai. No agĩkĩmera onakorwo no mage kwĩhoka Ngai ũcio ndĩramwĩra ũhoro wake mũtonaga, no wega niĩ mũnjĩhoke nĩ tondũ niĩ nĩngũmũtwara ndĩmũkinyie harĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo. Akĩmera kũrĩa ngũthiĩ ona inyuĩ kũndũ kũu nĩ mũgatũũra na harĩa ndĩ ona inyuĩ nĩ mũkagĩaga ho. Akĩmera kũrĩa ndĩrathiĩ kana kũrĩa ndĩramwĩra nĩ nyũmba-inĩ ya Baba kũrĩa igũrũ, na kũndũ kũu nĩ kũrĩ na itũũro nyingĩ mũno. Na Jesũ ameraga mũtondũ aimĩte igũrũ agoka gũkũ thĩ, ũguo Jesũ nĩ amenyaga ũhoro ũrĩa aramerĩra, nĩ aramenya gĩtũũro kĩrĩa aramerĩra ũhoro wake. Na akĩona nĩ tondũ andũ acio nĩ marĩcemanagia na mathĩna, andũ acio nĩ marĩkoragwo nĩ mĩnyamaro, andũ acio nĩ marĩkoragwo nĩ ruo rũnene nginya magakinya handũ makenda kwĩrira. Jesũ akĩmera na maũndũ mangĩakorwo mahana atĩa, ona kũngĩgakorwo gwĩ kũritũ mũno, inyuĩ mũtigatangĩkage ngoro-inĩ cianyu, no nĩ wega kwĩhokaga Ngai. Mwathani arogocwo. Ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me maritũ mũno, hĩndĩ ĩrĩa kũhanĩta gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo kũhana ta kwĩna nduma gũtarĩ na ũtheri, kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratũmĩrĩra atĩ inyuĩ mũtigatangĩke ngoro akorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Jesũ akiuga ona niĩ na niĩ mũnjĩhoke mũno. Mwathani arogocwo. Tondũ Jesũ aramerera ũhoro wa gĩtũũro kĩrĩa gĩgathiĩ gũtũũrwo, na kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ ibuku rĩa Korinitho mĩĩrĩ ĩno tũtũũraga thĩinĩ wa ĩtariĩ tarĩ hema, na hĩndĩ ya mahinda marĩa hema yarĩkia wĩra nĩ kwambũra yambũragwo. Mwathani arogocwo. Mwarĩ wa ithe witũ nĩararĩkirie wĩra, na nĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mũthenya wa ũmũthĩ tuge ciugo cia Ngai, na tũtigagĩtangĩke mũno ta andũ a bamĩrĩ. Kanitha witũ tũtigatangĩke mũno. Ngai witũ nĩ egũtĩka maũndũ manene. Ngai witũ nĩ aratuonia atĩ ithuĩ mwarĩ witũ nĩ aratwarĩirie mũno na nĩ aratũharagĩrĩria mũno ũhoro wa andũ gũtũũra mehokete Ngai, na ũhoro wa andũ gũtũũra metereire Ngai, ũhoro wa andũ gũtũũra makirĩrĩirie tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩa igũrũ kũrĩa tũthiaga, kũrĩa igũrũ kũrĩa mwarĩ witũ twathiĩte kuona itũũro, na Jesũ oigire atĩ gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Jesũ ndangĩtũhenia, ona Ngai we mwene ndakĩhenania, akĩaria ũhoro wa gĩtũũro na akĩaria ũhoro wa mũciĩ ũrĩa ũharĩrĩirio. Mwathani arogocwo. Mwarĩ wa ithe witũ ndĩraririkanaga mahinda marĩa ihinda rĩake rĩa mũico
na ile wakiwate mucemanio wa iguru wa cemanio gukenera andu arothe mwathani agitama bukuini. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Oguo mucemanio ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wacemanio roho nĩarĩtire akiuga nama ũrĩa wothe ũmwĩhokete ndagaconorithio. Ngai witũ ndagatũconorithia na Ngai ndakareka tũconoke. Akorwo nĩ tũgũthiĩ tũmwĩhokete ona twakorwo nĩ moritũ ona twakorwo nĩ mathĩna ona twakorwo tũragerera ruo-inĩ ona akorwo tũrakorwo tũkĩgerera ndwari nene twĩhokete Ngai. Jesũ arauga nake tũmwĩhoke tondũ ona korwo mwĩrĩ nĩũkũnyariirĩka ona akorwo mwĩrĩ nĩũkũigua ruo ona akorwo mwĩrĩ nĩũkũigua ndarorwo nĩ hinya kũrĩa igũrũ kwa Ngai nĩ kũrĩ na gĩtũũro. Mwathani arogocwo. Na gũtangĩrwo ũguo Jesũ anginya aroka gũtwĩra tondũ agire gũtũthondekera gĩikaro na wona kĩarĩka oigire atĩ nĩegũka nĩgetha tũtware. Hĩndĩ ĩyo ngauga atĩ niĩ nĩ njĩra na nĩ muoyo na ũrĩa ũhokete niĩ ũcio ena muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega mũno tũkirĩrĩrie na nĩ wega mũno twĩhoke Ngai, nĩ wega mũno tũcũthĩrĩrie Jesũ arĩwe mwambĩrĩria wa kanitha, arĩwe mũtũkũũri, arĩwe wokire akĩrĩha thogora wa mehia nĩgetha ona mũndũ akua agatũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Ũrĩa wothe ũgakua wĩhokete Ngai, ũrĩa wothe ũgakua wĩhokete Jesũ, ũcio ona akua gĩkuũ gĩake gĩbini gĩkĩ kĩa mwĩrĩ nĩagacoka atũũre muoyo. Mwathani arogocwo. Twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno na twĩna mwĩhoko mũnene atĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩagatũũra muoyo, nĩakariũka aheo muoyo ũrĩa ũtagathira. Mwathani akume. Bwana Yesu asifiwe. Nĩakariũka aheo muoyo ũtagathira. Ũguo nĩ wega mũno twĩkare twĩhokete Ngai na ngoro ici tũtige gwĩtangĩka tondũ ithuĩ tũmenyanĩte na Mwathani, ithuĩ tũmenyanĩte na Jesũ, ithuĩ tũmenyete kũrĩa mwarĩ wa ithe twathiĩte na nĩtũmenyete njĩra na nĩtũmenyete ũhoro wa ma. Ũguo ithuĩ maũndũ marĩa mothe marĩ tũkũraga ngoro ici tũtikanarwo nĩ hinya na ngoro citũ tũtikanatangĩke. No nĩ wega twĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gwĩta Pastor Mika. Pastor Mika kaũta nĩgetha oke atũtongorie na mahoya. Yes, Pastor Mika. Gũtĩnjĩra ĩno ndĩreta nĩgetha atũtongorie na mahoya nĩgetha wona twahoya rĩu kĩrĩa ũndũ ũngĩ tũtigarĩtie nĩgetha tũreherwo mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ tũthiĩ kũmũhe kwa heri ya mũico nake Ngai witũ nĩegũtũrathima. Ngai witũ nĩegũtwĩka wega. Karibu sana. Mwathani agocwo. Reke tũhoe na tũũmĩrĩrie na tũgĩe na ngoro ya kũũmĩrĩria tondũ rũrũ nĩ rũgendo tũnyitĩte na o ũmwe witũ arĩ rũgendo-inĩ. Mwathani arogocwo. Tũgũcokeria ngatho Baba nĩ twagũtĩĩa na nĩtwambararia ũnene waku mũno tondũ wĩ mwega na ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Twĩyaga ndungata ciaku cia athuri atumia na anake na airĩtu na ciana nini na ithuothe mwĩhoko witũ na gĩkeno gitũ nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha tumagarie mwĩrĩ wa maitũ na tũtware harĩa Baba mwega na mũthingu kũhurũka matukũ marĩa matigarĩte nginyagia kũguũranĩrio gwaku. Tĩkĩra Baba mwega na mũthingu gũtũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno na tũiguithie ngoro-inĩ citũ atĩ ti-itherũ we nĩwe wĩkĩte ũndũ ũyũ nĩgetha tũiganĩre na ũtũhe ngoro njega nĩgetha ithuothe twĩrirĩrie atĩ one day nĩtũgetwo marĩtwa maitũ thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Ũndũ ũyũ nĩtwakũhoya twĩtĩkĩtie tondũ we nowe Ngai na nĩ rĩndĩ-inĩ rĩaku Ngai na ona Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũkiuma na tũkĩthiĩ kũrĩa guothe tũgũthiĩ tũthiĩ twĩna mwĩhoko atĩ hamwe na ithuĩ araika aku arĩa marangagĩra andũ aku reke matũtongorie na tũgitĩrwo ajali ciothe cia mĩthemba yothe arĩa megũthiĩ na nduthi megũthiĩ na ngari o kũrĩa mũndũ arĩthiĩ tũrĩcoka Baba mwega na mũthingu tũcoke cikaro-inĩ citũ na tũcoke twĩna thayũ. Nĩtwagũcokeria ngatho ona rĩngĩ nĩtwagũtĩĩa na nĩ rĩndĩ-inĩ rĩaku Ngai na ona Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Thank you, Pastor. Rĩu mwana kwa hingũrũ tumia kanitha nĩ mũmoka gũtawale mũno tumia arĩa arakuwa na rũthe witũ na rĩu kuona tũrathiĩ mũcaikaro haha twagĩthiĩ kũ. Haya, rĩu ona twareherwo mwĩrĩ haha tũgĩthiĩ na kũrĩa mũciĩ tũkwĩhoyaga ngari itũ ya kanitha tumĩtĩkĩrie ũtongorie
ya kanitha ndo kanitha tukuru ngitokoro tu imbere ya mwiri no ya mwiri cokere kanisi gicoke itume thutha tucio mbega ni mwana tugira twakinya hara rangu-ini tukiingĩra mũndũ tũroima twa kanitha tukinyagira mwarĩrĩre witũ tondũ nĩ arakorwo twendete rwĩmbo mũno na nĩ aragocaga mũno rĩu tucio nĩguo tũgũkorwo twĩ naguo aya rĩu ngũhoya ngari ya kanitha transport manager ũrĩa umaho no ũgoke atarie ũhoro wa ngari icio ingĩ akorwo hakuhĩ tarie ũhoro wa arutwo ya kanitha ĩkiuma mũharũ-inĩ. Thank you Mwaki. Bwana asifiwe. Nĩndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Ona gũthiĩte ũũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you. Bas tũkĩte haha nĩ ũndũ wa maitũ tondũ Ngai ekĩte ũrĩa onete kwagĩrĩire na no tũkũmũgoca ona ihinda rĩrĩ. Niĩ ndĩrenda gũtarĩria ũhoro wa transport. Mwakiuga ngari ya kanitha ĩthiĩ mbere. Kuma ngari ya kanitha tondũ nĩwe gũtongoria. Tũkuma thutha nĩ ngari ya andũ a video. Nĩwe gũkorwo rĩu wĩ hau. Rĩu kuma ngari ya andũ a video tũgũkorwo na ngari ya mwĩrĩ na ici ya family tũthiĩ tumanĩte thutha ũguo tondũ ũguo nĩguo tũbatiĩ gwĩka. Tukiona mwĩrĩ tũrambĩrĩra na arata tũrĩrugia na family. Andũ othe nduthi ciothe tũgũthiĩ twĩ mbere ya ngari ya kanitha nduthi ciothe nĩgetha tũthiĩ tũkĩũraga andũ atĩ nĩ hĩndĩ tũroka. Ndagwĩtĩte njerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba. Tũhingũre ithandũkũ ũguo twabanga tũrambĩrĩria kuona mwĩrĩ arata na kanitha na tuona mwĩrĩ tũtigagĩthi mũno nĩgetha rĩu andũ a kanitha tũtigwo tũkĩindaga tware raini. Tũrambĩrĩria haha tũthiĩ tũgũtũkauna tũgathiĩ gũtũkauna tũcamwarĩ ithe witũ Jane Maritha gĩtĩo kĩa mũico na ũndũ ũcio ũkorwo mwega na gũtũkorwo tũkĩina mũndũ gwĩtwo Jaco tũgĩka ũguo tũkorwo tũkĩina na nĩgetha mwathani atwĩke wega. Aya twambĩrĩrie kwara itũ tũkĩendaga mwĩrĩ tũtũkĩrĩra maitũ gĩtĩo kĩa mũico tũtũkĩrĩra maitũ gĩtĩo kĩa mũico ona andũ a kanitha ĩni no wega rĩu nĩgetha tũgue wega nao harĩa tũna mũndũ tũkaumĩra harĩa andũ makaumĩra hau andũ makaumĩra harĩa mona marĩa andũ magathiĩ ũguo makumĩra mwana wĩkĩara ũguo hau ngaraumĩrĩire akuni magikundi mwenye atone utara kaine omadihe inasema
Bas, thank you. Nitwarekia kuona mwere arata na andũ a kanitha nĩtũkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene nĩ ũndũ wa kweheria commotion haha. Angĩkorwo nĩ wonete mwĩrĩ ĩtĩkĩra gũthiĩ ngari-inĩ ĩrĩa uma, ĩtĩkĩra gũthiĩ ngari-inĩ ĩrĩa uma. Kanya gaka tũkahe family nĩgetha nao marĩkie kuona mwĩrĩ. So tafadhali tũrahoya wĩtĩkĩra gũthiĩ ngari-inĩ yaku rĩu family na andũ arĩa anini mũno matigarĩte a kanitha rĩu mambĩrĩrie gũka. So family ni wakati wenu. Thank you.
Amen. Nitwarekia kuona mwere wadawetekeria sasa mikaja nwe haha uno twehere nitwarekia robo uno twehere nitwarekia robo tafadhali iyo mwe haudira ndamwehere atumia aya leo ndio maratigero wera atumia ndio maratigero wera na ngekora ndere umwe tukigira kwehera so wadawetekeria tuligarino nikaja utuhore nigetha tugithie Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa wakati huu na tunashukuru wakati huu. Baba Mwenyezi Mungu, umetuongoza. Sasa tunafunga safari tuelekee kikaoni. Tunakuomba Baba Mwenyezi Mungu tuongoze na kazi yote ambayo itafanywa na watu hao ambayo inahusika na masichi hayo. Baba Mwenyezi Mungu wabariki. Tunasema ni asante kwa jina la Yesu na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Semeni amen. Thank you. Thank you. Tumetugereta gari ndio mundu gari ya yu tuma sani. Bas. Pelosi, utatusaidia? Pelosi. Sawa. Sawa. Ini mungeenda mbele, ndio? Bas, todo tiene do área más cerero. Todo mira atrás de straight mira soka. Tuare mira soka. Gari mira todo, que trabajo con el pipi. Ane ni que por eso para kuma una gari ya kamida, kuma gari ya kamida. Tuacha ka gari ya video, then gari ya mero, then gari ya kamera. Todo to video hapo. Mira hakuhe. Tukielekea tunawapenda sana na najua si kitu rahisi mko nayo.
Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo ta nuru ĩniĩrie Ngai Hamani arutire watho aya ũndimoragwo nao makĩũngana hamwe marĩrĩre Ngai mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo ta nuru ĩniĩrie Ngai Mũrindĩkai agĩũkĩra ehumbĩte nguo eikũnie ĩrĩa yake ya gũthaitha Ngai mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo ta nuru ĩniĩrie Ngai akĩrĩra mũno rũngĩ itũra gatagatĩ ethitĩria mũhoreria wenda orerire mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo ta nuru ĩniĩrie Ngai Wendo cio ethitĩria tiuga oerai ngae mũthamaki ũhoro kabanie njũragwo mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo ta nuru ĩniĩrie Ngai mĩthenya ta Ayahudi makĩhoya mũno Ngai e igũrũ agĩikũrũkio wotani mũnene mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo ta nuru ĩniĩrie Ngai Hamani thũya andũ a Ngai ahotwo nĩ Ngai oragirwo na njibe rĩrĩa yarĩ gwake mũciĩ mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo ta nuru ĩniĩrie Ngai amen Manio ũrĩa wa igũrũ rĩrĩa ũgacemanio gũkena nĩ arĩa mwagania geta mabuku-inĩ Roho nĩehĩtire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio gũtirĩ mũndũ kagiria atũme ose hamwe na ngiri igana ya mĩrongo ĩnana na inya Roho nĩehĩtire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio cio nĩ igai rĩa Jesũ arutire mbara-inĩ ningĩ ĩyo nĩ thũmbĩ yake therie na thakame Roho nĩehĩtire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio ethũrire nĩ ũndũ wao na magĩtũma thĩnjwo athũire matongoragia na mbarathi njerũ Roho nĩehĩtire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio amen Mathiaga marũmĩrĩire mwĩrĩ aya naguo nĩ ngoma matigara
Oi
Oigua mũgambo ta nuthu ĩnyihĩrie Ngai akĩrĩra mũno arũngi itũra gatagatĩ egitĩria muoreria wendahorerire mũgambo wa Jehova wateithirie Nuhu oigua mũgambo ta nuthu ĩnyihĩrie Ngai wendo ũcio egitĩria akiuga oerai ngahe mũthamaki ũhoro kaba niĩ njũragwo mũgambo wa Jehova wateithirie Nuhu oigua mũgambo ta nuthu ĩnyihĩrie Ngai mĩthenya tatũ Ayahudi makĩhoya mũno Ngai igũrũ agĩikũrũkio Wotani mũnene mũgambo wa Jehova wateithirie Nuhu oigua mũgambo ta nuthu ĩnyihĩrie Ngai Hamani thũĩ andũ a Ngai ahotwo nĩ Ngai oragirwo na Jezebeli yarĩ gwake mũciĩ mũgambo wa Jehova wateithirie Nuhu oigua mũgambo ta nuthu ĩnyihĩrie Ngai amen manio ũrĩa wa igũrũ rĩrĩa ũgacemanio gũkena nĩ arĩa mwathania geta mabuku-inĩ nĩetire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio gũtirĩ mũndũ kagiria gatũrũme yose hamwe na ngiri igana ya mĩrongo ĩnana na inya nĩetire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio cio nĩ igai rĩa Jesũ rutire mbara-inĩ ningĩ ĩyo nĩ thũmbĩ yake therie na thakame nĩetire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio ethũrire nĩ ũndũ wao na magĩtũma thĩnjwo athũire matongoragia na mbarathi njerũ nĩetire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio amen
Jehova wateithirie nuru waigua mũgambo ta nuru ĩniĩrie Ngai mĩthenya ta Ayahudi makĩhoya mũno Ngai e igũrũ agĩikũrũkio ũtani mũnene mũgambo wa Jehova wateithirie nuru Asante na asante sana Haron. Sasa tunaweza endelea. Usemanio lea wa iguru leo asemanio okena lea mwathania eta mabuku-ine etile akiugore mweyokete dagasonori Evolile ao Umadejo hatuile amatongoragia na para diejelo netile Sonori otindo kagiria gato umegosea Liga nere melo buena la iña elonde etile aquí ore mueo que te asonori elolila ne odo ao atuile amatongo ragia na para dielo elonde etile Eda sonori asio diga yere a Jesu aluti ile barahine nige one bombe ake lerie na vakame one etile ole mwe kete daga sonori dio Adieko agendi aya Buena la juna legu Vendo togo Tole tonde ngaito Tuona kopi tuona kwega Ogo kana ke anda Ogo kana ke anda Todo Diego que mocio Emota que tigera Emota que Totile guaya tenata kue halai kaige meo namwadhani Yesu Kristo namwadhani Yesu Kristo nemo totangeri utono molie emodie okorate Mwalandie atoe Totiga soka wodena Nekwanga itoga tola Nekwanga itoga tola Methenya yothe Ogege okana idue Elio gwamwadora Asanye motige ego Oguano egama Jesu Kristo ni amwetaga nake no amwetere iwe nake no
Ilemosio siamora togego kana iwe guamora Azani motigere Eogwano guegama Jesu Cristo me amwetaga Nakeno amwete Nakeno amwete Mosio siomona Waliego ageni Aya Ebuena Junaremu Neroge Nogo Watete Ebuego Negaito Korutuana Kwega Ehogo Kanageana Ehogo Kanageana Boye Wake Boye Wake Agenia Ebuena Junaremu Neroge Nogo Watete Ebuego Negaito Ebuanago Rutuana Kwega Ehogo Kanageana Ehogo Kanageana Boye Wake Boye
Ahora veni, yo ene to ene. Dage gore na la kame, duero no keo. Hiva goto le ra, no e wike wa otile, yodo kwa gera. Hina irwe ne to mwede to mwe, hina tidalo to tueka kewe. Hina irwe ne to mwede to mwe tekele tidalo to tueka kewe. Heita lina kembele hene yangu. Hingile mbone kumwe hina liunde wake hiwake hikae nieta nendo ane oragiro moruma hine gwe ago moeke mogoriwe hina yewe doge kuriake hina sasio de nanie mwene hine Kinya wake. Asante, asante, asante. Musini mwegani tukuona na ngoro na asante sana. Sasa tunataka kuwaruhusu wachungaji wetu mahote kunyita ugeni mwiri na mamukira mwiri. Riu twambiririe igongona ritu rasmi. Asante. Mike ingine wireless tafadhali. Ambao mmeketi tunaomba kwa heshima mkaweze kusimama. Aria muikarite thi no murugame. Mwathani arogocwo. Amen. Atumia acio metherwo handu mangeikara na hau. Nĩ manoga mũno na andũ acio nĩ maikare na. Rekei tuhoe. Tunaomba. Nĩ metherwo itĩ. Inyu muikare o hau. Tutiramwenda na hau nja. Andũ acio nĩ metherwo itĩ. Mengi. Rekei tuhoe riu.
Rĩtwa rĩa Ngai itũ rĩrogocwo ona rona Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, nĩtwagatha rĩtwa rĩaku na twagũcokeria ngatho tondũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mbere ningĩ nĩtugĩte nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmenyereire wĩra ũyũ o nginya mahinda marĩa Ngai itũ watwamũrire. Tũririkane no ririkane ya moima mocarĩ, na nĩgetha Ngai mwene hinya wothe turute wĩra ũyũ wĩ thĩinĩ witũ na ithuĩ twĩ thĩinĩ waku. Reke Ngai itũ tũhe ngoro njega no turanĩre maroho maitũ nĩgetha Ngai mwene hinya wothe wĩra ũyũ ũtũre wĩgocithagia naguo. Na warĩkia gwĩka ũguo ngumo na goci nĩ igũgũcokerera. Twetia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro wĩ thĩinĩ witũ nĩ thĩinĩ waku. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai itũ na rona Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Gũkũ kũrĩ na kĩama kũrĩ na gĩkuũ ti ũguo kũu kwa Ngai gũgatuĩka kwega, kwega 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 gũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gũkũ kũrĩ na kĩama kwĩ mĩtino gĩkuũ ti ũguo kũu kwa Ngai gũgatuĩka kwega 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 gũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Arĩa twarĩ ndũgũ nao na arĩa twendaga wathio mothe tũkamagora kwao gũgatuĩka kwega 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 gũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Arĩa mendeire Jesu thĩ magathangata matu-inĩ metwo nĩ ithe wao gũgatuĩka kwega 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 gũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Arĩa twarĩ ndũgũ nao na arĩa twendaga wathio mothe tũkamagora kuo gũgatuĩka kwega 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 gũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ arĩa mendeire Jesu thĩ magathangata matu-inĩ metwo nĩ ithe wao gũgatuĩka kwega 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 gũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Asante sana, Mungu awabariki. Sasa tunaweza tukaketi. Na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marĩkĩtie gũkinya. Mwathani witũ aromũrathima na nĩ tũkũgoca Ngai wa matu-inĩ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũkinye, na ageni aitũ no marathi makinyĩte. Sami Ndula, Hosea David, tuweze kuangalia wageni wetu wanapoingia ili tuweze kuendeleza ratiba yetu vizuri, na Mungu atatubariki sana sana. Mungu atubariki. Na no tuthiĩte wega mũno. Andũ arĩa maretigira gũikara mwena ũyũ, ona mwena ũrĩa no wa gũikarwo kũrĩa thutha, nĩ ndĩrona kwĩna itĩ nyingĩ mũno mwena ũrĩa. Andũ matirenda gũthiĩ kona ĩrĩa na ndĩrĩ na thahu. Kona ĩrĩa oronayo mũgĩikare nigetha ũhoro ũgĩthiĩ wega. Asante. Na sasa tumwalike Papa Askofu Archbishop Dr. JJ anapojiunga pamoja na sisi. Karibu sana Papa Askofu. Mungu wetu akubariki sana kwa sababu ya kuja kufariji familia ya rafiki wetu Daniel. So karibu na karibu sana. Karibu sana
Archbishop, thank you so very much for coming. God bless you. Karibu sana, Archbishop. Thank you very much. Siku ya leo tutaongozwa ibada yetu na our Archbishop Sila. Thank you so much, Papa, kwa sababu ya kufika, na Mungu atubariki. Gwenda kumutagadhira. Thank you. Thank you, Prophetess Monica. Hivyo tu laini iko clear pande hiyo. Mungu ni mkuu. Thank you. Gwenda kumutagadhira ati guku tukinyite ni tuikite wega na Mwathani ni aguturathima. Atumia ni tondu wa mabata mao kiumbe, uhoro wao wi mwena uyu, kwina tunyumba twi hau uguo tuhana ni hindi tuoka na uguo kuri niguo wega, uhoro wanyu wi mwena uyu, athuri nao twi mwena uyu, na atungatiri twi haha thutha wa hema ya atungati, na uhoro ucio ni mwega muno, na ni tondu wa mathaa uria matutwarite tukuingira miario-ini kana speeches, na tukwamba kunyitwo ugeni guku mucii uyu kana guku giikaro giki, na tukunyitwo ugeni ni chairman witagwo Mwangi. Koguo oro hari uri bwana chairman, ngwenda unguhiririe haha nigetha tunyite arata aitu na ageni aitu ugeni, tuhote guthie na mbere wega, na Mwathani ni eguturathima muno. Chairman o haria uri. Chairman o haria ari. Asante. Asante. Thank you very much, Mr. Chairman, the local chairman, Mr. Kariuki. Karibu sana. Karibu na karibu sana. Oka. Ngeithia andũ aya Mwathani. Muriega ringi. Jesu ni muriithi. Tungigiuka. Nie ni undu wa geni na mutugeneire. Maritwa ni Kariuki wa Kamau. Na he kaundu ngũ requestĩtwo nĩ mũndũ ũmwe wa family, ekũnjĩrĩte mbere ya kuga ũrĩa nguga njĩre Mr. Mwangi arũgame o harĩa arĩ awĩbĩre andũ ũguo. Mr. Mwangi Paul. Sasa nĩ thengio, ndathika ithe gwathika ti Ngai. Niĩ ndathika. Hau hangĩ inyuĩ mũtũgeneire akũraihu na gũkuhĩ. Mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ngũka. Andũ a Ngũka nĩ andũ endi andũ, nĩ andũ atana, na nĩ andũ mendete thayũ. Koguo mwĩ gũkũ mũigue mwĩ mũciĩ na mũigue mũiganĩire wega. Maũndũ mothe nĩ mathondeketwo nĩ maharĩirio wega, security wise nĩ njega na gũtirĩ ũndũ hĩtanĩte. Hau hangĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra no ndĩmwĩre mũrĩ a magegania na mũrĩ andũ a bata. Nĩ ũndũ ũguo mwĩkinyĩtie na namba nene, mũgatiga maũndũ manyu ma hinya ma bata, mũkerutĩra mĩĩrĩ yanyu nginya indo cianyu, mũkauga nĩ mũka mũnyitane na family ĩno yanyu na Danieli tumagaria our mom. Niĩ ndauga our mom tondũ hau ndĩ wa Danieli he itemi atemete nĩgetha ngoro hana ũguo. Tondũ wa Danieli arĩ mũkũrinũ, nĩ aciari akwa marĩ akũrinũ, o ta ũrĩa gwĩ kawaida kana ta ũrĩa gwĩkagwo wĩ mũtugo wa ithuĩ. Ciana cia aciari ao ũrĩa marathoma na nginya kĩrĩ maceranagĩra. Koguo niĩ ona ndĩ mũnini nĩ ndaceraga kwa Danieli gwa Acirũ Coro, tũgathiĩ gwitũ. Koguo nyina wa Danieli akoo nĩ kũndaĩra nĩ andaĩire. Ciana ciake cingĩathire cihĩtie na ndĩ ho, ithe ona ndigũgĩkunyĩrwo ho, ithe ndiakĩrũngwo mĩtugo. Koguo niĩ no njuge wa Danieli nĩ mam tondũ nĩ anderete na njĩra ya mũthemba ũcio. Hau hangĩ niĩ gũtirĩ ũndũ wa nyina Danieli ingiuga mũru, no njugire mega tondũ thĩinĩ wa maica makwa mothe ndirĩ ndona kaũndũ ka nyina Danieli. Kĩrĩa ingiuga no Ngai amũige wega, amũhurũkie wega. No nyina Danieli hena kaũndũ kamwe ngũkorwo ndĩ mũbubi mũno tondũ time nĩ ĩthiĩte na nderwo ngorwo ndĩ njario hanini. Wa Danieli hena kaũndũ arathiĩ rĩngĩ akanjĩra, na nĩ aikara rĩmwe akanjĩra rĩrĩa tuonana. Akanjĩra akorwo nĩ ũnini waku ũhũthĩre ũrĩa ũrĩ, no ũhũthĩre ũrĩa wagĩrĩire. Akorwo ta ndĩ mũthuri ũhũthĩre ũthuri wakwa na ndĩ ũhũthĩre wega. Kana akanjĩra ona atongoria ta ya kanitha me haha matongorie tondũ gũtirĩ hingo magacoka nda ya nyina wao maciarwo rĩngĩ nĩgetha matungate. Koguo inyuĩ mũkĩmenya ũrĩa mũramenya atĩ ũguo mũrerwo ũhoro wa one term. Niĩ wa nyina Danieli thomithĩtie tene
gukoragwo ndi wa one time yani gwikaga undu ihinda-ini riu koguo na nikio ndi wa one time ngumutigera hau Ngai wa muoya mwike wega. Mundu amwaririe na ciugo njega uguo nendaga kuhurirwo karuhi kangi kega muhurire ikaruhi kega. Asante sana Mr. Kariuki ni tondu wa uhoro ucio mwega na riu no ngwenda gucokia bandi itu hindi ingi bandi itu nigetha mwambe mutuhuru nyingi nyimbo igiri tondu ni twanyitwo ugeni no tuhote riu kwanja wega riu nigetha uhoro uthii wega. Alafu wakorirwo ni kwa rwimbo andu a mwathani tondu nitukorwo twi wega uhoro wa gukwena kuriuka kwa mwathani koguo ndungikirehe kieha giaku guku mundu wa Ngai na wa Danieli niyo thabari yake ya kuria thiite na tutire na nganja itiguo wire mundu ucio ngikieha ithu tutire na kio tondu ni twi wega uhoro wa gukwena kuriuka koguo ngumuhoya na gitio gikirugamai inyuothe na iguru getha twambe tugoce watheru. Asante, tusimame. Rugamai. Anyway.
inie ndukarugame muromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩ ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera ĩno rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro ya ya ngoro yakwa nĩ njoru nĩgetha ĩtuĩke nyũmba theru nina numa ya wĩria na tharu Mwathani Jesũ tonye thĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera ĩno rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro ya ngoro yakwa nĩ njũru nĩgetha ĩtuĩke nyũmba theru nina numa ya wĩnya na tharu Mwathani Jesũ tonye Jesũ nĩngwendete kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwandindĩire ũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere Jesũ na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere Asante. Papa Askofu Archbishop Tito atuhoere nigetha tuthii na mbere. Hebu ketini tuombe. Ketini tuombe. Na mnikubalia niombe na lugha ya mama. Si ndio? Lekei tuhoe. Arogocwo ithe witũ Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Tũnganĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtongorie ũrĩ Ngai no tũtongorie na hinya waku na no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ Tore wĩkaga kũu igũrũ na ũtũhere mehia maitũ na tũthiĩ tũhoere matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona arogocwo ithe witũ Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Ngai wa maithe maitũ o we Ngai Ibrahimu Isaka na Jakubu we warĩ kuo kĩambĩrĩria na no ekuo mũthenya wa ũmũthĩ. Baba nĩ twacemania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ andũ maumĩte mwena wa Nairobi na rangĩ makauma kũndũ na kũndũ nĩ ũndũ igongona rĩrĩa mwarĩguo
baba itu amatu-inĩ Jeni nĩ twakwambararia na twatea rĩtwa rĩaku twamenya nĩwe watũcokereria na nĩwe watũhe wendo nĩgetha tũke tũgomane gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũkarĩu Jesu witũ nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ ũkanĩgetha wonekane nĩgetha ũharĩrĩrie igongona rĩrĩ nĩgetha rĩtonye ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũkĩruta igongona rĩrĩ baba itu amatu-inĩ tũkorwo na wendo ũmwe tũroe na tha ciaku nĩgetha wonekana atĩ nĩ mũthenya mũnene ũyũ tũgĩcererekera ũtũũro wa ndungata yaku baba itu amatu-inĩ nĩ ũndũ wa matukũ marĩa aikarĩte Ngai nĩ ndakũhoya rĩu ũtũnyitithanie hamwe nĩgetha tũgĩe karĩko ga kũruta igongona rĩrĩ arĩ na ariũ ithe witũ arĩa mokĩte Ngai ũromaririkana na ũromeka maũndũ manene nĩgetha ũtũnyitithanie nĩgetha tũtuĩke ũmweki nĩgetha iharĩrĩria na itongoria rĩa igongona rĩrĩ ũtũtongoria arĩ weũ na nĩgetha tũrĩrĩkia twĩna gĩkeno gĩaku gĩtũthikĩrĩrie rĩu nĩgetha baba itu amatu-inĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ twaneana mũciĩ ũyũ waku ũyũ mwarĩ wa ithe itu athiĩte nĩgetha ũmomĩrĩrie ngoro no mahe wendo tondũ kũna na kũna nĩ mamenyete kũrĩa tumĩte ona kũrĩa tũthiĩte kĩmekĩre wendo na ũtugi waku na ithuĩ tũkĩte reke tũikare tũtongoretio nĩwe nĩgetha igongona rĩrĩ tũgĩthiĩ kũrĩambĩrĩria ũkorwo hamwe na ithuĩ na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrahoya na tũgacokia ngatho amen. Mungu ambariki na amtendee mema. Amen. Tupigie askofu wetu makofi. Thank you Archbishop Tito nĩ tondũ wa gũtũhoera. Rĩu tũkwenda kwarĩrio nĩ mwaria wa nyũmba na tũkwarĩrio nĩ David Bogwa. David Bogwa, mzee David Bogwa o harĩa ũrĩ. Mzee David Bogwa. Mzee David Bogwa. Oyo nĩwe ũgũtwarĩria kwa niaba ya familia. Ni baba mũnyinyi. Koguo kahora. Iyo ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Tũgũkũhe ihinda nginya rĩa gũkinya haha. Karibu sana. Mwathani agocwo. Mbere nĩ ngatho ndĩracokia nĩ tondũ wa Ngai gũtũcemithania gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mĩbango na maũndũ mothe makorwo me ma Ngai na Ngai no haragĩria maũndũ ona andũ matekũmenya. No kwa gũtirĩ mũndũ o no tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tũcemanĩtie nĩ tondũ wa wendo wa Ngai. Mothe mega kana maũru mangĩonekana magocithagia ithe witũ. Rĩu gũkũ nĩ gwitũ ithuĩ tũrĩ mũthuri wĩtagwo Mũkonyo wa Warega nĩ mũthuri ũrĩa watũciarĩte na mũtumia wĩtagwo Wambũi. Nĩ tũmũnyitĩte ũgeni gũkũ tũtarĩ na ũru. Mũtumia ũyũ wĩtĩtwo nĩ mũtumia wakwa ũrĩa mũkũrũ tondũ niĩ na ithe wa Danieli tũrĩ a nyina ũmwe na nĩ niĩ mũnini kwao mũciĩ. Rĩu ũguo nĩ tũmũnyitĩte ũgeni na tũkoiga nĩ wega Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Thank you baba witũ. Tũmũhũrĩre irũhĩ rwega. Asanti. Tũkũigua mwaria ũcio ũngĩ etagwo Tata Wanjirũ. Tata Wanjirũ eko? Tata Wanjirũ agĩũkaga nĩ ngwenda Wacirũ wa Mombasa oke oro nake nĩgetha tondũ nĩ ngũmuonete. Wacirũ wa Mombasa. Na DJ to nginya gĩkorwo ningĩ ũkĩrĩ toro bado harĩ ũndũ ũngĩgĩka. Wacirũ wa Mombasa, karibu sana auntie. Nĩ tata witũ
ithe wa Kinyanjui ni my cousin, na ndirĩ na maũndũ maingĩ ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ, no njugire nĩ twĩhokete Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ wendo na Ngai nĩ arĩ mĩbango. Tũrĩ ta andũ nĩ tuonaga maũndũ mangĩ magĩkĩka, tũkona tarĩ kũhinyĩrĩrĩka, no ĩndĩ Ngai nĩwe ũkoragwo arĩ na kiugo gĩake kĩa mũico, nĩ tondũ nĩwe mwene ithuĩ na nĩwe ũĩ o mahinda marĩa akoragwo atũhete twĩ mũhuro wa riũa. Na my brother haha ndĩngĩ nĩ twĩtanaga brother, tondũ andũ aingĩ maigaga tũhanaine na ithe wa Kinyanjui, ona andũ Nairobi moigaga nĩ tuona my sister, nĩ tuona your sister, nĩ tuona your brother. Kwoguo nĩ twatuĩkire a gwĩtanaga brother na sister, na mahinda maya nĩ ndĩmwĩrĩte nĩ mahinda ma mũgũnda wa Jehova kũgethwo. Nĩoĩ ona mahinda marĩa etagwo maitũ arĩkia kũhurũka twacakayaga my brother ũrĩa tumanĩte thutha, no ũcio ndũtũmĩte tũranwo na Ngai ũrĩa watũmbire na ũrĩa watũrehire thĩ ĩno. Kwoguo nĩ tũmĩrĩirie, na arĩa mũkĩte gũcakaya hamwe na ithuĩ nĩ tũkenetio nĩ wendo wanyu. Kĩgongona Ngai aromũrathima, nĩ tondũ nĩ tũĩ mahoya manyu nĩ matuĩkĩte ma kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno, na nĩ tũcoketie ngatho, na Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you auntie. Asante sana. Thank you. Mwari ũcio ũngĩ tũkũigua neighbor, kana twambe tũigue mũndũ wĩtagwo nyina wa Ciro wa Thotho nĩ aria, na ekwa nyina wa Ciro wa Thotho ti ũcio wa Thotho nĩ agĩũke. O nĩ Thotho ndaigua ya gwĩtwo, no ye neighbor wa Ciro, nyina wa Ciro wa Thotho, na nĩ ndamuona nĩ ũkĩte. Ũkorwo ũkĩte oro ũguo ini ũguo DJ. Hau hangĩ nĩ kũhonoka na kwenda Ngai. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ ũndũ wothe ekaga na gĩtũmi na ekaga na mũbango wake. Nĩ tũtũranĩtie na nyina Danieli, tũrerete ciana icio twĩ hamwe nake, na tũtirĩ twaigua curu kana cere. Nĩ twendanĩte mũno mũno tondũ nĩ tũmenyanĩte na Ngai, na Ngai augaga tũgathiĩ igũrũ nĩ wendo. Kwoguo kĩrĩa gĩtũhinyagĩrĩria mũno nĩ kwendana. Tũtũre twendanĩte tondũ tũrero maathani 10 mohithanĩtio nĩ wendo. Nĩkĩo tũrakena nĩ kũmenya atĩ Ngai ndekĩte mahĩtia, tondũ ugaga egocithagia agĩka ega ona agĩka ũru. Kwoguo nĩ tũramũcokeria ngatho, nĩ ũĩ kahinda karĩa aratũhete nyina mũtongoria, nĩ tũikarĩte nake hau tũgatũra twaragia, na mũthenya wake Ngai aramuoya. Kwoguo ithuĩ tũmenyerere na twĩyũrie tũkahobanĩrio tũhana atĩa. Kwoguo mũndũ emenyerere, ũcio nĩ nyina Danieli ũthiĩte ũmũthĩ, na ndũĩ ũgathiĩ rĩ. Kwoguo ikarage wĩharĩrie na Ngai wa muoyo aramũrathima. Asante sana. Mungu akubariki sana. Na rĩu tũkwenda kwarĩrio nĩ mũrata wa mami witũ, na etagwo Mama Ngina. Mama Ngina ũyũ nĩ mũrata wa cũcũ na nĩ mũrata wa mami. Karibu sana. Wao nĩ ũrĩa ngwĩtĩte mbere tata. Ũyũ nĩ tata wa Njirũ. Sawa. Mathani agocwo. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ na ndĩ mũhonoku. Mũthuri wakwa etagwo Njoroge. Rĩrĩa gwetano tata wa Njirũ ngumaga ũguo nja, na tondũ nĩ njũĩ matata nĩ aingĩ na marĩtwa macio, rĩu ndamba gũkorwo ndinanyita. Anyway, nĩ niĩ njĩtagwo tata wa Njirũ, no ũkuĩte nĩ mũirĩtu wa twĩtanaga wa tata. Mami wao nĩ tata witũ.
na reke njuge kuma hindi ria arwarire ni tukoretwo tunyitanite nake muno tondu riria arwarire ona takinyirwo ni ihinda ria kurwara muno ni atumanire njuke na ngiuka hindi yo ya 2021 ikiambiriria na ni ngoretwo ngiuka hakuhi o hingo kuma guku Nairobi na o nginya ngirumanirira nake o nginya riria muthenya wa gwikwo operation ke njuge ni ta ndari kuo tondu ni ahurire thimu ndi handu ucirika-ini na ni aranyendete muno undu ngirahanire torenda gwikika ndangirendire ngoro itariho ni ahurire thimu ndi handu ucirika-ini na kinjira njuke hindi yo 2021 kwari kindu mweri wa 11 akinjira anjitaga Wanjiru witu akinjira Wanjiru witu ni ndakoretwo ndoka guku mucii na ngathi akinjira Wanjiru witu ni kuratwikire ni nguka gwikwo operation na ndirenda uke itanamba gwikwo operation twambe twaranirie nawe nie ndaumire ucirika wari na kuria mwena wa Kayore ngiuka ngihaica ngari ngikuruka nginya KU na tugikorana kuo na Mwangi ni ithe wa Kinyanjui na mutumia wake ni twakoranire kuu na ngikora hari ari na tukiaria muno na kinjira uria maundu marathi tondu anjiri njuge kuma hindi wekwo operation ihinda riria ikarire kuo taria mieri 3 uguo mieri 3 ndiagire guthie o wiki maita meri tugathie tugakorana ku ithuothe riu Wanjiku witu hindi ngi ngathie ngamukora akomete ndararia no ni areigua no riria riukira agakora ngirira akora ngirira tondu na ndoka guku ni areraga andu ndakoraga Wanjiru arugamite akirira ngamuria ukire ri riu reke njuge ni ndakoragwo ndina kiha giake kiingi muno ndingiagire guka ona kungiahanire atia maita meri wiki ndathiaga Jumaine na ngathie Thursday na riria atwikire ni auma thibitari ni athire kwa Mwangi uyu ithe wa Kinyanjui na ni ahurire akinjira riu gwake kwa Mwangi kwa baba Kinyanjui baba Kinya na akinjira uka ni ndathire kuona muiritu wakwa wetagwo Rahafu na tugitindania nake na agikena muno na family yo na ni ngigua ndakena muno akinjira ndacoka na muciiri ni ngakwira uke ndarendaga guikara ta nyonete riria cokire na guku muciiri riria anjirire ri ni ndokire na ngiuka maita maria njukite nie ndingihota kumatara tondu ni turaiguithanitie nake na uiguithanio munene na ciana ciakwa ikamenya tondu ni araikarangaga akanjira oka riu kenjuge na ihinda riri ria muico ngwiciria nie nguga ndiwe ni atia tondu ni akoretwo akinjita na ndirokire cukuru hingure ngitiria ciana cukuru ndokire tariki kindu 28 uguo kana 27 na riria ndokire ni twatindanirie nake wega muno tondu no ndurire orokire nie ni ndaiguire ngoro yakwa yathie thi muno tondu ni twari na kiriko nake twatiganire hindi iyo tondu ndoka ndiamerire tondu maita mere njukite surprise tondu ngiramwirire ni nguka Wanjiku witu aratindaga na thimu gutu ona he hindi nderirwo ni ithe wa Kinyanjui nduke na mwari wa nyukwa ni arenda gukuona na thumburire muno na thimu mwathani agocwo amen riria riu ndokire hindi iyo ni akenire muno tondu ahurire thimu ndakinya haria wa mumu niho huraga thimu ndakinya nigetha tucemanie ho na Njenga nigetha Njenga oke anjoe tondu anjirire ndigacoka guka na nduthi ingi njukage na nduthi ya Njenga riu ndirahuragira Njenga riu ndoka riria ndakinyire tondu ndiamerite riria rita reke riguka itamerite tona hindi ngi Wanjiru ahinguriire ngitia kinjira niwe tata woko tatwirite ngimera ndaugire ndigucoka kumwira mwari wa maitu ni athinikaga muno akinjuria kana ni nyumire Nairobi ngari ni kurire Wanjiru ngoro yake ni raiguaga ikienda muno guikara ina passion iyo ya kwenda kunyona na riu rira twaragia nake ri ngiona ni mundu wina mihango ahangaga kuu niwe wahiuhiirie irio akinjihurira Wanjiru ari mugunda riu nie ndionire mundu urathie ndonire mundu kuhona na tuikare nake ni ndakimakorire na muthuri wake na tugiikara na tukiaria tona rira nderirwo ni etwo ri ndathiaga kanitha kwari rucini tene muno ndiarugamite tha emwe no rira ndahurirwo thimu nie ni ndamakire muno ugitira kanitha na ngira
maramu twetanaga maramu ngimwira riu ni haria twakinya reke nyambe nginye kanitha-ini njethe handu ingĩikara thĩ nĩ ndaigua ta wĩna ũhoro nĩ amenyithirie akĩnjĩra mware wa nyũkwa rĩ nĩ arainũkire niĩ na niĩ ngĩciria nĩ kũinũka gũkũ tondũ nĩ twaririe nake tondũ hĩndĩ warega kũnyita na thimũ ahũrĩire mũtumia wa my son akĩmwĩra ndiranyita Wanjirũ witũ na thimũ na ndorete gũtwarwo thibitarĩ na ndatwarwo thibitarĩ rĩ no tũrĩonana rĩngĩ no mwĩre ndakamake nĩoĩ nĩ makaga mũno na ngarĩra mũno na ndoka hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩrire mũno ndamuona bandũ ũrĩa ararĩa no rĩu akĩnjĩra tiga kũmaka niĩ ndimakaga ndĩhokaga Ngai ũyũ wĩ igũrũ ararĩ mũtumia mũmĩrĩru mũno niĩ no ndĩmwĩtire mũtoria mũnene mũno no thibitarĩ ndatũire ndĩmũmagĩrĩria nĩwe wanyũmagĩrĩria handũ ha ndĩmũmĩrĩrie akanjĩra atĩrĩrĩ Wanjirũ nĩ ngũhona na nĩ ngũinũka rĩu tũrarĩ na kĩrĩko nake njuke mweri wa 11 tuthie handu turathiaga nake na niwe urari andware tata ndukanamake niguo undu ucio ni wamakirie kwenda kuga ahuruke kwega kuria kuhurukagwo to ni arathire haria arethurĩire asante ni mundu turendaine muno thank you tata urai tata witu ruhiri wega muno ndu tata witu na nitumwendete muno na ni ngwenda andu aria othe tuciaranĩirwo na tata na aria maciaranĩirwo na maitu witu marugame na iguru haria mari brothers and sisters atata witu acio angĩ meko woi oro uguo mami witu areraga tata oro na inyuĩ twamwĩra mũtikanamake thank you tata Ngai witũ akũrathime na ũgĩe na thayũ asante sana thank you tukwenda rĩu kũigua kuma kwĩ mama Ngina nĩ mũrata wa mami witũ karibu sana kabuku DJ no nginya ũkĩrore nyĩmbo iria ũragĩkĩra haha we ndũgagĩkĩre rĩu ningĩ cia kĩmendero mũrega thĩinĩ wa Mwathani mũrega rĩngĩ nĩ wega na niĩ ndĩ mwega harĩ twa rĩakwa njĩtagwo Maritha Njeri kana nyina wa Ngina itũra nĩ gũkũ ngũka na rĩu niĩ no ngathire wega wa nyina wa Danieli nĩ tondũ twahonokire tũrĩ ahiki anini na gũkũ guothe kanitha gũtiarĩ handũ hangĩ no kĩrogo na Kajiji na kũu guothe gũtiarĩ ngari twathiaga magũrũ na nĩ tũtũrĩte na nyina wa Danieli na tũtirĩ twerana ugiri atĩa kana wĩkiri atĩa ciana ciake igatuĩka ciakwa akwa magatuĩka ake nĩ tũtũrĩte matukũ maingĩ na nyina wa Danieli na rĩu nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ twerirwo nĩ maandĩko atĩ mũndũ mũciare nĩ mũndũ wanja nĩ wa ihinda inini niĩ hĩndĩ wa atigĩtie ciumia igĩrĩ athiĩ nĩ ndahoire ndĩna ruo rũingĩ ngira nyina wa ngĩhea Ngai ngĩmwĩra Ngai gũtirĩ mũrimũ ũtahonanagia honia nyina wa Danieli no niĩ ndakoma ndahoya niĩ ndonire akũri maingĩ mũno makĩria ngĩcoka ngĩrwo kũrĩ na ageni erĩ mayoka kwa nyina wa Danieli no kinya kuo mbere kamũira mokĩte niĩ ndianyuire cai ndokĩra no gũthiĩ ndathiĩ ngĩmwania nĩ ndoka na ndikwaga ta rĩrĩa rĩngĩ njũkaga nyina wa Danieli marĩ kuothe ona mũrĩtu ikaraga na gũkũ Nairobi ĩtagwo Nyambura rĩ kuo gĩthomo gĩtarĩ kĩhingũre na kĩahingũragwo kiumia kĩu niĩ nĩ twaikarie na nyina wa Danieli ngĩmwĩra ũrĩa wothe gũthiĩte na ngĩmwĩra nyina wa Danieli thĩno ndĩtũragwo gũgĩkinya nĩ kwenda kwa Ngai nyina wa Danieli ndũkamake nĩ tondũ gũtirĩ kĩambura ki Ngai atoĩ na wĩra ũrĩa wothe tũrutĩte mũhuro wa riũa Ngai nĩ aũĩ na gũthi twanathiĩ rũgendo na kwenja twanyanja mĩthingi ya kanitha tondũ area ĩno yothe gũtiarĩ handũ harĩ kanitha na gũtirĩ handũ tũtenjete mũthingi na nyina wa Danieli kanitha iria cikuo cia kũrinwo gũtirĩ handũ tũtenjete mũthingi ũndũ ũcio ngera Ngai atemera nyina wa Danieli njĩra rĩ tondũ nĩ amĩtemete nĩ tondũ atangĩarĩ ngwatanĩro ya thĩinĩ wa Mwathani andũ aya othe matingĩrĩ gũkũ eke hahurũkie ũhoro ndiĩ na ũrunga witũ aromũtongoria asante sana thank you muno maitũ witũ na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo mũrĩre irohe rũngĩ wega na rĩu tũkwenda gwĩtĩkĩria mzee Njũgũna nĩgetha arie handũ-inĩ ha athoni mzee Njũgũna karibu Rĩu ngwamba gũkĩgeithia atungati
Riu atungati aitu muriega mukiriega muno. Haleluya. Haleluya. Mukiriega muno. Ni wega. Rekai ndimugeithie inyuothe ekai uguo. Muriega. Kamutariega. Ni wega. Niona ni ucio wetwo Njuguna. Na riu Njuguna ni muthoni wa mucii uyu. Na riu kuga muthoni wa mucii uyu ni muiritu wakwa uguritwo mucii uyu. Na riu mucii uyu ni nguga ni wa magegania. Tondu kuma ria muiritu wakwa atonyire mucii uyu ndari acoka na mucii kuga ni manegenanitie kuga ni kugite thina kuria aikaraga. Riu ngakiona mucii uyu ni mucii wa magegania, ni mucii uhotete kurangira muturire mwega. Riu ona tuge wira uria rutitwo ni maitu ona baba ithe wa Danieli na nyina wa Danieli ti wira muhuthu. Na no nyende kuga mucii ni urorwo, micii ni irorwo nigetha ciana cioka iria irokaga micii igatungatirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Aria aciari makanyita ciana icio na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ona kuria nao aria mathie makanyitwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo ndĩrenda kuga tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩho, we niwe wĩho rĩu to maitũ rĩu nĩ arahurũkire. No rĩu aria meho mamenyerere nigetha mĩciĩ andũ arĩa matonya mĩciĩ makanyitwo na njira ya gĩtĩo. Mwana ũcio akanyitwo ta waku ũrĩa ũrerete mwana wa kahĩĩ noguo mwana wa kairĩtu areretwo. Mũtigathutukanie kwĩ mwana wa kahĩĩ na wa mũirĩtu. Aca Ngai nĩoĩ. Na rĩu to Ngai nĩoĩ mwana wa kahĩĩ na wa kairĩtu nĩ makanyitana na matuĩke ũmwe. Rĩu kiugo gĩkĩ ndĩrenda kuga mucii ũyũ nĩ wa magegania. Ngai nĩekĩte wega mahinda marĩa nyina Daniel arahurũkire wira wake ni arĩkĩtie ni arerete. Kiugo gĩkĩ gĩa kũrera akarera andũ makagimara. Rĩu endari na thirĩ. Rĩu arĩa megĩikaro arĩa meho arĩa maratigirwo nĩ inyuĩ mwĩna thirĩ wa kũgĩa na mũtugo mwega ta ũrĩa mũreretwo nĩ aciari. Mũhote kũrera ciana cianyu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nigetha ciagimara onacio igathiĩ gũthondeka mĩciĩ. Ũguo ndaria atĩ mũciĩ ũyũ nĩ mwega tondu nĩ wĩkĩtwo maũndũ mega ũkanjĩka maũndũ mega kũmenyera mũirĩtu ũcio wakwa. Rĩu nao ndenda gũkiuga onao mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ arangĩre raini icio. Asante. Kuona ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu kĩrathimwo-inĩ ithe witũ. Mũtikiuge amen. Ũngĩigua mũthoni ũraria ũguo, mũthoni ũcio nĩ mũthoni mũrore akahũna agaikara wega. Itu wega. Koguo nĩ njũĩ mathe ona agĩthiĩ arathire akĩmenyaga atĩ mũthoni ũrĩa oeirwo mũirĩtu wake nĩ mwana Danieli aroretwo akaroreka wega. Tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante sana na no tũthiĩte wega mũno mũno mũno. Rĩu tũkwenda kũigua mũrata wa mzee etagwo mzee Apollo. Athoni ambai mũrũgame. Athoni rũgamai inyuothe rĩu harĩa mũrĩ. Arĩa othe mendetie na makagũra gũkũ rũgamai. Rũgamai inyuothe. Ĩni othe no ngamũona ta he mũndũ mũhũtu. Ona arĩa magũrĩte gũkũ no andũ me sawa, arĩa magũrĩirwo kũu no andũ me sawa na maũndũ macio nĩ mega. Tũmahũrĩre irũhĩ maikare thĩ. Thank you so much. Ngwenda gwĩta mzee Apollo niwe ũkwaria kwa niaba ya mũrata wa mzee. Tũmũhũrĩre irũhĩ rwega nginya oke. Ĩni. Ũka mzee Apollo. Ĩni. Karibu sana papa. Yes, muriega tungatiri. Ngai amurathime. Ona inye muriega. Ona inyuothe muriega thĩinĩ wa Mwathani. Ngai amwende. Haretwo nĩ ũguo ndetwo Paul. Ithe wa Danieli nĩ mũrata wakwa. Ki Mwathani na rĩu ningĩ ona ũhoro wa ũthuri twagĩkorwo tũrĩ wa thuri mathiĩtwo magĩkũraga. Bwana aciwe sana. Rĩu handũ ndona na ndaigua ndakena nani nĩ tondũ ũhoro wa kuma thĩ ĩno ithuothe gũtirĩ mũndũ ũgũtũra thĩ ĩno, no gĩkeno nĩ kũmenya we rwĩmbo rũina ũkahobanĩrio hana atĩa kĩha kĩrĩa gĩkoragwo nĩ hau. No rĩu nake nyina wa Danieli
ndanahobanĩrio ũguo atekũmenya na kũrĩa arathiĩ nĩ athiĩte akĩmenyaga hau nĩ ndakinya gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ koguo nĩ arathondekete nyũmba yake ĩkarĩka. Bwana asifiwe sana. Rĩu nyũmba ĩrĩa akĩte ũmenye yaku ũrĩa ũgwaka, akorwo nĩ ya nyeki ũkaingĩra ya nye, akorwo nĩ ya matharara ũkaingĩra ya matharara. Koguo na ithuĩ tuwe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũthiĩ na mbere na gwaka nyũmba mũciĩ ũcio wa matuinĩ, tondũ kũrĩ moimaga thĩ ĩno matarĩ na nyũmba magathiĩ gũikara nja. Ithe wa Danieli naye Ngai akũhe hinya nĩ tondũ ũcio nĩ athiĩte, nĩ ithuĩ tũkamũkora na ithuĩ twake nyũmba itũ na njĩra o ĩrĩa Ngai ekwenda atũtongorie na atũrĩithie na atũmenyerere. Ndikwaria maũndũ maingĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya mwamũre nĩ Ngai, nĩ tondũ ũhiki ũndũ wĩtanagwo ũndũ tũmanagĩrwo marũa nĩguo aca nĩ Ngai ũtũmanaga ũgoka. Koguo nawe waku nĩ ũgokwo akona nĩ ũki Ngai amũrathime. Asante. Tuhore mzee Apollo Ruhiro wega. Thank you so much. Na rĩu nĩ ngwenda ciana ciothe cia maitũ witũ irũgame na igũrũ. Ciana ciothe cia maitũ witũ irũgame. The family. No wega ithuĩ twega tũkĩmone ndũĩ aingĩ moĩ Danieli acio angĩ moĩ ũyũ acio angĩ moĩ ithuĩ mũtiakĩona brothers and sisters tũtikĩmahũrĩra irũhĩro wega. Thank you. Rĩu no mũikare thĩ. Asante. Rĩu ngwenda arata a Zipora marũgame na igũrũ. Arata a Zipora. Arata a Zipora. Zipora's friend? Zipora Wanjiru. Yeah, that is it. Thank you. Tumahũrĩre irũhĩro wega. Thank you very much. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩ arata a Solomon's friend. Arata a Solomon. Arata a Solomon meko. Thank you. Asante sana. Tumahũrĩre irũhĩ. Arata a Jenga. Jenga's friend. Rũgamai na igũrũ. Ona nĩ tumahũrĩre irũhĩ wega. Arata a Rahab. Harĩa marĩ rũgamai na igũrũ. Asante. Tumahũrĩre irũhĩ ũguo. Arata a Timothy. Eni, rĩu ta rĩu ingĩkĩhengera mũndũ ũmwe wanyu akĩgeithanie na ngwenda ũrĩa mwerũ ũkamũrwo ithe witũ. Oka. Asante DJ. Niĩ ndĩ Mũnjirũ na Anjirũ nĩ moĩ andũ arĩa me mbia. Ũngĩona ngĩkũrwo ta mũthuri nĩ ũrĩ kanyamũ gaku. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Benjamin na nĩ gũcokia ngatho mũno na family ĩno ya Daniel ndĩ mũrata kuo na ndĩreirwo kuo aciari akwa na aciari ya Timothy tũkũrĩte twĩ hamwe magatũra twĩ hamwe. Nĩ gũcokia ngatho na kũnyiha mũno na kwĩra family pole. Mũyũrĩ twĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere na Ngai wa muoyo wa mũrũmĩrĩria mahinda maya maritũ. Thengiũ mũno. Asante. Tukĩmũhũrĩra rũhĩ rwega ũguo. Na tondũ rĩu ningĩ nĩ ndĩrabundithio nĩ Sami kaũndũ atĩ andũ mangĩikara mũno ũndũ-inĩ ũmwe nĩ maritũhagĩrwo nĩ maũndũ ũkaigua mũrigo ũcio nĩ waneneha mũno. Githĩ mũtĩrigua mũrigo ũcio nginya wa mĩario nĩ ũnenehire mũno. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ ngwenda gwĩta one and only Mr. Pastor Chege wa Wiri. Tũmũhũrĩre irũhĩ rwega, tũmũhũrĩre irũhĩ rwega nĩgetha rĩu ambe atũinĩre o gĩcibaũ. Kana nĩ atĩa? Ambe atũinĩre gĩcibaũ, atũringĩra gĩcibaũ, ũhoro ũcio ũthiĩ wĩ mwega mũno DJ na rainio nĩ gũkorwo ĩ njega. Karibu sana mchungaji. Amen. Mwathani witũ arogocwo mũno. Tũgeithanie ũguo thĩinĩ wa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atungatĩri akwa othe thengiũ mũno. Our dad Bishop Dr. Bishop JJ thengiũ mũno. Family ya Wakinya nĩ arata akwa mũno mũno makĩria. Wakinya ũhoro ũyũ nĩguo twaragia ũhoro waguo. Ũguo nĩ tũbatiĩ kwĩyũmĩrĩria mũno rĩrĩa watũkora
na tukamenya ati no njira-ini iyo orona ithuĩ tũnyitĩte. DJ tuhe rwĩmbo rũrĩa ũkwenda rũinĩtwo nĩ Chege wa Wiri. Ũrĩa wĩrĩga. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, huho na makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko. No tũine wega. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, ciathĩkĩre guoko. Nĩ gũthiĩthiĩte nginyũkithĩtio. Aya, rugama ina iguru, rugama ina iguru, rugama ina iguru. Aya, tupe hiyo keyboard na utupe beat haraka kidogo. Aya, hura guo, hura guo. Yesu akiambata ndiatũtigĩire Roho Mũtheru atikara, atuonagia njĩra ndũtaraga, ĩmakinya maitho ĩni nĩgũthiĩthiĩte nĩgũthiĩthiĩte ĩna ithuĩ tũtigũikara tũana ng'ondu. Tumpigie makofi mchungaji Chege wa Wiri. Anyway, andũ matigũgĩikara thĩ ningĩ makĩnoge maũndũ magĩthiĩ rĩu na njĩra ĩrĩa ningĩ ĩtakĩrĩ njega. Asante sana. Kwenda rĩu arata a Danieli na nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno piũ. Arata a Danieli rũgamai na igũrũ. Arata a Danieli rũgamai. Rũgamai tigai kũigua thĩna oronani no rũgamĩte. Asante. Nĩnjũĩ Danieli ena arata mĩthemba mĩingĩ mũno chairman, no nĩnjũĩ nĩ ũkwamba kũnjĩtĩkĩria nyambe rĩu ndĩmwĩre ikarai thĩ mũhũrĩrwo rũhĩ ũguo, njoke njĩtĩkĩrie Mr. Kosi oke nĩgetha rĩu ũtũ-introduce arata a Danieli na irũngo ciao, na ndũgatige mũno nginya andũ arĩa me mbia. Naona mũndũ wĩna mbia ũkanjĩra ndĩmũgeithie. Ndĩmũgeithie, ngamũgeithia ũguo nĩ tondũ wa Grace ĩho. No ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Mr. Kosi ũka na ũtigĩre nĩ watũhe the 12 friends. Ũguo raini ĩyo nĩ gũthiĩ wega. Tũmũhũrĩre irũhĩ wega, tũmũhũrĩre irũhĩ wega. Thank you mũno baba witũ. Karibu karibu. Hallelujah. Mwathani agocwo. The archbishops area me gũkũ, bishops and the clergy and all protocols observed. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Mihigo Mwangi na Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, na
ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kwenda kwa Ngai na gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai ngorwo ndĩ kuo. Ũhoro wa maitũ nĩ njarĩtie mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ kũrĩa macakaya, na ndikwenda kwaria rĩngĩ tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ maitũ nĩ maitũ, tondũ nĩ akoretwo na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe arakoretwo muoyo, na nĩ tũkoretwo tũgĩũka tũgĩcera na tũgakorwo nake, na nĩ tũramwendete mũno nake agatwenda, tondũ wendo ũkoragwo no nginya wende mũndũ nĩgetha nake akwende. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda the 12 friends arĩa tũrokaga nao na arĩa twaciarirwo gũkũ through wa Kenya, tondũ nĩ twagĩciarirwo through wa Kenya na tũgĩtuĩka ciana cia gũkũ, no nyende mũke nĩ mauma na rwĩmbo MC acio wĩtĩkĩrie mũke maine, tondũ hena kanya kao ka rwĩmbo reke mainĩre haha. The 12 friends na magĩũkaga nĩ ngĩũria na gĩtĩo Mheshimiwa wa Mwea ũkawarie kiugo kĩmwe, magĩũkaga na handũ haratothe a Danieli mũreke na gĩtĩo kĩnene, na tondũ wa mahinda tũrũgamĩrĩrwo nĩ Mheshimiwa. Haleluya. Thengiũ mũno my brother. Atungatĩri aitũ twanjĩrĩirio nĩ Archbishop arĩa tũrĩ nao, Bishop, Reverend na atungatĩri othe na ikĩro ciao na Kristiano. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere nĩ ngwenda kũheana rambirambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya Wakenya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ witũ ũrũĩkĩte gũtũtiga. Ngwenda kuga bamĩrĩ nĩ wega mwĩyũmĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tugaga atĩ nĩ watho wa Ngai atĩ atheru marĩkia wĩra mainũke mathiĩ makahurũke. Maitũ nĩ arĩkĩtie wĩra wake, na tondũ nĩ watho wa Ngai atĩ atheru marĩkia wĩra mainũke makahurũke, nĩ tũĩ maitũ nĩ athiĩte kũhurũka, na nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ kũu twĩriragĩria mũno gũkanakorwo kuo hamwe na Kristo nĩkuo maitũ arĩ. Wakenya ona gũtuĩka ndikwenda gũgũthitangĩra haha, matukũ mathiĩ o tũgĩũkaga kuona maitũ, no nĩ ndĩramenya hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ tũke nĩguo ndĩrakoretwo nyumĩte nja ya bũrũri, na we nĩ ũkĩũĩ thabarĩ icio ũrĩa irakĩrĩ. Ũguo nguga wendo ũcio ndĩrarĩ naguo no ũcio tũrarĩ naguo nawe wa kwenda kuona maitũ, nĩkĩo njũkire ndĩmugĩre kwa heri nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Ndetwo Mheshimiwa, nyumĩte kũrĩa kaunti ya Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Kandara, sub county ya Kandara, ngathurwo nĩ andũ ega mũno a kũndũ gwĩtagwo Ng'araria, na rĩu ngagĩthondeka ũrata na andũ aingĩ, nĩ tondũ njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka. Ndĩmwĩre andũ aitũ mahĩtia matuĩkaga mahĩtia nĩ gũcokera. Kũrĩ mahĩtia twekire na tũrĩ na ihinda rĩega mũno twĩnarĩo rĩa gũkanarũnga mahĩtia maitũ, na njĩre Gen Z na andũ arĩa marĩ kuo, mũndũ ũtoete kura oe kura eyandĩkithie agatuĩka mũikia wa kura. Bũrũri ũyũ witũ ndũngĩgarũrwo na mbara, no ũgarũrirwo na ũndũ wa gũikia kura, na ikio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtikanakae rĩngĩ, tũtikanoige mbura ĩngĩ. Rĩu no mũhaka tũgetĩkĩra gũikia kura, na gũikia kura nĩkuo gũgatũma tũgarũre thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, ĩrĩa ĩratũma aciari aitũ na andũ aitũ mathiĩ thibitarĩ merĩgĩrĩire nĩ megũthondekwo na kandi, magakora kandi ndĩraruta wĩra, magacoka makerwo atĩ gũkarũgama minista akoiga ona rĩu kandi no ĩraruta wĩra. Tuonete ciana haha Thĩka, atumia maciarĩte haha Thĩka mahingĩrĩirio nĩ kwaga kũrĩha bill mena kandi ĩyo ĩretwo ya SHA. Ũgacoka tũkerwo atĩ former president aria oiga inua mama Rida mama
ati nĩ eheririo na nĩ ateithagia atumia aitũ ati nĩ aria ũru. Niĩ ndĩ ũmwe wa kuga ati bũrũri witũ ndũthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũkwagĩra. Ithuĩ twetĩkĩra kuoya kura na gũikia kura nĩgetha tũkeheria ũthamaki wa kũigua ũterwo nĩgetha tũgĩe na ũthamaki ũngĩ. Nguga Ngai wa mũrathime marĩtwa makwa mothe njĩtagwo Simon Mwaũra wa Mwea, na ũguo ndĩroiga gũkũ noguo njugaga Mũrang'a na noguo ingiuga kũndũ kuothe kũrĩa ingĩthiĩ, tondũ bũrũri witũ ndũgerete gacĩra karĩa kagĩrĩire na no mũhaka tũgacokie bũrũri witũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai wa mũrathime na mwĩke. Nĩ wa Mwea ũcio nĩ mũteti na gũtirĩ ũndũ tũngĩagĩka tiga o ũguo agĩtete. He mũthuri mũrata wa Kenya mũno wĩtagwo Cibũ na mũndũ wĩtagwo Wanya. Nĩ mũkire? Nĩ mũkire? Wanya wĩ wiki? Cibũ atarakĩoneka harĩa arĩ. Haya, sawa. Geithiai andũ ũguo hau mũrĩ. Basi mekuo wa Kenya nĩ ndamona. Kuma hau tũkũinĩrwo rwĩmbo nĩ The 12. Twainĩrwo rwĩmbo nĩ The 12 nĩ tũkũgeithio nĩ Bwana Kangethe handũ ha Investors. Karibuni The 12. Mwathani agocwo. Nĩ marũgame hau. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithuĩ twetwo The 12 na Baby na Susan ndio kũrĩa marĩ. Ngwĩciria nĩ maratwamũkire ũtukũ. Daniel na Ruthi mũngĩrĩ haha na inyuĩ mwĩ The 12. Susan anga nĩrenda gũtwamũka no ti ũhoro. Ciana cia Wamuthoni ciĩha cia Baby meku moke haha ũkai haha tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũma The 12 ikinyanĩre. Tũkũina rwĩmbo rwa Philip Kimani. Mũthĩ njũĩ tũkũina cia kũrinũ mũno na no wega tũkĩine nginya cia andũ nĩgetha ona ithuĩ andũ tũigue tũrĩ o kuo, kana tiguo? Thengiũ mũno Mheshimiwa wa Mwea tondũ natungata nawe tũrakiuga no one time. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, warĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, warĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũ nĩ njũĩ no gũtũra ũrĩo ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyoyo ũtwĩkanagĩria nduma-inĩ ndũgakũnehere ũtheri waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamaurire atetambura ũngĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we
Asante, wapigieni makofi. The 12. Aya marokaga kwa nyina wa Danieli matakuga. Marauga ni muciĩ na ni makurari muciĩ. So Bwana Kang'ethe, a minute for you. Tumpigie makofi Bwana Kang'ethe anapokuja. Asanteni na niĩ nĩ ndarĩkia, Ngai amũrathime. Tumusifu Yesu Kristo. Mwageithĩka. Niĩ nĩ niĩ ndetwo Kang'ethe wa Kĩhĩka, na njuge na njĩra nguhĩ, Danieli niwe tũkoragwo nake kũrĩa Nairobi, na nĩ tũrĩ kĩama tũnyitanagĩra hamwe nake, na nĩyo tũhunjagĩria rĩrĩa twacemania. Tũcemanagia once a month, na nĩ wega andũ acio korwo moka ihenya, tondũ mbona tũtirĩ na mathaa. Rugamai abwana Njunge, abwana very fast, twĩka ihenya. Kamau imi aina ku stand up. Andũ acio nĩo tũnyitanagĩra na Danieli kũrĩa Nairobi, na njuge na njĩra nguhĩ nĩ twĩrĩga gũka gũkũ kuona mũkũrũ, na mũkũrũ he ciugo atwĩrire na nginya ũmũthĩ nĩ ndirikanaga, tondũ atũrorire twĩ gũkũ mũciĩ haha Mwea, akĩra Danieli, andũ aya ndĩrona marĩ andũ ega, na tondũ wathire Nairobi wĩgiritanagie na andũ arĩa mangĩ add value mũtũrĩre-inĩ waku, na kiugo kĩu ndirĩ ndariganĩrwo. Koguo ona niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo maitũ atũtigĩire kĩũndũ gĩa kwĩra gĩa kuga, ũngĩona mũndũ ndara add any value thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũtigane nake. Rĩu kũmũtigĩra hau na investor matuĩke a gũgĩrathimwo, ona inyuĩ mũrathimwo inyuothe, Ngai witũ amwĩke wega. Na Danieli, tondũ tũrariganĩrwo nĩ mũciari, twĩna aciari erĩ, mũthuri na mũtumia, nĩ tũĩ wĩra ũrĩa ũrutĩire mũkũrũ nĩ wĩra mũritũ mũno mũnene, nĩ tũĩ ũguo. Rĩu twatigwo na mũthee, na mũthuri nĩ ariganagĩrwo, ciana nĩ iriganagĩrwo nĩ mũthuri kaingĩ, na nĩguo kũrĩ tũtigwĩtĩkĩra. Danieli oguo ararutĩte wĩra ũcio wa mũkũrũ ũthiĩ na mbere kũrora mũthee, ona ithuĩ twĩ investor no tũrĩ kũroraga mũthee. Asante. Tũrĩre ma investor rũhĩ ũguo, mauma na rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo mauma naruo, Jane nĩ ũtongoria rwĩmbo, na mũnengere nginya Kamau wa irandi microphone. Reke nyambe ndĩmũnengere tondũ ndĩna kaũndũ ndacoka ndateithio nĩ Ngai ndĩ haha ga Kamau. Tũine ciugo igĩrĩ. Nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi, ũkanjĩra ndige mothe makwa, njĩkuĩre mũtharaba wakwa, ngume thutha na nĩngona muoyo, nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ watoririe, njagerera makinya-inĩ maku, nĩngũtoria ndĩnama nĩngũtoria, ngũkinyũkia ngĩtiraga maitho, kuonio gĩũka ihinda rĩakinya, kwendo gĩũka ũkore ndĩharĩirie, karumbeta gatikana ndwenda, nĩngũtoria ndĩnama nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ watoririe, njagerera makinya-inĩ maku, nĩngũtoria ndĩnama nĩngũtoria. Mũrathimwo nĩ Ngai.
Asante. Utondu wina kau ukoha. Oha njoke ngwirira nderu. Ngeithia andu aya. Ngeithia andu aya ukuru wakuru ni kwaraini. Murega nyothe. Hamaritwa njĩtagwo Kamau wa Highlands, andũ aingĩ manjũĩ Kamau wa Highlands. Na bwana wa Kenya nĩ mũrata wakwa mũno. O toguo bwana Kang'etheiga tũnyitanagĩra hamwe kũrĩa Nairobi, na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ nĩ tondũ ona inyuĩ gũkũ ũnyitanĩri wanyu nĩ tuonete nĩ mũnene. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno Kamau. Ũgĩthikĩrĩria mũgambo ũroria atĩrĩrĩ, ũratwandĩkĩra airĩtu aigana wĩra a mũkawa akũrinũ ndĩmarehei akũrinũ arĩa othe mũyaga mũtarĩ wĩra nĩ niĩ nderwo ndĩmũtware na no nginya ndĩmũheithie wĩra gwĩ Kamau. Mũhũrĩre irũĩ wega. Asanti. Twĩna Madam Jane. Madam Jane nĩwe mwene kambuni ĩno tũranyua maĩ mayo ĩtagwo Aqua Wells. Madam Jane eko? Madam Jane nĩ araheire wĩra wa Brand Ambassador na no nginya ndĩgĩtangane ndigagĩbutwo. Kana nĩ atĩa? Madam Jane ako wapi? Na ndamuona akĩina rwĩmbo. Kaĩ ũka. Nĩgetha wĩtĩkie wĩra nĩ ndĩrambĩrĩirie. Ũyũ nĩwe mwene kambuni ĩyo ya maĩ na onake no nginya andĩke mũkũrinũ. Ma investor mau mothe mauma haha wenda kambuni yaku rĩu ĩthereme biũ na kwaga thĩna kũu. Wandĩke mũkũrinũ na mũige mbeca-inĩ. Ũmenye arĩoyaga mbeca icio agacihoera agacoka Sunday yakinya agakũririkania na nĩ tũrutaga gĩcunjĩ. Rĩu kambuni ĩyo ndĩkaiywo ndĩkarigwo nĩ thirikari maũndũ mayo magakorwo me mega. Ũka Madam Jane. Nĩ wĩra nĩgetha ũmenye rĩu mũndũ ũrĩa ũraheire wĩra ndarĩ itherũ. Aya nĩ andũ 8,000 me haha na no nginya ũmarĩrie mahe ũhoro wa kambuni yaku ya maĩ. Mũhũrĩre irũĩ. Asante. Marĩrie ũcoke uge ũrandĩka mũkũrinũ ũrĩkũ wĩra. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ha marĩtwa njĩtagwo Jane Wangũi wa mũthuri wĩtagwo Njaramba. Daniel nĩ mũrata wakwa mũno, is my brother. Na nĩ ngoragwo ndĩmũiyũkĩtie mũno na ngamwenda mena mũthuri wake o hamwe na mũthuri wakwa tũkoragwo twĩ couples. Tũthiaga tũgacemania mũciĩ magacoka magoka magacemania gwakwa na nĩ tũkenete. Niĩ ndĩ ũmwe Daniel athiaga gwĩka kuona nyina kũrĩa Nyĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũmuona nĩ ndonire Daniel ena stress nyingĩ. Ngĩkunya Stefano ngĩmwĩra Stefano niĩ nĩ ndona Daniel ena stress, na mũthenya wa rũciũ Daniel nĩ tũgamũkora Nyĩrĩ no tũtiamwĩrĩte. Daniel agĩtwĩra please reke mũgoka rũciũ tondũ mami witũ ndagekwo operation mũthenya ũcio warĩ wa Tuesday. No ithuĩ nĩ tweranire na Stefano no mũhaka tũkinye Nyĩrĩ tondũ Daniel we nĩwe wacoka no mami atigwo Nyĩrĩ. Nĩ twathire na tũkĩaria wega mũno na mũtumia ũcio agĩtũtarĩria maũndũ mega na agĩtwĩra tũtũre twendanĩte na tũnyitanagĩra. Ũndũ itoĩ atĩ tũtikwaria na mũtumia ũcio rĩngĩ, ndoĩ atĩ mũtumia ũcio akũhona na tũke tũmũcerere. Niĩ nĩ ni mwene maĩ macio na ũkĩ wĩtagwo Honey, ũkĩ wĩtagwo Queens Honey. Mwathi Naivas nĩ mũgũkũgũkora maĩ maya no mũmakore Quickmart. Yes, na ndĩ supplier wamo. Ũngĩatigare ũrakĩheire wĩra andũ aya makĩone biũ ndĩ sawa. Nĩ ndĩraheire MC ũyũ wĩra na ndĩramwĩra nĩ tũkũnyitanĩra tũrute wĩra. Asante sana. Thank you. Tũmũhũrĩre irũhĩ rwega. Ciana cia Mwathani muona ndĩ kĩo ũguo na hana ta mũndũ wĩ kĩndũ gĩake nĩ gwetha na kĩo. Rĩu hau ũcio nĩ wĩra ndetha oro ũguo na kĩo, hũrĩra irũhĩ ona niĩ ndĩ mũndũ ũrabanga wĩra. Thank you. Ngwenda neighbors cia kũrĩa Membly, neighbors cia Membly akorwo nĩ makinyĩte, neighbors a Membly, neighbors wako ni waya mokĩte. Karibuni sana, ndagĩka o 1 ĩni waigua kwagwetwo Membly ũkamenya Membly ti kaĩ ũrĩ mũndũ wa Ngai. Membly gwĩkaraga o mũndũ ũngĩcogotha ũguo wone acoka ũguo aumia hana ũndũ ũngĩ.
Omwe hana undu wethe onjere yakuhi nawe. Asante, umira inyuothe, ukai inyuothe. Kwiritwo muma na rwimbo. No roiro o giciba ukimwe na chorus. Roiro o giciba ukimwe na chorus. Indu interest ya time. Na orona inyuĩ no tũgũkĩona na baadaye. Ndi handũ hangĩ ndĩmũbangĩire kaũndũ. Asante. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwo njĩtagwo Joakim Mwangi na aya nĩo arata na neighbors a Mr. Danieli tuikara nake kũrĩa na nĩtũnyitanagĩra na nĩkĩo tũkĩte tũmũnyitĩrĩre tondũ nĩtwĩti kaũndũ kahũthũ kũruci mũciari no nĩ tũramenya Ngai wa mwanya gũthiĩ na mbere akĩmaheaga hinya na akĩmomagĩrĩria. Nĩ ndĩmatongoragia nĩ chairman wao na tũrĩ akenu twĩna rwĩmbo. Nĩ rũringo ona mwende ĩngĩ ndĩnayo haha. Nyita. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ tondũ ĩrĩ na mĩigua mĩingĩ no Jesũ arĩho rũgendo nĩ rwega tũtwaranĩte gĩkeno. Eno ti njĩra hũthũ, aca ĩno ti njĩra hũthũ, no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩringa, no ahũthie rũgendo rwitũ. Njĩra ĩno ti hũthũ, ĩna na magerio na thĩna mũingĩ no Jesũ arĩho gũtũgitagĩra na gũtũhũthĩria rũgendo. Aca ĩno ti njĩra hũthũ, ti njĩra hũthũ, no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩringa, no ahũthie rũgendo rwitũ. Rũgendo rwaraiha rĩmwe nĩnogaga, ningĩ ngaga hinya ngoro-inĩ. Hende rĩgakinya nyinũke igũrũ, ngaurũke tene na tene. Naweza wapigia makofi vizuri. Asanteni sana sana sana, na wakafuatwa kwa karibu sana na the Kamukoji Fraternity. Kamukoji Fraternity, watu kutoka Kamukoji. Kamukoji Fraternity, kindly tugerie kuhika muno tondu wa time. Kamukoji Fraternity na ndona chairman ari haha. Chairman no uke ukite uguo wone uria gukunengera gako geithia andu. Haya, Kamukoji Fraternity, kindly ukai kumuhengera oro ndagika oro imwe tu, 1 minute. Chairman, karibu. Kanitha atungatĩri Mwathani agocwo, kanitha wothe ũrĩa ũkĩte mathiko ma Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ithuĩ twetwo andũ a Kamukunji na makĩria ma ũguo nĩ twendete Ngai na nĩ tondũ wa gũthara mathaa mũtwĩtĩkĩrie tũine rwĩmbo rũmwe tu. One ũguo no mũtĩkĩre twĩre family ĩno poleni sana, ũndũ ũrĩa mwega nĩ gwĩtĩkĩra na gũthiĩ mbere.
nĩ gwĩtĩkĩra tondũ ũndũ ũyũ nĩ maandĩko mwathani arogocwo tũngĩkinya hau tuge nĩ maandĩko rekei tũine rwĩmbo rũmwe tu igaka kangĩ nĩ no nginya nayo kĩine kĩmwe gĩbungo Mwathani arogocwo kei tuine rwĩmbo tũrenda kuga mawĩko maku Ngai na nĩ mũkũrathimwo mawĩko maku we Ngai nĩ makegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nake nderirĩria gũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩrito wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩritho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene nguoyaga ũnjohere Baba we ũkanjohera ũgathamia niĩ ngarwera ngatĩkĩrĩka nĩwe nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩritho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Asante, tuwapigie makofi wanapoketi. Thank you so much. Thank you so much. Kamukoji Fraternity.
na nĩ twacokia ngatho mũno na rĩu Inua Midist twĩna atongoria aingĩ mũno a gĩthirikari tondũ twĩna Chief Inspector Mwai. Chief Inspector Mwai harĩa ũrĩ, come to the front sir. Chief Inspector Naomi, Chief Inspector Naomi, na twĩna Inspector Makau. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio naitwa Mwai Benson. So sisi ni marafiki ya Daniel. We are from the service, the police service. Na Daniel tumekuwa na yeye tangu ujana. So mimi mwanzo ni salamu kwa viongozi wa kanisa na wale wageni pia wamehudhuria hii kikao ya masishi ya mama yetu. Daniel is a person of different colors. Sio mtu ya rangi moja. Daniel anafit mahali popote. Kwa polisi akiingia yanatoshea. Akienda mahali kwingine, that is how he is. So is a person we have been we had a lot of trust with sababu ya hiyo upendo yake. Daniel hakuna police station anaweza enda akose kuitika jina. Na ni sababu yeye anapenda kuingiana na watu. Tumeona urafiki ya Daniel sio mfano tu, na pia ni hali ya kutufunza. Itufunze tuwe marafiki. Usichague rafiki huyu uache yule. Wacha tuwe na hali ya kuwa na undugu. Asanti Daniel kwa na family. Poleni kwa mama wetu. Mama mimi nimekaa naye binafsi. Away from just a normal friendship, but kwa mama mimi nimekaa na mama. Nimejua zile hospitali Daniel amempeleka. Najua yale Daniel amepitia kwa mama. Na hii mji hapa mimi sio mgeni. Niko pia na bibi yangu Emry. Ndio huyo. Asanti na wacha dadangu pia onge na Makau. Asante. 1 minute. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Naomi. Daniel ni rafiki wa karibu. Tunaongea mambo mingi na tunasaidiana kwa njia mingi. Na tumekuja kusimama naye wakati huu wako na uchungu wa kumpoteza mama yake. Tunamwambia pole sana na Mungu aendelee kusimama na nyinyi. Asanteni. Habari zenu? Jema sana. Naitwa Dumiana Makau. Nimekuwa rafiki wa Daniel. Tangu niandikwe tulijuana. Tumekuja kusindikisha na kusema pole kwa familia. Asanteni. Asante, tuwapigie makofi. Thank you so very much. Rĩa muonaga nĩ na ũcamba nĩ kũmenya atĩ niĩ na Daniel tukoragwo ndũgũ, koguo niĩ na ingĩnyitwo ndingĩrara thĩinĩ. Ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ sawa mũno. Asante. Na nĩ ndona Inua Midist, the president and the bishop of JCM. Nake nĩaigĩra wapi makofi ya Bishop Ben mwenyewe. Asante sana. Asante na karibu sana Papa Askofu. Thank you. Thank you very much. Na no tuthiĩte wega. Na nĩ ndona twĩna chairman wa kanitha ciothe cia AIPCA etagwo Mr. Gesho, nake haha hamwe na ithuĩ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mr. Gesho, kindly a minute. Uka nĩgetha Daniel aigue aiganĩra tondũ nĩ request kuma kwĩ family. Karibu, tupigie makofi. Asante sana bwana chairman. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai ni mwega. Nyumba ya tungatĩri, nyumba ya maitũ witũ, tongetwo nĩ baba witũ na ciana ciake. Wabarakaji wenzangu, Bwana asifiwe. Nĩtũgĩcũna igũrũ rĩa Mũthe Kristo, Ngai nĩ mũrĩithi mwega.
ni onoketie ngoro yakwa na akamiga kĩo kĩa mwana mwathani togocwo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Rũchaka hamwe na bamĩrĩ kũnyitanĩra hamwe nao tũkiumagaria maitũ witũ tondũ nĩguo Ngai athanĩte hakwa kwenda kũruta pole kũrĩ bamĩrĩ na nyambie na mũthee tondũ mũthee nĩwe ũtigĩtwo mũno gĩcokere kũrĩ ciana nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũrĩkĩtie kũmenya ũkamenya atĩ ũhoro wa ũtũũro wa thĩ ĩno twa gũtũũra no wa kahinda kanini na nĩ ngwenda kũmwĩhoya o ũguo mũhorete maitũ witũ mũthiĩ na mbere na kũmũhoera na mũthiĩ na mbere na kũhingia wendi wake ũrĩa arendaga rĩrĩa mũratũũra nĩ atwĩta mũnyitithanĩtie na no ndĩmũhoe mũthiĩ na mbere na gũikara o ũguo Ngai witũ nĩ arĩ mwĩkaga maũndũ manene tondũ nĩ mũrĩ andũ etigĩri Ngai na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtiganagĩria Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũũrĩri wega-inĩ wa Ngai na mwende Ngai na mwĩtigĩre Ngai nĩgetha mũgatũania mwanake matukũ mathira mathĩna nĩ wega nyũmba ya Tungatĩri Ngai amũrathime asante sana asante tũrore chairman rũhĩ ũguo niĩ mwanya noguo ndĩ mũndũ mũũgĩ rĩu nĩ ndamenya rĩu hau niĩ kũinũka ndĩ na thĩna rĩu ngũgererwo hau na maũndũ makwa makorwo me marore mũtikĩgũrĩrwo ciana cia mwathani. Thank you. We have the 22 sisters, Ismail, na devoted. 22 sisters. Kindly be upstanding. 22 sisters na 10 sisters. 22 sisters and 10 sisters. Ismail and devoted. Eni, gĩthũngũ kĩrathi gĩũkĩte. Ũkaiywo haha. Aya nĩo metagwo 22 sisters na 10 sisters, Ismail na devoted. Thoga iyo. Alafu busia mabiri nĩ njega mũno ikĩoneka. Thoga iyo ũguo, naona nĩ cia white. Haha nĩ Ngai mũtheri. Gĩcibao nĩ kĩmwe na chorus. Gĩcibao nĩ kĩmwe na chorus. Ndorai nĩgetha menya nĩ ũrĩkũ ndĩranengere ũyũ. Ũyũ. Ekũbakwo no. Mũrĩega kĩtũ ithani ũguo nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani iwe inyuothe mĩtugo ya ũthingu atumia na airĩtu arĩa tene I
murathima rehega kandu gathira ko mwathani aro murathima mahurira iruhiro wega. Asante. We've got our friends from Malawi. Twina arata itu kuma Malawi team friends Sia Timothy. Our friends from Malawi, wherever you are, kindly be upstanding. Just come at the front so that we can recognize you and you have a minute. Kai. Aya maumite o kuria Malawi magoka na no wega. Thank you, my brother. Bwana asifiwe. Amen. Nizwe tumite kule Malawi tutiganagia wira na Mwiruri na nitukite guku gucakaithia Mwiruri na family yake. Tutio ndo tugiuga no ni ati Ngai niwe eka maundu kuringana na uria endete na mahinda mothe ni ma Ngai. Hamwe twajitagwo George Kimani Muriaga inyuothe njitagwo Susan Maina nyumite Nyeri ndutagira wira Malawi. All I can say is take heart and may God bless you all. Asante. Thank you so much. Thank you. To appreciate kwa makofi. Friends here Ayub kuma Kamuru. Kamuru friends. Kamuru ukaya adwa Kamuru Jus Kamala. Kamuru Jus Kamala ukai. Asante. Aya ni arata aito my brother. Kayo haha guo. Maitu gitu ni munoru tondu andu aingi niko nikio kiratuma muone tuthiete uguo nguhe o umwe wanyu just one representative uria kumurugamirira ninyi mwe no waragia. Asante. Nyita gaka uria wacagurwo gikoe. God is good all the time. All the time. God is good and that is nature. Tukite haha ta majirani ma Solomon kushakaya na family no na kawito amurati. Asante. Tumahurire ruhiro wega. Thank you so much. Na no tuthiite wega riu tuthiite tutirihite mena-ini ya miario na ni tondu wa uria ndutitwo ni Sam na Dan nyendaga andu maikaikara riu ningi raini gaikorwo itheru kana ni atia na tondu Danieli ni murata wa andu aingi na gatarati kao. Thank you muno munabii wa bururi tuhurire prophet of nation prophet Maina wa UTC ruhiro wega na tondu Danieli ni murata wa andu aingi riu kwenda kurehe aini othe na atangathi othe rugamai na iguru all artists na watangazaji wote kindly tusimame na nindona our chairman hamwe na ithu etagwo Martin Janet tumuhurire ruhiro wega aini othe ukai haha aini othe ukai karwa wa mutungatiri uka nyina mbetucera nawe uka ukirwo hau uguo andu mone ndahikirie muini na kigo kia Ngai kiundu kiandikite ni hinya wa Ngai ututuragia uka mundu wa mwathani. Aya ni aini aria twinao guku na ni arata a Danieli othe gwenda kwa niaba yao tukwaririo ni muini oro umwe tu na niwe chairman witu no rutondo nake mutumia wakwa ni agiuka nigetha githomo giture Bishop Ben ni turambiririe kanitha kuria witeithie riu nigetha githomo giture onaga mwahurwo Bisa na Reverend Joy utuku ucio ndiraraga toro akenda riu na ithu tuhurwo tu posti mundu wa mwathani akatuthio kahora kiambe ugeithia andu. Bwana asifiwe. Atungatĩri othe Bishop Dr. JJ Gitahi na Bishop Ben na ashirika othe a kanitha wa ũmũthĩ mwathani agocwo. Njĩtagwo Carol Pretty the fashionista tirio ndaheirwo nĩ mami nĩ kuga ndĩ designer ndumagira andũ nguo na Reverend nĩ mũthuri wakwa mũrathimwo nĩ Ngai. Asante muhurira iruhiro nikio ni gwa kuinuka. Thank you muno. Riu ni kwenda my senior tondu haha ambe atugeithie wona atugeithia tugeithio ni Martin wona twageithio ni Martin
DJ Sesmo wina ndagika ciaku 3 ukorwo turikitie. Si mwathani arogocwo. Ndetwo my senior no ritwa riakwa ni Reverend Zachary wa Ndaro, koragwo kwa Inoro every Saturday morning ni tondu wa tha cia Ngai na njukite okurihe pole ciakwa kwi murata wakwa Danieli twamenyanire miaka mingi muno mithiru hamwe na family yao na ndikimwire mwiyumiririe Danieli tondu tukiugaga ni Ngai uraganaga na riu Ngai ndungimuria kiuria andu aya angi othe wona guku DJ my bishop gutire mundu ungiuraga mundu Ngai niwe wandikite kirikana ati nie ni njuraganaga na ni nduma guturwo muoyo ungimuria ciuria nyingi no akwire oka gucokerie iganirai na mwathani amumiririe na akimuhe thayo. Thank you very much. Ngai aromwika wega Martin. Thank you. Mwathani Jesu arogocwo. Joera igoko gwa andu a Ngai mundu wi muoyo mwathani amurathime. Njitagwo Martin wa Janet on behalf ya murata wakwa Daniel wa Kenya na family yanyu yothe, my Archbishop JJ Gitahi na Bishop Ben na atafania igongona riri yothe my chairman Ngai amurathime mwena mheshimiwa wa Ngai wa Kigo njugi ati Ngai amurathime na mwike maundu mega inyuothe mukite kunyitirira murata wakwa Daniel wa Kenya on behalf ya aini wenzangu nguhuragia na gitio kinene muno tondu aini aya mangitwa kuina ni kindu mathaa mana netha marikie itiguo ugo nguhoyaga ni tondu wa gitio o mundu akaiga ritwa riake agacoka gaikara thi o mundu ritwa riake gaikara thi nigetha ndagagikorwo ati agiukire na namenyeka. Asante manengere kuma hau uguo ritwa tu Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Esther Wanjiru. tukamuhurira ruhero wega tukamu appreciate. Bwana Yesu asifiwe. Simon Kafuko kana kwa Inoro Central Cinema Monio, God bless you. Asante. Mwathani arogocwo amaritwo njitagwo Peace Francis. Mwathani agocwo amaritwo makwa njitagwo Charity. Mwathani agocwo njitagwo Dorcas Waithira. Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Njitagwo Rebecca wa Gikomba na ndi muhonoku. Bwana asifiwe. Naitwa Reverend Judy Maina, nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithie gukorwo ni wanyono uguo. Mwambie mwenzako Mungu anakupenda zaidi. Ira ucio muriganetie Ngai ni akwendete muno. Njitagwo Obedi, Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Njitagwo Mufea Paul na ndi muhonoku. Aya tugeithie my sister. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rebecca Aminga kutoka Kisii County. Kwa YouTube channel naitwa Rebecca Aminga. Aminga. G-A. Aminga. Yeah. Sawa sawa. Tumu appreciate ni tondu wa gitio gia baba itu ni nguhoya turugame ithuothe na maguru maitu rugamai na iguru rugamai na iguru rugamai na iguru na tondu DJ haha twitikirio kaundu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Muriaga inyuothe thiini wa Mwathani. Njitagwo Sami Nene na tondu ndakirwo njuge undu DJ akorwo ina rwimbo rureragwo ithia mundu. Haya, ndenda tuine ruu. Ni wega muno Ngai na thank you muno my brother. Tondu wa kuogerera. Yeah.
Asante sana DJ. That is just our big and beautiful DJ. Thank you for your support one time. Wapi makofi yetu? Wapi nuru ya Yesu? Baba na mama Bwana Yesu wawaita, waokoe muachane na shetani. Hata nyinyi vijana mtaokoka, waokoe muachane na shetani. Nilenga Oya,
Thank you DJ. Asanti na asante sana kwa waimbaji wetu. Ucio niguo uma wendi wa Wakinya na no tuthite wega riu tukuingira gwi administration. Ndio itura sifo. Ari. Tuito akinago. Okay. Wena akina. Eko akina. That's working out. Ukasi working out. Eh, siku nasibuka. Siku working out. Ndio ukite. Tia MC alingina kwa mheshimiwa wako ya. Corona nyingi aliita mheshimiwa. Hizi wewe irani ndio. Karibu sana. Chief. Tondu ni andu a Ngai na ni tumendete ona inyuothe no mwiriririe mukwa muhana wa Kenya tondu ria hana noguo maundu make mekaga atia mahana koguo ni wega muno na atungatiri othe mokire ni wega muno ndu akunyitirira na ithue tukira kumwira pole na Ngai amweke wega na Ngai amutongorie na nie ndurangihunjagia oro ucio mwega otagacaguo uguo ugaga maundu magathie wega. Asante. Thank you so much Bwana Senior Chief na ni wega muno kire kiratuma muigue tukiaria ndeto icio ni tondu rugano ru ni tuthomire na twarikia tondu rugano rwa mathi ni ruothe mureka atia gutiri na rungi ru niguo rugano na hatiri rungi na maundu marathi mathiete wega ciaro citu ci mwena uyu cia atumia cia athuri ci mwena uyu cia tungatiri ci haha thutha wa hemeno koguo mutigathinike muno ni tondu wa maundu mau na mwathani witu angiro murathima ciana iria ciothe iretaga maitu witu cucu rugamai na iguru. All glad children come at the front. Yes, kwa hiyo haho nigetha tugĩe na tribute ya glad children na ndirakĩmenya ĩgwĩthomagwo no. Kinya panga kazi. Muriega. God is good all the time. All the time. God is good and that is nature. Wow. Eu tuiha ta ciana cia brothers, our dad included. Twetaga cũcũ na nĩ atwendete mũno ithuothe na nĩ atũhoyagĩra mũno. Rĩu ngwenengera o mũndũ wothe egwete tusome tribute. Okay. Haya. Mwathani agocwo ona ni ndĩ mwega ndirĩ na ũru marĩtwa makwa nĩ John Wariri na ũyũ nĩ cũcũ witũ. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Sara na mbarikiwe. Muriega. Marĩtwa nĩ Jane Wanjiko ndiretĩtwo cũcũ. Ngai amũrathime. Muriega. Jitagwa Elijah Mwangi, son to Daniel. First of all, thank you guys for supporting us and coming. Really do appreciate. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rose Wanjiru. Asanteni kocha. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa makwa nĩ Jennifer Njeri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina ni Joseph Mwangi and thank you for coming. Praise God. Praise God again. My name is Austin Kinyanji and God bless you all. Praise God. Praise God again. My name is Jacob Aiden and may God bless you. Praise God. My name is Joy Wanjiro.
God bless you. Praise God. Praise God again. My name is Jessica Wanjiku and God bless you. Praise God. Praise God again. My name is Esther Wanjiku Mwangi. Thank you for your support and thank you for coming. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jina langu ni Sarah Wanjiku. Mungu awabariki. Praise God. Praise God. My name is Janet Wajuru na nimeokoka. Praise God. Praise God once more. My name is Peter Mwema and thank you for coming. Murega. Praise God. My name is Catherine Wanjiku and God bless you. Praise God. Amen. Yeah, we are the grandchildren and Tawacha Waketi, and I'll read the tribute on their behalf. Of her flooded my mind, and I knew it was her time. She had done everything she needed in this life is death. Some might argue taxes too. Phrase that stays with me every day, memento mori. This is Latin for remember. Seeing my grandmother passed away brought that phrase to life. It made me wonder, when my time comes, what will her spirit lives on through us, her children, her grandchildren, and all those who knew her. And if you know that death is inevitable, think about what memories you want to leave behind for others of your life. In fact, I want to challenge you all today. As you pray, ask Him to guide you not just in your struggles, but in how you live, love, and serve, so that to my dad, my uncles and aunts who are here today, the battles you fought together as a family. I want to give you my sincerest condolences and remind you that she is at peace now. May God, verse 7 to 8, I have fought the good fight, I have finished the race, I've kept the faith that day. And not only to me, but also to all who have longed for. In the words of Proverbs chapter 31, verses 31, honor her for all that her hands have done, and let her fight. She has finished the race, she has kept the faith, and today we honor her for all that her hands have. Asante sana. Thank you so much. Ciana ciothe mucoke muke haha na atumia anyu. Ainyui muke haha na athu. Thank you so much. Tuna tribute iria ikuhariri. Asante. Tukwambĩrĩria na Ruru mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ asifiwe na ĩno nĩyo ĩrasifiwa. Bwana asifiwe. And now this is Ruth's message. I take this opportunity to thank God for the 77 years God gave Mom. Mom to me was more than a mom-in-law. She was a close friend to me. Mom, so loving and caring. She meant a lot to me. She was my prayer partner. She used to encourage me a lot. A day before she went to theater, we talked so much. Her last words were, Ruth, Gai Niekodeithia. I never knew those would be the last words. Shh. I never knew those were the last words. She always used
those words. Whenever we talked about her health, it's my prayer that God will help me too to accept. God bless you. Amos. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Amos. Tasoma tribute kwa niaba ya Timothy and entire siblings. Dear Mom, losing you suddenly has left us all devastated. Not having allowed the pain of you passing is still low. Our family will never be the same again without you. But even in such grief, we can strive to find comfort in all the wonderful memories we shared. Over the years, Mom, you have been our greatest inspiration. A great pillar in our family, and each one of us believed in your prayers because your strong faith was incomparable. The best thing you did was to raise us in a church with the good morals and values that a best mom could ever do. Mom, I remember how I used to call you whenever I had issues in my life, but your answers were always, my son, have faith, and after that was a word of prayer which to me worked perfectly. TikTok was your favorite channel, and we were very happy on how you used to enjoy while watching videos. Mom, 1 week before your demise, you told your granddaughter Jerry to record 3 videos and share them to your children. And one for Dennis Mutara, Guy Nesori, not knowing that it was just but a goodbye. During all that period, you have been sick. You kept faith and you inspired many people who declared that they will live to worship your God. As we are mourning your death, we take comfort knowing that your legacy will forever be grateful for unconditional love you gave us. God is the greatest anchor in life. Her hands were never too tired to work. Her ears given to strangers. She lived not for herself, but for all. Mom remained strong. She plays the strings of life, of love. We also feel the comfort of knowing that her legacy lives on in us, in her children, and loved ones. We are her love. We will never fade away. Rest well, Mom. Your journey on earth is complete. Light will forever shine in your heart. We thank God for the gift of life. Goodbye. We'll say till we meet again. In Jesus' name. Thank you murega nyothe thiini wa mwathani. Bwana asifiwe. Muona mukite umuthi nigetha mundu angirendire kumenya make hindi yari muoyo andu aria maremia mwega na mutumia wa Jesu. Ithwe ngienda kwaria kaundu kanini nigetha andu mamenye tukinyite haha atia. Mweri 2019 mami nĩ athire na thibitari na
akikorwo ena thina agĩa na thina wa kumeria irio rĩrĩa athire thibitari muthenya wa mbere ndiarĩ hakuhĩ ngĩtũma mwanake wakwa wĩtagwo Elijah, can you come here? Ngĩtũma mwanake wakwa wĩtagwo Elijah ngĩmwĩra Showe ũyũ Elijah ngĩmwĩra Showe mũrwaru na rĩu mathiĩ nake amũtware thibitari na magĩthiĩ nake mathiĩ nake Elijah nĩwe wanjĩrire cũcũ ndona te mũrwaru mũno na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo agĩkiuma kũrĩa ndarĩ tondũ twoimĩte twarĩ ndauma harĩa ndarĩ nĩ twathire kwa Julia Lucy ũndũ nĩguo mzee akoretwo akĩhurũka rĩu Elijah njĩra nĩguo twagĩthire na ithe wa Muthoni. He is my good friend rũgama ithe wa Muthoni na tũgĩkĩambania na kũmenya ũrĩa tũngĩteithia maitũ na hau twĩkũrana ngia nene mũno ya kweria ũrĩa angĩteithĩka na gũtirĩ thibitarĩ ona ĩmwe tũtahungurire nĩgetha maitũ ateithĩke tondũ rĩrĩa ndathire kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa twakũrire anjĩrire rĩu maitũ thĩna ũcio enaguo andũ arĩa magĩaga thĩna ta ũcio maninaga o mĩeri 3 na makĩria mũno magathiĩ mĩeri 6 makahurũka na nĩ ũndũ ũcio rĩu thĩna wa maitũ rĩu nĩ amũciarĩte nĩ amũrerete na rĩu hatikĩrĩ mwana rĩu inyuĩ mwagĩrĩirwo gũikara mwetereire oro ũguo ndoima hau ndathire na ngĩra mũndũ wa Ngai nĩ tũkũhoya Ngai na kiugo kĩu mũtumia wakwa Ruthu oiga rĩu maitũ nĩ aratambũrĩte hinya wa Ngai mũno na akiuga Ngai nĩ ekũndeithia nĩ tũgĩũkĩte thabarĩ nene mũno kuma hĩndĩ ĩyo na no tũthiĩte na tũgakorwo twĩna mĩikũrũko na mĩambato na kũnyitanĩra hamwe na bamĩrĩ Ngai nĩ atũteithĩtie mũno nginyagia hau rĩu maitũ ihinda rĩake rĩa kũhurũka rĩrakinyire na rĩu ithuĩ ta bamĩrĩ maitũ ndathiĩte na hitho tondũ nĩ etanire mũthenya wa kiumia kĩrĩa kĩarĩ kĩa mweri cigana tiga rĩu gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ atwĩtire na atwĩta mũciĩ tũgĩũka niĩ ndakinyire ndĩ mũcenere tondũ he igongona twathiĩte ndetĩtwo nĩ Archbishop Tito he mũtungatĩri wa Mũragwo atu Archdeacon rĩu ngĩkĩmwĩra mami ngwamba gũthiĩ na kũu nĩ ngũcoka njũke rĩu ngĩkora rĩu my brothers makĩrĩ kuo na kairĩtu kau getagwo Jerry kama sister Jerry ako na rĩu Jerry agĩkĩrwo nĩ Showe ndenda njikare haha ũrekondi nyĩmbo 3 nyĩmbo icio wacirekondi ũtũmĩre ciana ciakwa ciothe rĩu niĩ ndĩ igongona-inĩ nĩguo ndonire nyĩmbo na ngĩkĩona mami ũrĩa ainĩte na tondũ nĩ Jerry wandũmĩra ndieciririe nĩ cia mũthenya ũcio ngĩgĩciria nĩ nyĩmbo cia tene no rĩu gũka mũciĩ nĩguo ndakorire nĩguo nyĩmbo icio nĩ hĩndĩ nĩguo oigire akĩrekonderwo na tũtũmĩrwo na twakĩaria nake akĩkĩnjĩra niĩ kĩrĩa kĩratũmaga ngwĩre no nginyagia ũke nĩ tondũ rĩu we nĩ waregire kũnjohora na rĩu rũgendo rwakwa wĩra wakwa rĩu nĩ mũkinyu rĩu we nĩwe ũtigarĩte tu ũnjohore na twena mũtungatĩri Mwangi gwĩcia nĩ ekũhũra ũhoro ũcio mũhũri na rĩu gĩkĩmwĩra mami niĩ ndikuohete ona atĩa na rĩu ũhoro wa gũkuoha niĩ ndingĩkuoha na nĩ ngũkuohora ũguo ũrenda tũgĩkĩaria mĩario mĩingĩ mũno agĩtwarĩria ta ciana ciake na wendo mũnene mũno na gĩkeno kĩnene mũno na tũgĩkĩohorana wega tũkĩhoya na ngĩkĩmũgeithia na ngĩmwĩra nĩ ũguo mami ũmenye niĩ tũtirĩ thirĩ na rĩu tũgĩkĩmuohora ngĩrĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno nĩ atĩ mami nĩ arandibĩtire cancer mami ndanakua nĩ cancer arakuire tondũ ihinda rĩake rĩa kũhurũka nĩ rĩekire atĩa ihinda rĩa maitũ nĩ rĩrakinyĩte kũrĩ hĩndĩ na andũ a itũra rĩrĩ nĩ aira kwĩ hĩndĩ gwetagĩrĩrwo hĩndĩ ĩno nĩguo angĩhurũka no ihinda rĩu ndahurũkire no tondũ ihinda nĩrĩo rĩrakinyire arathire mũndũ mwega mũndũ ũkenete
mundu utari na thiri na mundu wina witekio na kirigiriro gia kuria arathie. Ira ni ndiratwarwo no Wangari muheshimiwa wa thibitari tonda ndarari murwaru muno kuma iyo na ndathie turathire kuri ndagitari ucio wamuhete mieri 3 aratwirire ati ndari ona mundu ugite na kansa ya muhirigo ucio uikarite miaka iyo, na ni undu ucio ithu tukona Ngai niekite wega na ni twakiuga ati Ngai ndehagia na uonete ni kwagire mami athie ihinda riri ithuĩ tutire thire tuko twinaguo ithuothe nginya muthe tondu muthe ne koretwo matindikanite muno na mami onake na uhoro ucio ithuĩ ni tuiganĩire na tukehoka Ngai. Riu ithuĩ twina thayu na gikeno kinene muno tukimuona atungatĩri aitu na arata aitu ni matuhoire muno nigetha tugie na thayu tondu onako niguo gutariĩ ni ati thayu no turabata tukiheo tondu ihinda riri no rigituritũhĩire muno. Ni undu ucio ndikwenda kwaria ndeto nyingi no ni ngwenda ni tukuina rwimbo rumwe nyimbo icio atutumĩire rwimbo ruria rwiragwo mucemanio uria wa iguru ni rwimbo rumwe rwa iria ciarĩ recorded ni ruo tukuina na ni njui Mika ni agututongoria na riu njoke njuge muheshimiwa wa Mwea riu njuge he miario waria haha na riu ithuĩ tũrĩ aira ati SHA ndirutaga wĩra na inyuĩ hwaĩ tũrarĩ na muheshimiwa Karemba hwaĩ-inĩ aratucereire gwitũ mũciĩ na tũraikarire nake tũratiganire hakuhĩ thaa 7 na ndiramwĩrire inyuĩ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ akũrinũ na inyuĩ mũbatiĩ kwaragia ma ĩrai andũ piũ mũmere SHA ndĩreka atĩa SHA ndĩrutaga wĩra macio nĩ maheni matheri. Ithuĩ tũrarĩ na mbirũ nene mũno na thibitari iria twĩ nacio nyingĩ nĩ cia ici metagĩrĩra kaũndũ ũguo maũndũ marĩa mekĩte nĩ maingĩ mũno nĩ mandakarĩtie mũno. Rĩu inyuĩ mũthiĩ mũrute wĩra na mũrute wĩra wa ma ĩrai andũ SHA ndĩraruta wĩra to maitũ wa ndũre haha he maitũ wĩho my mom gũkũ ĩni na maitũ nĩ ũngĩũkire haha ũkĩgeithia andũ onawe maitũ ucio kanitha wao Bishop JJ na Bishop Ben kanitha wa maitu uyu he mwanake mukurino wa kuria Karati maitu aheire uhoro wake akuire Dithemba. Dr. Bishop JJ akuire Dithemba na akuwa milioni biru yale milioni 5 na ngiria nga 400 SHA yarehire ngiri 240 mwanake ucio amereire nderu kwa Nyambura tondu aturaga hau thibita mocarĩ family yarĩrire kirira na gũtirĩ ũndũ ũrekĩka. Maũndũ maya no nginya twĩtĩkĩre kwaria ma andũ mena thĩna mũnene mũno mũndũ ũtangĩhota na rĩu andũ mahinyĩrĩirio mĩhuko makahinyĩrĩrio kũ rĩu ta wĩcirie mwana ndeoririe mũcangi mũrauga mũratũthondekera watho ũrĩkũ mũndũ akua rĩ nĩkĩ areka mocarĩ ithe ti mũrengere andũ ake mathiĩ makamũthike. Rĩu ũhoro ũcio nĩ tũraigua ti ũhoro mwega na mwĩtĩkĩre Martin wa Janet tondu we kwanja we nĩwe mũceraga na Ruto tũtingĩtĩkĩra kũrinwo itũ taguo nĩ maitũ wanyu ũyũ na ũhoro ũcio mũthi naguo maitũ marĩragia aya makarĩra atĩ mwana akuire Dithemba nĩguo wa kanitha itũ wa mũtungati wa kanitha itũ wa kũrĩa Morem akuire Dithemba. Rĩu tũrorete Dithemba ĩngĩ mwaka mũgima arĩ mwana ndarĩ nderu rĩu wĩna nderu. Ũhoro ũcio ndwagĩrĩire Martin rĩu no mũhaka na waigua andũ gũkũ marauga nĩ one term no ũguo nĩguo na taguo gũkũ ithuĩ andũ a gũkũ mwĩkuo tugĩte atĩa no ũguo nĩguo tũkuga na hatirĩ kĩgiria gĩa kũgiria tuge ũguo tondũ ithuĩ nĩ tuonete gũkũ andũ aya nĩo marathĩnio nĩ mĩrimũ andũ aya nĩo marathumbũrwo nĩ ndwari tũtũraga gũkũ mami aratũraga ahũragĩra thimũ akanjĩra rĩu ng'ania-rĩ ng'ania ta maka nĩ arwarire na andũ angĩ matirĩ na hinya na niĩ ndikĩrĩ thirikari. Rĩu-rĩ mũndũ ũrĩa ũhotaga maũndũ macio nĩ Bishop Ben wa JCM ngĩra mami nĩo mahotaga ũhoro ũcio
nĩ thĩna mũnene mũno. Twakinyire handũ maitũ ũyũ rĩmwe akĩrĩra thibitarĩ tũreheirwo mbiru akiuga kaĩ mũrimũ ũyũ wokire gũthĩnia Mwangi nĩ kũnjiguĩra tha ndambindirwo ndĩmũhenie na mũndekere ngĩmwĩra niĩ ndeithagio nĩ Karangũ ngĩmwĩra niĩ ndeithagio no na ngĩrehe Karangũ mũciĩ amũgeithie ngĩmwĩra ta mwĩre nĩwe ũheaga mbeca tondũ nĩ akinyire handũ nake akĩmaka nĩ ũndũ ũcio kwĩna thĩna mũno bũrũri ũyũ witũ wĩna thĩna mũno na rĩu no Ngai tũmũhoya tũteithie no ũguo twerwo nĩ mũhecimiwa wa Mwea twatua gũthurana rĩngĩ rekei twĩke ũrĩa kwagĩrĩire rekei tũtige kũhenagio tũgoka tũkahĩngĩcwo haha rĩu tũgatigwo twĩna thĩna nĩ ũndũ ũcio na macio manini rekei tũine rwĩmbo rũu niĩ ndirĩ mũteti no nĩ ndakarĩte mũno nĩ mwanake akamerera nderu mocarĩ na akũrinwo na rekei ndĩmwĩre tũgũthondeka kĩũngano Bishop JJ na nĩ ũgakorwo mwena Bishop Ben tũthiĩ kũu KU twĩke mũcemanio to wa mathiko tũthike kũu matware kũrĩa megũtwara tũgĩka atĩa rĩu nĩ ũndũ ũcio ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kuuga rĩmwe nĩ nginyaga handũ nganyita mwaki na ndikwenda kũnyita mathiko-inĩ ma maitũ no rĩu rwĩmbo rũu tũkĩinamika mũcemanio ũrĩa wa igũrũ rĩrĩa ũgeka atĩa nĩruo mami aratũinĩire na ithuothe ngũgĩciria gũtirĩ mũndũ ũteteire gũthiĩ mũcemanio ũrĩkũ Mwathani amũrathime na ngaruya igue ngaruya hau nĩ aigua sawa me hau na sergeant twarai riboti one time mũcemanio ũrĩa wa igũrũ irio gacemanio gũkenania arĩa Mwathani ageka mabuku-inĩ ikarai thĩ nderwo nĩ mũhunjia atĩ cũcũ Maritha gũkũ na cũcũ Maritha hĩndĩ ĩrĩa niĩ Mwathani anjĩtire ndĩ mũnini ndĩ kahĩĩ ka mĩaka 6 na mũthuri ũyũ oiga nĩ mũira tondũ nĩo twagĩkorirwo nao etagwo Mũrage rũgama na igũrũ Mũrage rĩ mũthuri ũyũ na cũcũ Maritha na athuri angĩ a gũkũ nĩo twakoragwo nao tondũ mami ndarĩ mũkũrinũ hĩndĩ ĩyo na rĩu mami nĩwe irigithathi rĩakwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahunjagia nĩ ũkũririkana atumia acio a mami na nyina wa Ngina rĩu macio nĩmo marigithathi makwa andũ arĩa ndohire iremba mahinda macio ndĩ mũnini na rĩu cũcũ Maritha
Gruvu yo nene atumia acio niwe utigarite na miaka igana na ithatu we kucucu cucu Maritha eha cucu Maritha ucio nio manjoyaga reke yoke tu gutie kuru turathie nio manjoyaga makanjigira metha-ini ngaheana uhoro wa Ngai na mutumia uyu ni arutire wira munene muno tondu gutiri ugwati ta mwana mukurino na nyina na ithe ti akurino tondu muthee nake ndacokire kumuha kiremba 1984 muthee ni ambite kurigarigia muno tondu nake ni ekaga ati muno ni aguthaga kindu muno muthee na muthee uyu urona muthee gutiga njohi uyu uyu etagwo cucu Maritha na cucu Maritha nio manjoyaga mena murage makanjigira metha iguru tondu ndikiri kahindi roneka tugakiheana uhoro wa Ngai na turutite wira munene muno na mwathani ni amuteithĩtie muno na ni aranjĩrire muthenya ũngĩ aranjĩra mĩaka ĩyo nayo igana rĩa ithatu niĩ nĩ ngakĩria githĩ tiguo aranjĩrire semeni haleluya haleluya Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega mũikare mwena-inĩ wa mwathani mwena kĩrĩgĩro na mwĩhoko na Ngai witũ muoyo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthũkia kiugo kĩa Ngai akene kenagĩrai Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu tũtiamenyaga kũhoya nĩ ndũ no nĩ tũhoyaga gaka karĩ kamũndũ cucu ene ndaikarire gĩtanda-inĩ ngĩũria atĩrĩrĩ cucu-ĩ ekire ũhiki ndierirwo mũthenya ũrĩa gũkũthiũ ti toro ikarete ũrĩrĩ ekire ũhiki ndĩ toro rĩu tondu no nginya ndĩmũhe kĩheo gwĩka atĩa ndĩciria atĩrĩrĩ hihi nĩ mbũri gũtwara kanitha gũtwara Nairobi kana gũtwara kũ tigeo ndĩrakũhe ũhoro ya kanitha rĩu ndaragia atĩrĩrĩ gũtwara kũ ona rĩu no ũkũrĩa ngĩ ngũri ndĩ nacio nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa kũrĩa ũmenye cucu he muoyo Ngai akũrathime amen nĩũkũnyongĩirwo nĩ Bishop Ben ĩni Vita oya raini ĩyo Usienda kutua pasta, endelea kujenga. Amen. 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 Na uguo. No amurathima. Thank you. Icio nĩ thiomi. Ikare wega warukemi. Ikare wega. Wĩnyihĩrie Ngai no nginyagia ũikare wega. Nĩguo roho aroiga.
ya. Bas. Nyogu wa ukemi. Mwathani akurathime. Amen. Yes. Amen. Amen. Da, menyerere muno. Indo cia kaunti. Rĩngĩ. Rĩu nĩ roho ĩno nĩ raini na tũtingĩrũgĩrĩra ĩno. Indo cia tũ. Igana hau. Gari indo cia tũ. Na ciama, na horo ama. Ũtũre thĩinĩ wa. Hallelujah. Amen. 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 Nyoguo. So rĩu andũ aya omere hĩndĩ ĩrĩa twathomaga gĩthomo na cũcũ icio thiomi no niĩ ingĩigua. He maũndũ maingĩ mario haha na ndikwenda kũmaria thaa ici tondũ twĩ mathiko-inĩ cũcũ twĩ wĩra-inĩ ũngĩ. No rĩu ũguo ũcio nĩ roho na gĩthomo kĩa mũkũrinũ nĩ kĩendaga roho akario. Mwathani aromũrathima. Mbeca ici cia cũcũ ũmũtarĩre na hau nĩ cigana na ũmũigĩre wega katika jina ya Yesu. Nĩtwacokia ngatho MC. Asante. Rĩu gĩthomo kĩa mũkũrinũ no nginya roho arie. Nĩagĩa nĩo mbeca nyingĩ mũno nĩ andũ no nĩ metigĩra raini. Nĩ ndona megũka magĩcokaga. Nĩ metigĩra raini. Ya Bishop Ben yauma iyo ya mzee wa Rukemia yauma iyo nake mheshimiwa Ero nayo yote iyo ndawe iyo umenyerere uhoro ũcio ndũrĩ na ngarari eni maũndũ macio rĩu matigarĩire kũrĩa Bethlehem Juda nĩ mega. Asante. Kanitha iria ciothe itongoragio nĩ wa Kinya arĩ overseer. Cũcũ. Kenyatta. Ciana ciakwa na igĩrĩ wa gatatũ nĩcio twaciaranĩire na Kenyatta. Asante. Thank you mũno cũcũ witũ. Na nĩ thank you mũno na nĩ tũthiĩte wega mũno na ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa tũkora haha Martin wa Janet na Sir James. Ukaiga haha Martin, ukaha hasa, ukaha Garuya tumuhitithie na Ngai. Njoke ndĩmwĩtĩre mũnabii wa Ngai Maina wa UTC amũnengere kĩrumi kana kĩrathimo kĩa Ngai. Mũkũrinũ witũ ndangĩtũra mocarĩ. Maheri-inĩ mũtungatĩri Maina wa UTC. Ukaha. Apostle Job Ayub, ukaha. Ukaha hasa. Ukaha Martin, ukaha Garuya. Ndenda kũmũria atĩrĩrĩ, mathiko ma mũkũrinũ ũcio tũrauga mathiĩ mabangwo rĩ, tondũ no nginya mabangwo. Samidola, mau mathiko no nginya mabangwo. Thirikari yao tũhe mbia, akũrinũ arĩa me gũkũ nĩ mekũruta mbia na ũhoro ũcio wothe nĩ ũgũthira. No nĩ njũĩ atĩ Sir, nĩ ndona thaa ici ũkĩaria na Deputy President na nĩ njũĩ no nginya gũthikanwo. Githĩ tiguo? Ũhoro nĩ wakinya Archbishop na no nginya gũthikanwo nĩgetha mamu witũ akorwo aiganĩire check. Heana ũhoro. Mwathani arogocwo. Amen. Mũrega inyuothe. Njekai ũguo nĩ ngũigua wega. Njĩtagwo Reverend Sir
na nĩ tondũ mwakiura wakio haha nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Daniel ndikwenda kuongerera tondũ ndaheo wĩra ũmwe wa mbere wa gũtigĩrĩra mwanake ũcio nĩ athikwo na niĩ ndario na deputy president ũrĩa harĩa Daniel nĩ tũgũthiĩ mũcemanio tondũ ndakorwo ndoria bill nderwo nĩ 1 million ũguo nĩ tũkũrũmĩrĩra na ũndũ ũcio nĩ ũgũthira nake Ngaruiya nĩ ekwaragia 5 million Daniel nĩ tũgũthiĩ mũcemanio tondũ gũkĩbatarĩkana nditĩrwo ikĩigĩrĩrwo no niĩ ndekora ingĩka na ndirĩ mwana siasa na ndirarũgama nĩ kũina nyina no harĩ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ ndaigua andũ aingĩ nĩ one term etiguo na no ngahena thĩna 2027 nĩ ithiĩ nyũmũ ĩna kura no nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa marabatara ũteithio thaa ici megũteithio nũ githĩ to nginya tũtigie andũ amwe marũe piũ nginya tũgĩteithĩke twakiuma ithuothe megũgĩteithio nũ nĩ kamwe tũtigĩtwo ho taru milioni icio 5 tũrũmĩrĩre mwanake ũcio eke atĩa athikwo. Asante Martin. Asante sana, thank you. Ndĩrenda mwarie ũndũ ũngĩ, ndĩrenda mũkaiya mwambe mwĩtithio nĩ mũnabii maitho wa OTC. Ta mageke marega gũtũma mũndũ ũcio athikwo, ũka mũndũ wa Ngai. Andũ a Ngai nĩ marĩ mũndũ wao wa kũmarĩrĩria. Ũmarathime kana ũmarume. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njekai ũguo kũrĩa thutha, Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Thank you muno Bishop Dr. JJ, Bishop Ben Kiengei, na tungatĩri arĩa angĩ othe na mũrata wakwa wa Kenya, njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega hamwe na acirika aya othe. Ndinacererwo kwa ũru tuma handũ kũrora mũndũ thibitarĩ. Rĩu nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wario Bishop Ben na Dr. JJ, ciugo nĩ atĩ ona rwĩmbo nĩ rugaga ciugo cia Simeoni ciĩke atĩa itungatĩrwo na tondũ mwaria maũndũ macio mbere ya andũ Ngai na Jesũ na roho mũtigĩrĩre ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩra tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ harĩa mbere ithuĩ twĩna gũkũ na ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na kuga one term na tũtigũtigithĩria nĩ ũndũ wa Ngai na meka maũndũ mega rĩ ĩtwo tũkũiga nĩ meka na tũtwarane hamwe koguo ciugo icio mwaria nĩ njega biũ na mũririkane hena mũndũ ũngĩ wĩ kũrĩa Nyandarũa aikarĩte mĩaka 14 mocarĩ koguo niĩ narĩ no njuge sa ndĩreka atĩa ndĩraruta wĩra mĩaka 14 mũndũ mũthiru biũ kinya mahĩndĩ nĩ ahingĩrĩirio kuma mocarĩ koguo maũndũ macio nĩ maũndũ magĩrĩirwo kũrorwo mũno ũira ũcio wĩho na mũndũ ũcio eho na mũngĩenda kinya ndĩmũtware koguo mũtigĩrĩre maũndũ mau nĩ mahinga na mangĩ maingĩ na thibitarĩ cigĩe ndawa nĩgetha andũ aitũ matigagĩkue. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na Ben Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa gũka igongona rĩakwa na ũrandeithia hamwe na arĩa angĩ othe mũrokire na mĩtume Peter Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asante. Asante, tũmũhũrĩre wĩra wega. Na rĩu tondũ nawe mũnabii wa Kalonzo na Rigathĩ oro nao merĩ nĩ tũrenda gũthikana kana nĩ atĩa? Asante, na nĩ ndakonfirmĩrwo nĩ Sir James na Ngaruiya na Regina nĩ ndona akĩhũrĩra thimũ atĩ marĩtwa nĩ metio ma mũndũ ũcio witũ wĩ mocarĩ nĩgetha ũhoro wambĩrĩrie hau oro nao mahũrĩre irohero wega. Rĩu mwathani witũ aromũrathima na mwĩke wega. Kambuni itũ ya Mawega mwathani amũrathime mũno nĩ mũrũgamĩte na ithuĩ mũno. Mawega Lands Limited, God bless you so much. Ona nĩ tondũ wa gũka tumagarie maitũ witũ. Rĩu ngwenda na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe mwambe mũrũgame rĩu na igũrũ nĩgetha rĩu nawe Martin ũcoke haha mũtungatĩri Cege ũcoke haha twambe tũheo nyĩmbo igĩrĩ. Twaheo nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca mwathani icio cigũkorwo igĩtũharĩria kũruta mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Mĩhothi itũ ĩrĩa tũrutaga ithuĩ ti ya kũywo nĩ kanitha no nĩ tũĩ atĩ maitũ arwarĩte mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ wona nĩ twatigĩrwo baba witũ Bishop Ben. Koguo ithuĩ mũhothi witũ na nginya mũndũ ũrĩa ũtarahotete gũkorwo arehete mũcumarĩ no ngũmũthomera namba ĩrĩa mũgwĩkĩra indo cianyu hau cirĩ cia gũteithania na bamĩrĩ na irĩ cia kũnyitĩrĩra mũthee rĩu tondũ nĩwe watigwo. Nĩ tũgwĩka ũguo andũ a mwathani na githĩ president wa Compassionate ndarĩ gũkũ na githĩ ndarĩ gũkũ atĩ nĩ gĩtũ nginya tũnyitanĩre gwĩka wega. Nĩ njũĩ ũguo na Bishop Ben wĩra ũcio nĩ ũkoragwo ũthiĩte wega mũno. Mwathani arokũrathima na ũrĩ tũcerera nginya Bethlehem Juda nyũmba ya mĩgate tũmaheaga mĩgate mĩtutũ tũtũrakinyia. Asante, mwathani amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai na igũrũ. Martin Janet and the band akina Obed nĩgetha twambe tũine tũhothe
tucoke tuthie na mbere. Asante sana. Haya. Haya, mundu we moya hura ruhe iguru uguo. Haya. Tori dia ruhe hanini uguo. Kende ndongorie rwe mwarenie. Wethenjaga muno kũraya ma kũndũ andũ arega mathiaga. Nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe. Na nĩtũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega. Wĩtheke kuo tũthenganja wĩkĩana waganu. Tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra. Martin ni njui uranja no kona hana cucu uri urona ta gukuhera ini yaku mundu wa Ngai ikara haria turane rucio iri cia ni mundu wa Ngai
ingaya ukwera ini ciaku haha mundu maundu maku maya hi ugithera muno. Asante sana. Gwenda ushers aitu othe moke aria tukorwo tugiteithania na kuoya indo na indo ici ni tukuoya wega piu. Bwana Harun gutari na maundu maingi tondu maitu witu ni mundu urethikite mbugoyo na riu gwenda ushers othe moke ha nigetha ndimonanie njoke nyonanie mundu iria turekira indo njoke riu ningi heane namba njoke riu ningi heane mutaratara wa kuoya indo icio. Bishop Ben tondu riu no wega tondu kiugo kia Ngai Bishop Johana kiugaga ati gutiri watho ugiritie gwika undu uria mwega etiguo uguo noguo tugugika kondu undu uyu niguo mwega muno wa kunyitanira na family ino na ona andu aria turarutite indo citu gwenda gukwirwo na Ngai indo iria ciothe turarutite nicio icio uikarire nicio ici iragiria uigue riua nicio ukuria nicio turihite biro ya thibitari na riu no nginya Bwana John Gama turugame na family ino na maundu makorwo me mega. Ni kwagirire twike uguo andu a Mwathani? Ni kwagirire twike uguo andu a Mwathani? Ni kwagirire twike uguo? Mufia Paul Abaoke ukambwa na mufia tondu no ningi mundu agikire thuti agicoke agituike ati agikara othe mundu wa Ngai ni my senior MC na riu ro nawe ni ngwenda gukwigaithia ati riu witikire ati no nginya tuhothe na tuhothe na njira iria njega. Ushers ukai haha nigetha muoneke. Ushers kindly come. Aya neo aria tukiri nao official agukihotithia wona kiondu gitahana giki tigitu aria mwikuria thutha ni murona kiria gitahana utigitu mundu ucio mutikamwathikire no kiria kihana nikio gitu na hau no tugwikira indo citu na ngwenda gwitikiria Mufia Paul riu nake atwega session kau na kuruta indo citu njoke nguhe namba. Thank you. Nĩngwenda tuhorere Peter wa Gatanga rũhĩ rwega mũtungatĩri tũtĩte mahinda-inĩ maya mũhorere irũhĩ rwega nĩ atũtwarithĩtie wega mũno Mwathani arogocwo tondũ ndikwenda tũte mahinda ona hanini. Aha we rũgama haha we rũgama haha na we rũgama harĩa nake ũcio ũngĩ arũgame harĩa mũico ona haya wethi harĩa gatagatĩ Beti wingire harĩa rũĩ rwa gatagatĩ harĩa mwena ũrĩa nake ũcio ũngĩ athiĩ mwena ũrĩa o hau gatagatĩ. Ndaiga ũguo nĩ tondũ wa mahinda tondũ nĩ hanene mũno ndũgakinya gatagatĩ biũ tondũ tũrĩ aingĩ mũno haha. Aya angĩ atatũ ogoka hanini thutha thiĩ hanini hau ũguo aya angĩ atatũ na inyuĩ thiĩ harĩa mũmarũge rĩngĩ ta tũraini tũigana ũguo ta tũna kana tũtano o mũndũ agebanga kona ĩyo nĩgetha aya mwena ũyũ rĩu ũrĩa wĩ haha aya mwena ũyũ kuma haha nginya harĩa he mũirĩtu ũrĩa acio mekũrũgama na igũrũ marehere ya me haha githĩ tiguo Bwana Peter na wacio angĩ marehere ũcio wĩ hau mbere yao o ũguo nĩgetha hathiĩ wega. Taruta reke ndĩmuonie mũhiano na inyuĩ nĩ othe ta nĩ rũgame ũguo nginya harĩa mũirĩtu ũcio arĩ rũgamai na igũrũ rũgamai nyambe nyonanie mũhiano na inyuĩ rũgamai na igũrũ rũĩ no yothe nginya harĩa ũguo marũgame na igũrũ othe bado rũgamai inyuothe nginya harĩa mũirĩtu ũcio arĩ. Okorwo thimanĩte na beti ũrũgame okorwo ũthimanĩte na beti ũrũgame nginya mwena ũyũ ndũrũgame ndũthiĩ haha baba witũ kuma hau he Sami Ndũra gũkũ ũguo he Archbishop witũ JJ andũ acio no nĩ marũgame ũguo hau ũguo. Ndenda kũmuonia kamũtaratara karĩa tũkũhũthĩra tũrũgame ũguo one ũguo maitũ hau nĩ tũngĩarũgama hau ũguo nĩgetha tuonanie kamũtaratara kega bas. Rĩu acio megũka he mwanake ũyũ aya nao moke he mwanake ũcio thutha ũcio naguo arĩa me thutha mathiĩ he ũcio kaũndũ kau o ũguo gathiĩte o ũguo mebangĩte ũguo rũgamai na igũrũ tũheane indo citũ. Kenyambe ndĩmũthomere namba othe me mwena ũyũ beti ngĩkĩmwĩrĩte athiĩ mwena
ndio umwe kugeta no enda mwena umwe mathie mwena uri uki raini iri ingi hare gatagati. Oh sawa, ndero nyambe ndige na namba heane baadaye. Haya, rugamai na iguru muke mwike indo cianyu hau uguo. Oh nake Peter wagatanga uke haha mutungatiri na hari uguo nigetha hathie wega. Undu ucio tondu turawika na ngoro ya wendo tutangatagere hanini. Tutangatagere hanini. Hosea ati athie nja. Hosea urero thie nja. Tutangatagere hanini. Betiwe orora andu cio me mwena ucio rugama andu urore acio me mwena ucio marugame makurehere indo hau uguo. Na mutikenda gutu ati ciothe cie thimu-ini ati riu ati cie thimu-ini aca wina kaci andu acio mutukareke marute wira watu kurugama hau uguo. Tutangatagere hanini one uguo tutangatagere hanini nigetha maundu mothe mathie wega. Tutangatagere hanini tutigathukie mathaa no tuthie kahora wega. Nginya kiuga ninge tutangatagere tumuke ihenya tuthie kaundu gia guteithia. Brandon hari uri ni uretwo ni kabuku. Brandon wa Karanja hari uri ni uretwo guku mbere. Aikorwo na Brandon mwendani aretwo haha mbere. Muruta indo icio mwendete nginya mucumari waku ukorwo uronete kanya ga kuruta urute na ikorwo urutite no wongerere tondu waigua ati sha ndinaruta wira na maundu mothe family ni mukienda gutugwo itakiri kona ine njuru muno. Mwarikia no mukena guku mbere na indo icio ciothe nigetha tucoke tuhene namba ya thimu ni tondu aria matanahota kuruta. Warikia no mugoka haha mbere. Haya, shikilia DJ sasa ndio nipeane namba. Ni unyitirira nigetha heane namba tondu guo niguo ngwiritwo ni mutungatiri Peter. Rĩu arĩa mekwendaga kũruta na thimũ oya thimũ yaku acio mekwendete kũruta na thimũ nyita thimũ yaku 0713 164 585. Kenjokera igiro wa Dennis 0713 164 585 nigetha hathie wega. Nĩngũcokera rĩngĩ rĩa mũico nigetha arĩa makorwo makinya haha 0713 164 585 ikuruta Anne Wangari Kigo kana Anne Kigo no cio nĩwe ũrakoragwo eturecera witũ nginya hĩndĩ ya mĩcemanio na hĩndĩ ya memorial na nowe nginya thaa ici family twĩte atĩ nowe nigetha maũndũ mothe marĩkĩrĩre wega. Ndona ta ndarĩkia mwena-inĩ ũcio mũtungatĩri Peter, karibu sana. Asante, tutikimũhũrĩra rwĩrĩ wega. Mũrutani etikiria hothe ndamwĩra ambe atige no Bishop Ben tondu no nginya rĩu ndĩmamenyithanie wega na mũthee nĩgetha ndũgũ ĩyo ĩtũre mũno nĩgetha maũndũ magĩre. Asanti, nyita indo icio. Anne Wangari Kigo ũka haha. Nĩ njũĩ twĩna atongoria mokĩte gũkũ. Niĩ nyendete mũno kũrũgama rũgamaga ngĩgwaga no nĩ ndĩrerutanĩria mũno rita rĩrĩ
koguo ni ndiri mutongoria ndi mwitongoria tondu riu tiga etongoria tani atongoria acio ange othe ni njui nabathi yanyu iho chairman ni ekumenya uria egwika nayo no ni ngwenda gwitikiria na gitio giki giothe njitikirie mutungatiri oke ahoere indo ici wona ahoere indo ici nigetha citikirie kunengerwo Wangari wa Kigo. Bishop oka. Jehova Ngai otore turaga muoyo nitwaina memorio maitu awa muthingu tukurehere indo iria andu aku matamburukia moko maruta mayendeire gutari gwatho na tondu we wendaga ngoro iria iheanaga iyendeire itekuringiririo aya matamburukia moko mao maruta ni kwenda Ngai mwene hinya wothe itikira guoko kuu matamburukia nao mutamburuki nigetha umarathime riumagariro na ihundukiro riao muthamaki muthingu ona rathime wira wa moko mao ni undu wotugi ona tha ciaku makomire thu ciothe cia mawira wa muthamaki muthingu nigetha andu aya matikanage kiria mangibatara mwathani munene kuona ni metikirite gwathikira ciugo ciaku iria ciario ati o mundu acoke muko arute kiria ekwenda kuruta kwenda ungikorwo no hingie Ngai kugocwo gukumira gutio na ngatho ciothe irotuika ciaku ritwa-ini ria ithe witu Ngai na roho na Jesu mwathani witu. Thank you Bishop, asante. Indo icio ciothe inengere Wangari wa Kigo. Mwathani witu aro murathima na mwike wega. Ningwendete kuina rwimbo rwa Bishop Dr. JJ Rwiragu ati kinyaga mbere. No ndiko bakurira kwa ihinda riri no ni njui ni ruo ngumukiria na ruo nigetha maundu mathie wega. Na riu ngumwihoya na gitio giki kingi giothe ningi rugamai nigetha tuingire riu kanitha-ini. Dan Gashao, asante sana. Rugamai riu nigetha tuingire kanitha-ini na kanitha-ini tugutongorio ni wa senior bishop Dr. Sami Samuel nigetha tuthiite wega uguo mucai riu ubange mucai banga wira nigetha riu tuingire kanitha-ini nigetha uhoro thie wega. Karibu sana. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Rekei tugeithanio. Bwana Yesu asifiwe. Ngumuria na gitio o uguo mwakiririria MC wa family arute wira. Ona riu mwitikire mukiriririe tondu kanitha ni oya. Amen. Ni nyonaga kwika mutugo wakoragwo ho. Andu marikia kwaririo ni MC wa family. Makanje kuwa maguru magikaga atia? Magithiaga. Koguo ndamuthe mukiriririe tondu ngwiciria haria tutigarite ndio hanene. Githomo giki gitu ni kiri kugayania tukugayania na rwimbo namba ĩmwe Jehova ahadiire kaniro thiini wa ngoro ya Ibrahim ndacagura ru tondu rwikaine ni andu aingi mucai Jehova ndireire kaniro thiini wa ngoro ya Ibrahimu Ikaine,
gocwo nä ndä ramenya ä no nä noru na ä kä rä kå noragä gå thä njwo kahora nä guo njiguaga. Bwana asifiwe. No rä u ningä å menye no å kä mä ige ona ima noru ä gä thå ke. Bwana asifiwe. Koguo mwä tä kä re tå hå rä re MC witå rå hä rwega ndio harä a thiä nä aruta wä ra mwega må no må ndå å gwä two etagwo atä Peter Wagatanga. Asante sana Peter, umefanya vizuri, Mungu akubariki. Kwa ihinda rĩrĩ ngwenda twarĩrio nĩ andũ anini mwena-inĩ wĩgiĩ kanitha, na nĩ wega twarie ciugo o nini. Mũthuri warĩ ho wahurũkire wetagwo Athiũ anjĩraga atĩ mũtungatĩri ũhoro ndũninagwo. Amen. Ũguo ndũkae gwĩciria rĩu ũkwaria nginya ũigue nĩ weka atĩa nĩ wathira, rũciũ rĩ ũgakĩaria kĩ? Amen. Ĩtikaga ũkĩaria ũmũthĩ hanini na ningĩ rũciũ kĩarangi. Amen. Bwana asifiwe. Nĩngwenda gũtambũra Archbishop Kamwaro. Archbishop Kamwaro Archbishop ũkaha Archbishop na ihenya tafadhali. Ũgũkũ ha mwena wa Archbishop. Heana macakaya maku ndagĩka nini na nĩ ngũkena. Thengiũ mũno. Haleluya. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Jesu mwega ro mũrathima. Nĩ wega njĩtagwo guo Paul Kamwaro. Nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Na tondũ ndikwenda kwaria ũndũ ũngĩtiga o maũndũ marĩa meho, he kĩbungo kĩa rwĩmbo tu ũkĩrĩa nguga kĩhoro wakĩo tu kĩmwe tu. Namba 6. Rwĩmbo namba 486 ikia gatandatu tu peke yake. Ehĩtie akiuga nama mũndũ kwenda muoyo nĩagerera njĩra yake ya gũkirĩrĩria nĩguo akona njĩra njega ya kũringa rũĩ gĩkuũ nĩkĩo njĩra njega yarĩ akirĩrĩria rĩtwa akiuga nama nginya thĩgathira ũkire mũndũ wao ĩkũbatana mwĩrĩ no mũhaka gũtonyagwo ĩna ruo rũnene. Amen. Hũrĩa Archbishop Kamwaro rũhĩ rwega mũno. Ona rĩu ngerekano nĩyo. Thengiũ mũno Archbishop. Bishop wa Rũkemi nĩ athire ũkandagĩkĩre mwene ihenya mũno no kĩhiũhe. Bwana asifiwe. Geithia andũ aya. Jesu nĩ mũrĩithi. Akĩnjĩtĩkĩi wega. Jesu nĩ mũrĩithi. Athĩnjĩri Ngai na kanitha na andũ arĩa macerete gũkũ kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno niĩ hamwe nao. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ũcio tũmire tũkorwo muoyo ithuothe na tũmwĩre nĩ wega tondũ na ithuĩ timbĩrĩra kuma kũiyũru atĩ nĩkĩo twĩ muoyo ũmũthĩ. Wa kerĩ na ndera birambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ndĩmwĩre mami wanyu akuhe na mĩaka mĩingĩ. Kũrĩ mongire rĩa mbũri, kũrĩ mongire rĩa ng'ombe, monagio mbica cia aciari ao, no inyuĩ mwaikara na mami wanyu wega. Namba 2 nĩ mwatigĩrwo baba. Rĩu baba rora ta iria rĩrĩ riko nĩgetha ndakae kũgĩa na kaũndũ kangĩtũma erirĩrie maũndũ macio mangĩ kana kwĩrira nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio. Ndikwenda gwĩka ũndũ ũngĩ ndakinya hau waumire gwitũ tondũ Hũrĩa Bishop wa Rũkemi rũhĩ rwega mũno. Thengiũ. Athuri acio ndĩkũmarĩrie ngamera marĩ na ciugo nguhĩ tondũ ũrĩa mahinda mahana. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Nĩ ngwĩtĩkĩria Bishop Manasseh. Bishop Manasseh nĩ mũkũrinũ ũtarĩ kĩremba. Oke nake atũgeithie. Hũrĩa Bishop Manasseh rũhĩ rwega. Ũyũ nĩ mũrata wa Danieli mũno. Ona nĩ kwĩguo ohe kĩremba. Rĩrĩa wangĩona mĩaka ndĩrathiĩ na ndaroha. Amen. Mũtwe waregire. Mwathani agocwo. Njoerai guoko gwa kĩrathimo. Mwathani agocwo. Thank you very much, my Archbishop. Bishop Ben and all the Archbishops and bishops around. Ndikwenda kũraihia mĩario tondũ nĩ twerwo ũguo na ndĩ mũhunjia wĩ mĩtugo.
ningĩ ndingĩaria mũno tondũ Archbishop wakwa haha. Njĩtagwo Bishop Manase, ndĩ mũrata mũno wa Danieli wa mĩaka mĩingĩ. Amenyere na Danieli tũtahikanĩtie, na ũrata witũ nĩ ũkoretwo ũthiĩte wĩ ũrata wĩna maciaro na ũrata mwega. Tũrĩ gũkũ nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩu, ndĩ gũkũ na mũtumia wakwa arĩ o kũu ũguo, ndikũmenyaga gĩthomo gĩkĩ ũrĩa gũkorwo kĩhana, koguo niĩ ndoka njũkire niĩ njoetwo nake erwo aikare o kũndũ kũu, koguo arĩ o kũu kũrĩ andũ. Eko mũtumia wakwa ndoe guoko ndĩmũtambũrithie. Eko kaĩ enako Lydia wakwa arĩ o kuo. Thank you very much. Ngwendaga kuga na njĩra nguhĩ Danieli na family yanyu panini twarie nigetha wa Archbishop nĩ njũĩ no arĩgia na handũ arie ũrĩa Lydia wakwa nĩwe guoko ĩ. Thank you. Bishop Manase aruhirwega. Mwathani Yesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen, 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 amen. Rĩu kwa kahinda gaka tũgwĩtĩkĩria mũrata wakwa. Na arorete thimũ mũrata wakwa. Amen. Nĩ ũguo Bishop Manase. Hallelujah. Bishop Manase, asante sana. Tũgwĩtĩkĩria mũrata wakwa Bishop Ben. Ũrĩa injabe na roho rwega. Hallelujah. Mũthuri ũyũ nĩ ngwenda ahe Danieli macakaya make. Nĩ mũrata wa Danieli mũno na nĩ mũrata wa Kũrinũ. Ona kanitha-inĩ wa Maina wa UTC hĩndĩ ũrahingũragwo mũthuri ũrahunjirie nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ. Ũmenyerere mũno kĩrĩa makĩana thiri ndũkarute tondũ kĩu nĩkĩo tũroraga mũno. Heana macakaya maku na ũkĩgeithie kanitha wa Mwathani. Athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ mwena ũyũ wa igũrũ na ngathĩ ciao ciothe, our Archbishop Dr. JJ Gitahi na atungatĩri arĩa othe makĩ gũkũ ona arĩa marĩ mwena ũrĩa, Akristiano Akũrinũ na arĩa matarĩ Akũrinũ, na family yothe ya Kenya. Bwana Yesu atukuzwe. Ero cio ngiura mukirira ni mweni. Rĩu mũndũ nginya tũthiĩ twacemania, tũthiĩ twarĩanĩra kana kũnyuanĩra. Bwana Yesu atukuzwe. Njoera guo mũndũ tabati kwa so iria mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũraigua kĩeha nĩkĩ? Mũria angĩkorwo ti maitũ rĩ, ũrendaga ũ? Bwana Yesu atukuzwe. Njĩtagwo Bishop Ben na niĩ ndungataga kanitha wa JCM kũrĩa Eastern Bypass, na ndĩhikanĩtie na mũtumia ũmwe, mũtumia mũthemba wa mũtumia. Thikũ ici nĩ tũrauga mũndũ agatheria nĩ mũndũ mũtumia mũthemba ũrĩkũ. Na niĩ ndoka nĩ tondũ mũthuri ũyũ wĩikaire haha ndiragĩte na mweke wa gũcemania na maitũ, no mũthuri ũyũ wĩikaire haha na family ya Wakenya mwaigua kĩgwetwo mũno, mũtigatangĩke ngoro tondũ o mũciĩ nĩ kũrĩ mwana ũrĩa wanagĩrĩra. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Archbishop aruzire mamu wao, andũ othe maugaga mami wa JJ. Rĩrĩa ndakuithirie mami na agĩkuithia baba, andũ othe maugaga mami na baba wa Ben. O mũciĩ nĩ kũrĩ mwana ũrĩa wanagĩrĩra. Ona tu tũikarĩte haha kũrario ngarigwo ĩkarĩ mũtumia ũyũ agĩciarĩte o Danieli. Rĩu nĩ mweka wega nĩ gũgĩtwo haha inyuothe twakĩmũmenya. No mũciĩ nĩ kũrĩ kana karĩa gekaga atĩa? Na nĩko gatũmire njũke tondũ niĩ Wakenya ndigũkũhenia, niĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe wanyu ha njũĩ, no we na mũtumia waku. Na njũkĩte kũmũmĩrĩria as a family. Ndĩmwĩre ciugo ici, maandĩko nĩ matwĩrĩte wega, na kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ kũigua atĩ we wohire kĩremba mbere ya aciari aku na nĩ wagweta mũthee nĩ atigatigĩtwo na thutha tondũ ndaninĩte nduramu ciake.
na muthenya guikia kindu itanathi no kinya guikia kindu ni kunina ciaku no gicoka gigitikira mwathani na nyambiririe nawe gukumiriria tondu andu aya othe no makwire ni maraigua uria uraigua no ni maheni tondu aya othe matongoretio ni wa Kenya meguthie gwicokeria thayu na atumia we hwaini riu undu uria utarekaga ni ugwika riu ni ukucokerera gukera nyeni ni ugucokerera kuhuruka hau no ni ngwenda gukwira ciugo ici mutumia waku athie wega na kiu ni kio gikeno umiririe muno na wona wahutio ni andu aya ukagwakwa ni ndi ithe wa andu aria akuru ni kuri ikumbiri ya Ngai kuria riu atena mwire tu kurora murugagira kiwara ihia riu na mandiko matwirite atiri thini wa ibuku ria Kolosai ati Ngai ni arikitie gutukura kuma uthamaki-ini wa nduma mandiko au kianda magaikuruka makoiga atiriri agacoka agatutwara uthamaki-ini wa murwe uria endete ni ngienda kumuthaitha family ya wa Kenya murire uthamaki-ini wa muru wa Ngai uria endete tondu andu matigwo ni aciari ao riu ni miaka oirorete 10 na kindu kuma rira mami ahurukire na mami wanyu ndanatiga ciana ciina thina atiga omaniriria thiini wa thi riu uguo ndiramumiriria ngamwira mumiririe na inyuĩ nĩ mũkomiriria ũrĩa ũgatigwo nĩ nyina rũciũ mami wanyu atũtigira omiriria wa muthia ndĩmwĩre ciugo ici endanai kĩrĩa gĩtũragia mũciĩ na kĩrĩa gĩgũtũria ngoro ya mami wanyu ĩngeni nĩ kwendana mwendane makĩria mũnyitane na mũnyitanĩrĩre ũrĩa wĩna hinya kwanyu agucie ũrĩa ũtarĩ hinya uria utari thayu kwanyu aheo thayu ni aria menaguo na wona mweka uguo ngoro ya mutumia uria ni irikenaga muno hone haritu tondu gutigwo ni mami ni murikaraga uguo na ukamumicio na wika ona ngari ni ukarira ni hathiaga uguo na thaa icio na bishop rimwe ni nyona nginya twi kanitha-ini ahunjitio kono rimwe ni arira akoiga taru ni roka akenyita uguo akarira ni guthiaga uguo tondu a mother is a figure that no one would love to lose no mwina gikeno kinene muno ni mwatigirwo baba muikarange nake inyuĩ ni murinuka nie ndiriga kuinuka wa Kenya no tene aciari akwa mehone ndirekeraga shopping ngari ngathie nie ndiriga kuinuka tondu ni nie kihingana gwitu na gwitu gutiri mundu guinuka ku riu inyuĩ mwina gwa kuinuka ani murionaga baba mwendane na tondu wi muthuri wa thayu muno ni ngui ni tucokanagiriria na anake ndirona guku cokaniriria mucii wanyu wikare uri hamwe wa mwisho muciare wa mwisho muciare aria mutigitie hinya ona ni ndiraciara tondu muciiriri waguo niki ni ciana na nigetha riu ona maundu macio kunegenaga haha agikuyu tutingihota gutoria tutari na ciana thiku ici ni turathima muno tutingihota gutoria maundu macio ndaigua kiuga haha maca na ki kunegena riu ni ndatigire ciaca kidogo tutingihota maundu macio tutari na wingi wa ciana andu aitu ni tuciarei na tutige kwirigithia uhoro ucio ni wa Ngai ni oigire tuciare na rutha ruheanitwo ni Ngai ti kwihia guciara ti kwihia tondu ni rutha ruheanitwo ni Ngai uguo ngwenda kumwendithĩria wega na njuge maitu Ngai amuhurukie wega na inyuĩ muture muririkanaga ni amuciarire na akimurera muturie ngoro ya ngatho athinjĩri aitũ agĩkũrinũ Ngai witũ aromũrathima niĩ nĩ ndĩmwendete tondu nĩ mwanjĩtĩkĩririe njikare na akũrinũ gwakwa ndĩ na akũrinũ aingĩ gũkũ na arĩa urona gũkũ nĩ acirika akwa ningĩ ona inyuĩ mũrĩ o acirika akwa tondu maumira kanitha ni muciuthagiriria kuona uria ndatinda na ni ndimwendete na Ngai witu amwe hinya wa gutungata na ni tukarikia wega thiini wa ritwa ria Jesu wa mwisho andu aitu
ona tuli ahonoku tuli atongoria kana tiguo mugikuyu rita riri endanai nona mundu ungiandikite atiri na ndetikaniria nake ungienda kunina mugikuyu ni raithi muno tondu guteithio ni mugikuyu mwenzake kana tiguo ungienda kunina mugikuyu ni raithi muno tondu kunina mugikuyu mwenzake waigwa mundu roiga one term ena kihoto gia kuga atia waigwa mundu roiga two term ena kihoto gia kuga atia mutikarwe ni tondu wa mwena uyu na mwena uyu ungi kiria giki abata ni atiriri riu ni mufundithitio a lesson ni ndamukanetie ukiuga ndire mutwe mwega although onore ndateithagia kwambata kirima nake arathire kahora aracoka mwena uyu riu akirite no kuri areka atia wenda kumwira tondu mahinda ni meguka twathie guikia kura nigetha tweherwo ni mathina macio ni ndaigua kiha muno na ni ndaturwo muno kuigua ati mwana mosari miaka iyo yothe nginya kamera nderu no nima muno amerenderwe mugu ninyo na samisa mweri haha ikarire murimo tahitanire hanini da muthaitha tu aria mwehita haha ati mwana ke ucio nitunyitanei na tuhuthire hinya witu mwana ke ucio atia ithuĩ nĩ tũrĩ thayũ wonete kĩimba nĩ harĩa gĩeka atĩa harĩa gĩathi nĩ tũgeriei nĩgetha mathĩna macio mathire rĩu rita rĩrĩ ngageria kũigua mũndũ akiuga nĩ agokĩra tene kaba gokĩra thaa 8 no tue matua marĩa mwokĩrire tene mũgĩthi kwĩhia ona kaba mũkĩra 8 na mũthi mũtue matua marĩa magĩrĩire no makĩria werai bũrũri witũ na muhoyo na thamaki aria meho matongorie wega nginya hinda rĩao rĩkĩ atĩa rĩthire tondu ndũngĩhoya matatũ igwe na wĩ thĩinĩ atĩ nĩgetha ndereba aconoke no ũhoe matatũ igwe rĩu ũrĩa ũkĩrĩho nĩ ahoerwo nginya mũkarĩkania nake thiĩ ngwenda Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega no ũrĩa ũkũhũta agere JCM iko mbere ya Ngai akuwe mĩtugo igana Mulai Bishop wa JCM mulai wega ni wega Bishop Ben ukamenyaga ati njuĩrĩ nĩ ĩkũraga ya mũndũ ũkuĩte na andũ arĩa me haha thĩ no metĩkanie na niĩ tondũ njuĩrĩ ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ dead cells ĩtiguo ũguo ĩkũraga o ũguo ĩrĩ nguo no ĩkaga atĩa no ikuraga Mwathani Jesu arogocwo thengio nĩ tondũ arĩa mauga atĩ nĩ magũtũteithia gũthika mũkũrinũ ũcio witũ ndĩramenya ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ wega Mwathani Jesu arogocwo ngwenda mũkĩre na igũrũ kĩre na igũrũ simameni kĩbungo kĩa rwĩmbo Tidero twĩ mũrata ũrĩa rĩhana na nĩ thengio tondũ Bishop Ben watuonia ũrĩa tũgwĩtũkĩaragia tũtakwaria mũno ĩtiguo rĩu mwĩtĩkie kwa kahinda gaka tũtukanĩre moko maitũ tũkaribishe Archbishop JJ Gitahi oke atũgeithie na arehe macakaya make Archbishop ũyũ ũka haha ndĩramakĩte mũno rĩrĩa ndĩiguire nĩ waneana microphone ũranengera Mwangi Thakayo ũhoro ũcio ũramakirie mũno no ndĩacokire gũkĩmenya nĩ ciana ũrenda kũrera na ikũrĩ ũgĩkaga atĩ ũgĩcionaga rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ũguo mũthuri ũyũ nĩ atũtaraga nĩ mũrata wa Danieli wa gĩtĩ kĩa mbere Bwana Yesu asifiwe na mũthuri ũyũ atwarĩire ciugo thaka mũno na ũmũthĩ ũtwarĩire ciugo ocia ũtari na ũneane macakaya maku kũrĩ family asante sana
Thank you very much, Bishop Sami. Mwathani Rogosho atungatĩri aitu. Baba mũrĩega. Atungatĩri mũrĩega. Njuke kũrĩ andũ aya angĩ othe mũrĩega inyuothe. Family ya Danieli kuma harĩa mwisho mũtikĩngĩthi ũguo ciana ciothe nginya brothers, sisters, atumia anyu, thank you nginya baba. Atungatĩri Bishop Ben, my friend, and the rest, Prophetess Monica, na Bishop Manasseh, my friends, acio angĩ othe maikaire thĩ hau, Mwathani amũrathime mũno. Ngwenda kuoya mweke mũkuhĩ mũno tondũ Bishop Ben nĩ ahũthĩra ihinda rĩega mũno rĩa kwaria handũ-inĩ harĩa tũtarĩ na iremba, and there is no need to repeat all what he has said. All what I can do is to take another dimension and give my condolences to the family of Daniel, my friend, na ciana ciake, na njuge nĩndakena kuona mũthee, nĩndakena mũno, na Danieli nĩ ngwĩre thengiũ nĩ ũgwĩtĩkĩra ũrĩa twaririe nawe mũthenya ũrĩa wanjĩrire maitũ nĩ ahurũka o rũcinĩ rũu. Ona akorwo nĩ twakorwo maũndũ maingĩ maratũkorete hamwe, tũrarĩ gũthika ithe wa Lois Kim, mũthuri ũrĩa na mĩaka 77 ota maitũ, tũrarĩ na mũcirika witũ na gũkũ kĩrĩa-inĩ kuma hau. I had to come to the memorial. Bishop Ben nĩ ndaririe mũno Sunday mũno, koguo mũthĩ I have not much to say. Nĩ ndaririe hakuhĩ ta ithaa, koguo ndingĩgĩtinda ngĩcoka na kũu, na Bishop Manasseh nĩ wahete ihinda rĩu, na Bishop Sami nĩ anikũnjaga mũno tondũ andũ aya nĩ marathimorĩte maitho, na ũmwe wao nĩ atigire macicio na nĩmo mandĩrahũthĩra ti atĩ nĩ niĩ ndĩna thĩna. Rĩu njuge ngwaria ũhoro wa macakaya manini kuma kũrĩ niĩ Daniel wa Kenya, nĩ ndũmĩtwo nĩ family yakwa na kĩmwana kĩrĩa twareranĩirie na Elijah na amini Kinyanjui na Elijah me tũnini nĩ kĩanjĩra ndĩ haha nĩ gĩkũririkanaga, na ona korwo gĩtirĩ kũ bũrũri-inĩ kĩanjĩra ngũhe pole ciake. Mamu wao nake nĩ ekũitũmĩte ũguo na tũtinoka nake tondũ matukũ ma kwanjia kuona na mũtumia kaingĩ he Mũgĩkũyũ nĩ mũthuri akuhĩrĩria kũhurũka, na nĩrĩa anjagia gũkua nĩkĩo ũrona mwana acio hingo nĩ arakorwo na mũtumia mau nĩ magũkwĩra cũcũ ko nĩ aheo raini ya Manasseh nĩ ngĩuma ũru, nĩkĩo twarega gũthiĩ hau. Wandaro matinoka na mũtumia onake raini yumo haha arenga tondũ mwarimu Reverend Wandaro mwarimu nĩ ngĩuma ũru, na andũ manjĩrĩria ũguo athuri a Gĩgĩkũyũ tondũ ti mũtugo witũ ĩkoragwo ĩ njĩra ya kwanjia kũhana ta kwĩgaya. No mũndũ nĩ akuaga ciana mũno, especially ciria cingĩkũgaya arĩ mũirĩtu mũkũrũ kana kĩhĩĩ, tondũ na athuri aya Kũrinũ tũmoĩ na nĩo mandutĩte tondũ niĩ ndereirwo gwa Kũrinũ, niĩ ndĩ mũikaru kanitha wa Kũrinũ ũnini wakwa wothe, koguo nĩ njũĩ mũtugo wa athuri a Kũrinũ ũrĩa mareraga ciana cia ihĩĩ na kũmaruta o tene gũtuĩka athuri agima mena ngiri. Nĩkĩo twĩ na Danieli, ũreri wa athuri aya ndũrĩ itherũ, nĩkuo ndutĩte mĩri yakwa ya ũrutani ona rothe njugaga. Na nĩ njũĩ gĩtĩo kĩnene mũno kĩao na atumia, no nĩ mũngĩrora haha kĩgongona-inĩ nĩ mũrona hatirĩ na aingĩ haha igũrũ ona nganonie tu, sorry hatirĩ, tondũ nĩ tũrĩ wĩra ũrĩa twendaga atumia marute. Na Mheshimiwa Jomo Kenyatta atũtigĩire Moi bũrũri ũyũ, nake Moi harĩa atuire gũthiĩ agĩtiga Uhuru wa Kenyatta, na ndaekuĩte Moi ona hanini, anjire kũgucia mwanake ũcio e mũnini amũhe ũthamaki amũrere, na ndathurirwo rĩa mbere nginya harĩa agimarĩire ũthamaki-inĩ agĩtigĩra mũndũ gwĩtwo akĩoya nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ nginya thaa iria Uhuru aratwathire mĩaka 10 nĩ kĩndũ aneirwo. Toguo Sami Samuel urauga nĩ rwanire Daniel na microphone rwa maka, wĩra ũcio ũrutagwo nĩ andũ ogĩ, no irimũ cikuagĩra ite-inĩ, no irimũ ing'ang'anaga nginya atarĩ magego, no aragiria mbaru irĩo nĩ ciana, arenda onge mbaru, kuonga mbaru nĩ mbaru ndũngĩonga, nĩ mũtugo mũru mũno ũkũrũtiga o ũguo. Koguo he mũtugo mwega athuri aya maikaire haha nĩ mamũroraga ona inyuĩ rĩu mũratuĩka atungatĩri tawe mũrata wakwa Wandaro. Athuri aya mũtingĩhera harĩo nĩgetha maikare kanyama karĩa marĩmwo nĩ kũrĩa makamũne, na inyuĩ nĩ mũgakorwo na mbuĩ ciama na kĩrathimo mũnetwo nĩ maithe. Mĩkwanjo ĩno ya athuri ndĩkaga ciana, no mũngĩaga hakiri, mũngĩaga handabu, athuri aya magaikũrũkio na mĩkwanjo irima kana ĩtige yacurio itara, na mũkwanjo ũngĩaga mũciĩ ũcio nĩ wathira. Koguo mũtigecirie atĩ hihi no ngorwo itarĩ mũthomu biũ, no nĩ njĩtĩkĩrĩte thaa ici gũkorwo ona haha ndĩ haha ndĩ niĩ na family yakwa na kanitha witũ, tondũ kanitha wa priesthood
mwambĩrĩria waguo nĩ niĩ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli. Na Danieli no nyende ũnyirikane ũguo. Na andũ a kamera no wega mũgaikara mũkagucia Danieli rĩngĩ tũkĩaria ũhoro wake. Mũkonania nũ. Kana ũrathi kũhũra mĩaka 24. Mũthuri ũyũ no ũyũ mariga-inĩ wĩtagwo Kosi na mũrũgamu wa Kimani na Ng'ang'a wa Mĩtakaya. Andũ acio na mũndũ gwĩtwo mũndũ warĩ na katukana harĩa kĩanda nũ. Katukaga kũrinũ he handũ twatũnganaga. Andũ acio maumire kanitha wao wa kũrinũ Huruma. Makĩhoya tiremba maruta na ti kanitha wa kũrinũ matiga. Moka kũrũgamia kanitha witũ na magĩcoka makĩhoya rũtha. Rĩrĩa ihinda monire nĩ ndehota nĩmenya othe magĩcoka kwao to matiehĩtie na matiarutirwo kĩremba gwitũ na matiarutire mũndũ ũngĩ Huruma oke. No tondũ twĩ ndũgũ ĩngĩ ya tene na nĩmanjĩkire wega tondũ marĩtwa mũraigua rĩu ngĩtwa Bishop matigane inyuĩ mwaheire gĩtina kĩu na mwĩ mĩhuko yakwa ndiarĩ mĩega Kosi ndiarĩ mwega mĩhuko ndiarĩ na wareti ona mũndũ kũkĩaga guoya thĩinĩ ya igũrũ ĩrĩ ona thĩna rĩu no ndoĩ kĩũmĩtie na nĩ mwanyitire guoko tu na mũtianogire nĩ niona ũmũthĩ. Athigari acio muona haha Chief Inspector Mwai na acio angĩ ndamenyanire no nĩ ũndũ wa Danieli anene a borithi by then agĩtũma menyeke nĩ andũ a borithi tũgĩthiĩ tũkĩnyitana na Uhuru wa Kenyatta ciaca-inĩ ciake tũgĩthiĩ kwĩ Bishop Moiro mũthuri na ndwarĩte kũrĩ andũ aingĩ mũno andũ aingĩ mũno atĩ niĩ nĩ ngeraga borithi Nairobi ngona mũthigari wa traffic ingĩhĩtũka ngari yakwa nĩ yahĩtũka ũguo atĩ nĩ manjũĩ ngakora nĩ Danieli wĩra ũrĩa arutire na ndĩrauge haha mbere ya maitũ ũrĩa we anyonirie na maitũ arahurũkire nyendete mũno tondũ anjirie gũthikagĩrĩria kaseti ciakwa ciothe na ibindi ciakwa ciothe nginya rĩrĩa ndathire thibitarĩ kũmuona anyonire ndĩ hanene akiuga ũyũ nĩ mũhunjia and we came to know each other. Ona korwo Ngai nĩ aratũmire mũtumia we ikare mĩaka mĩingĩ mũno maitũ Dorcas Mũtigairĩ akomire thibitarĩ ya KU hamwe na maitũ wa Danieli na mami akiuma na agĩcoka akĩhurũka. Ngaru yake twara mamu wao kuo nake akĩhurũka. No maitũ wa Danieli arasurvive kuma 2019 nginya thaa ici acio angĩ ona makĩingĩraga makiumaga na Ngai atũma acoke kwao gũkũ gũkuhĩ tondũ ndanaingĩra kwa Nyambura. Kũu igũrĩa Danieli kwa Nyambura nĩ KU mocarĩ tondũ tũmĩtaga kwa Nyambura tondũ he mũirĩtu wĩ hau tũthiĩ gwĩtagwo Nyambura nyatũrĩtwo mocarĩ kwa Nyambura. Na Ngai atũteithĩtie ithuĩ tũtathiĩte kwa Nyambura twanjie kwĩruta na mũtugo ũyũ Danieli atuonia gũtũgucia ithuothe kuma Nairobi na acoka arĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa maitũ akirie gũcokio tĩri-inĩ ũhoro wĩgiĩ SHA na ũngĩtĩkia nĩ wekaga nĩ kwari tondũ andũ acio othe morotwo a SHA nĩ mathiĩ othe nĩ mbia icio magĩra ngwĩciria nĩ maguthũka ũguo othe gũtirĩ wĩ haha rĩu nĩ maguthũka nĩ magĩra mbia icio yaya nĩ macoka na mbeca icio rĩu koguo thengio nĩ kũguthũka narua tondũ ũndũ ũcio ngwĩciria mauma kamũcemanio hihi na haha thutha othe na gũtangana na andũ acio tondũ angĩ nĩ mamakinyagĩra na angĩ mationekaga oro ũguo no ũndũ ũnene no mũnene koguo korwo mũrahota kũmaguthũkĩra ũhoro ũcio ario nĩ cũcũ maitũ na Danieli please mwanake ũcio ũramerera nderu kwa Nyambura mũtugo ũcio wagĩrĩirwo rũgame mocarĩ ĩyo kana thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ mũno na gwakwa na nĩ negenete mĩaka mĩingĩ ũhoro wa KU ikandehera nginya thĩna mũno nginya ngoneka ta ndĩ ũnũthũ na my friend my president na niĩ ndirĩ ũru nake na ndirĩ ũru na mũndũ orona una ndingĩhota gũkorwo na ũru nake na niĩ kĩrĩa njugaga no kĩama orona inyuĩ mũmenye mũndũ wĩra-inĩ mwerũ nĩ atukanagĩrwo niĩ Bishop Benny na acio angĩ moka kanitha hĩndĩ ĩrĩa twahandire over kanitha cia priesthood ciothe ikĩgĩa na bishop wacio kwanja ũyũ mwene nĩ wambĩrĩirie maũndũ maya mani atĩ nduĩke akibishop na gũkũ na kwahinga anyumire ona thome ayoka akiuga nĩ onete ũrĩa kuonete na kĩndigĩra ndegwa ndirĩ ndandina no ndĩrarĩa na wakiugire irio ciathira nĩ ngũka kĩanda now wĩra ũyũ nĩ mwerũ harĩ niĩ ndirĩ ndĩranyita biũ ũhoro wa ũrĩa mũndũ atuĩka akibishop atuĩkaga no nĩ ndakĩrora athuri na ngetĩkia ũhoro ũcio nĩ gũkahinga koguo niĩ ũrĩa ngwenda gũkuhĩria nĩ atĩ kanitha witũ bishop ũrĩa wĩkuo tondũ nĩ ama elect archbishop ndirĩ ndĩrakinya mũno ndirĩ ndarũgama nĩ ndĩmwĩta but I'm standing there I have the office but the bishop in charge Bishop Geoffrey Mwangi Wanjiru kana Mwangi Zakayo nĩ atũtũmire na nĩ kwenda mapasta macio mangĩ ma priesthood me haha moke tũkinye macaka ma kanitha ndikwenda twĩke ũndũ ũngĩ mũbĩa nĩ ũraririkana nĩ hinda ritũ matungatĩri a priesthood mũrũgame haha tondũ mwanjia ũyũ Pastor Juliet kanitha ũyũ mũrĩ wambĩrĩirio nĩ mũthuri ũyũ nĩo manyitire kĩande na ndĩmũhe karũgano haha hanini 1999
muthuri angirire kihunjia mwe muto de kanitha theini kihunjia ngiona ngitwo nja na ndiretwo muthenya kanitha ngithina mbere ate kwa mukorino waga muhikithania na muhikire mukinyu na muhikane mukinyu na meka rioko ndanengerire microphone aini body praise team ngiuma nao ngitika kanitha ngithikio hithanio hiki ndambiriria hau gwetwo ni Danieli ona riu ora ndanyitithanirie ha ebukuja hapa pia kawe mukristo guti hey mutumia yendi kore mutumia kutondo miaka yaku no menini okoro kirora maundu mangi no wega no witikie Danieli mwanake uyu aregete kuhikithanio ni mutungatiri ndagerirwo kuma mwe muto ni kindu 25 kilometers away bishop ndatwarirwo kwanje ni kuhunja kia ndonire Danieli murango ina njikoguo na tondu iteo ngiuma ngikora mundu agite muhikithania ni uyu na muhikie hau na riu ndamunyitithania ke ithuĩ tige kurino tondu kurino matire hara hane riu mundu akisi muhikithio tondu mutugo ucio hahera waru kisi muhiki ni aremirwo mutonde hota ni mukurino ngeciria ngarore maandiko hau tondu matimandiko ni maundu ma mitha ngeciria kugarura hau hara hera gwati muhikania ni wahikie muhiki ngenda kugatira na riu ni ihinda rĩa pastor ahikisi muhiki no ngiona ni nguhurwo ni akurino matire itheru no mukurino mutumia ucio ndakisirwo areo thank you muno urira mukurino rohe ni atuire mucio uria kumunia karugano ati kiambiriria kiu gia kanitha nikio gia ciarithia cio Daniel rira ndaumire mwe muto kiuka ngithinikanira kundu roho wakwa ugitufunyika gicunguruma kia 84 gaturumo 6 ni angirire ningi 2000 akinyona ndi handu twatunganire githura yugo ndi mundu mutufunyiku akiwanjo ya ringi na akenyonia kohanga nginya gutwaraga ngari na guku cindagirio showroom akenyonia maundu akenja kunyonia biashara 2003 mundu yake wakora ringi riu ni tuhibiririe kanitha riu coka katungate na kuma hau ndiri ndacoka gucoka thutha muthuri uyu ni uyu uguo na tumetembea ciana icio ikurugamite ha Elijah Kinyanjui atumelea amoka gwakwa metuhi magaikarira stairs-ini nikarigwa kiuga kihe kia nyina wao nigiatumana ngeithi. So we have a journey with this family. Somebody bishop wito ko heka hinda gaka ni kega muno hari nie tondu gucira amang aria moe Danieli ni na kosi ni tuli na karugendo karaihu muno na nikine tuthiete muno gukorwo one on one andu maratwarana kimucie na ni mundu tungirana thiri nyingi iria arume makiraga nacio tondu matire thiri nyingi no matire hitho nyingi cia kuhitha jaga ya mundume ona goro uguo na mundume ne ahuragwo na mundu wothe no arumwo na mundu wothe na ni anyaragwo na mundu wothe no ithuĩ nĩ tweyũmirie na tũgĩtua tũikare ũguo tũrĩ na nĩ thank you Daniel ona rĩu maitũ athiĩte reke athiĩ tu ahurũke reke akome nawe wĩyũmie ciugo iria cia Yohana athurire mauma mbere wĩyũmie tu na ũregere hau na ũrore ciana ũrore mũciĩ wĩyũmie tu ta mũthee na Ngai agũteithie akono gugakinyirira kuhurukwo guthie gutukene kuhurukwo ugetikira kuhuruka mbere ya Ruthu tondu gutuko ni Ruthu ningi guku gitango kiria giguku thino he mundu rumete na mutumia na ni mukuru muthuri akore na mutumia ni ukurire ni gitango kingi muno tondu muthuri ta babaru ariga gwe kuhikia u wadigwa atigitwo niki murume aragitwo niki riu nikiri uyu wake uciareire muci na ndahikire arume othe mahothire mahothago harambire matiraino kona kindu no maruta riu muthuri to ciararaga ogwo kero mware wangania karirikana nyina maruite nake riu akarigwa atire ukuhikia u riu gathindikana ogwo na ng'ombe na mikwanjo na korona ikombe-ini na kurirwo na kurarira gutiri kindu kiruta muthuri akorete atari mutumia koguo Daniel wirora wira guo riu we niwe mutumia riu wa baba orore pio mwina ciake nigetha ndagathinikane ndakaurirwo ndakararire no we hoyage Ngai wakora bio ta coco wakurathimira miaka ugetikira gutiga Ruthu we tukutware sorry ningakorwo thiete kana ni tukonana we tukona tuhota gugothio hamwe tumiaka-ini yo ya wani kindu no aya matigwo tondu gutigwo guku the we wiki muthuri ma ai no na nginya ciana ciaku hai iratura hi guys nginya aya tene guys riu hi guys you know ana even guys you see the guys matiga kona time for you koguo we tindike na Ruthu wega biu mwakura we othoge na wona tugithire muno to tukiri warika we ukahuria unjira muthuri guku gutigwo ni mama guku mihothi-ini mingi na maruta na harambe cio tuku itari ageni tondu ukiuma ngani icio ngiakorwo akiingira wa haramba agitio we ukiuma ukihururo he mugeni uko agitio akorwo raini-ini iyo ni toi maundu mau gwenda kuga mutungatiri uyu please kinya mahoya mashakaya maku tutumitwo ni bishop witu na ndagika imwe tu. Bwana Yesu asifiwe. My Archbishop,
His Eminence Bishop Kengei, God bless you. Atugatiri ya twina Ngai amurathime. Njitagwo mutungatiri Jude Wasu. Ndungataga koria kamuteine ni nie kana karia kanini muno ndiratumiro mwena wa mwihoko. Uyu ni guka ti baba. Baba wako etagwo Mwangi wa Zakayo na tondu no ithithite kumwita guka, you are my grandpa. Koguo ni tuga pore kuri family, Ngai amumiririe na Ngai amwike wega na ni tumwendete nikio tukire. Thank you. Thank you, Archbishop, Bishop Ben, and the entire family. Bwana Yesu apewe sifa. Njitagwo Pastor Jerry Mumbi na ni ndungataga mwena wa Morem. Nĩ tũrenda gũkinyia rabirabi citũ nĩ tũgũtũmĩtwo nĩ Bishop Bishop Mwangi wa Njiro na mwĩra mũtuĩke akũgĩa na hinya tondũ njĩra no ĩyo. Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Asante sana Bishop. Niĩ nĩ kũgeithanĩtie kĩrĩa nguga nĩ atĩ family yothe ya Wakenya mũgĩe na thayũ na Ngai witũ amũmĩrĩrie mũno. Amen. Thank you. Clergy, karai the mwathani ya murathime. Wendosho no a priesthood, Danieli. We love you so much. No hana tukira hotira kutotakira hotira guka ithuothe no ne twakonia wendosho. Na ne tugwikara nawe na ni uri uka kanitha ne tuguka mucii, we will just be with you. Ne mwero kiugo haha ne Bishop Ben ati ne ndiraga ndaririkana maitu Ndorokathi. He mukurimo wa geithania ya ita Ndorokathi na ndanyita Bishop Ben gwa kona mura no aigwa Ndorokathi. Ndirakurire twe macakaya manyina wa mundu matithiraga ori. Ndirakurire ikire bathi ino turereraga tugatheka tukaririkana tukarira tugatheka nginya tumenyere nginya rĩa tukamakora kuu tutikitina mathiaga Reverend nene ungitikira no ukaha na mundu gutwa bed please ungitikira ukawada no ukaha hadi nigetha tuhe nene I mean tuhe Danieli macakaya maitu bed please ukaha Samuel ngitikiri tukinye macakaya maya na thuri acio murangeri please ukaha haha uguo Reverend maino wa OTC ukaha munabii no nakoro umuthe ni twakoima chance ya kuratha we no uratha na tutakuhete handu no ukuratha waria wiregira mweke ndiye no we na microphone ndienda kugia atiriri wihotore biu wega muno tarume omwenyite microphone ucio tongori horo ucio kana ni nene no mukambo muritaritu na ni ndi haha iguru. Thank you. Daniel turero guo wihotore biu wega muno tarume irugendo irero kweganya mo diukinye wakinya matwire no alera na roagwa karwa wele wakore mwero ne ale obaya menya no akora wakinya matwire no alera na roagwa tuturite nao hamwe aya twakora nao neo manyite guoko ni akuruhanini kuongera but brothers na ni undu wa gitumi kiu. Bishop Sami, thank you for the chance you have given me gukinyia macakaya makwa na makanitha na ndakuonia andu aria tukire nao na ya giothe ni ndanyiha muno tungatiri mababa maitu mababa makwa kureka ndugame ya mbere yanyu. Ngai aromuturia matuko maingi na mugatutikira mikwanju na kirira tutikarekia onari riria rothe mugutura mututarite turai muno ababa tondi murathima ni ndi mwana wanyu ni nyu muri ndathima. Thank you muno na Ngai amurathime. Ya Archbishop wega uri wega wena kirathimo. Asante sana Archbishop. Bwana asifiwe. Amen. Turathi tuthiite
sisters cia Danieli na brothers cia Danieli. Pastor arĩa mokĩte marehete andũ acio nĩ marũgame pastor macio. Ndakorwo ndamenyithio atĩ atungatĩri acio nĩ gatũmahe gĩtĩo ona ningĩ tũkĩone kũrĩa eni bas hũra iruhĩ rwega Bwana Yesu asifiwe. Oh yes. Nĩ wega gũtambũra acio tondũ nĩo maheaga ũkaiya mbere pastors na matungatagĩra family ya Danieli. Okorwo nĩ Soro, okorwo nĩ Kimani, okorwo nĩ Danieli, ũkaiya mbere tafadhali. Kaitu mahũre rũhĩ magĩũka. Good. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ wega gũtĩa andũ acio, mũtungatĩri arehete mũndũ wake nĩ wega mũno. Ĩtĩkĩrai gũtũgeithia o gũtũgeithia tu nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Yes, mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Jeka ũguo ĩkorwo kĩndũ kĩwĩru, jeka ũguo tu. Ngai akũrathime na ndũkanjĩke ũguo tondũ nĩ ndĩamba gũthiĩ na ihenya. Mũtumia wakwa no mũnini. Yes, njĩtagwo Boniface Mwangi, Reverend, ndungataga kanitha wa IPCK na ndungataga Njenga ona Wanjirũ nĩ aciriki akwa thĩinĩ wa kanitha nĩkĩo ndĩ gũkũ nĩ tondũ arogocwo mwathani. Ndikoretwo ndĩ macakaya-inĩ nĩ tondũ ona niĩ Bishop JJ wĩna mbere nĩ ndĩmũĩ. Ndirakoretwo ndĩ macakaya-inĩ maya nĩ tondũ ndarĩ mũrwaru ona niĩ wandakinyĩte handũ ngauga ta ingĩgaya. Ndarĩ mũrwaru ngauga ta ingĩgaya no Ngai witũ arandirikana tondũ ngũhunjia wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Rathimwo nĩ Ngai. Please gwetwo rĩtwa tondũ mahinda nĩ mathiĩte mũno na nĩ njũĩ nĩ ũkũigania thĩinĩ wa mwathani. Amen. Kĩgongona na atungatĩri arĩa othe tũrĩ kuo mwathani agocwo. Hallelujah. Njĩtagwo Reverend Ngari wa Kariuki, ndungataga Gatuĩri, ndungataga Chairman Njenga na Wanjirũ. Ngai amũrathime. Asante sana. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bishops, thĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo othe, kanitha wa mwathani, kanitha wa Masaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩtwa nĩ Pastor Elijah Njang'irũ wa Gĩthuku na ndungataga na kanitha wa AIPCK na itũra nĩ Karira na guo kanitha wa AIPCK nĩ ngoretwo ngĩtungata acio magwetwo Wanjirũ na Njenga. Amen. Ngai wa moya mũrathime na he family ĩyo hinya. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai mũrathime na mwende na mwĩke wega. Rĩtwa nĩ Pastor Samuel Kamau na Jesũ nĩ mwathani. Ngoretwo nĩ mũtungatĩri wa Njenga na Wanjirũ thĩinĩ wa kanitha wa AIPCK na ndungataga kanitha wa Kangai. Ngai mũrathime na mwĩkĩre hinya na mũhe wendo. All the clergy present, family ya Wanjirũ, Akristiano othe mũrĩega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Reverend Joseph Mũraithi, ndungataga kanitha wa Karira kwa ihinda rĩrĩ. Amen. Na nĩ ndĩratungataga Wanjirũ na Njenga. Ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani. Makofi. Ngai nĩ mwega. Kĩgongona na House of Clergy. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Ada Njoroge Ngasa. Arĩa Nairobi nĩ moĩ Ngasa mũini nĩ niĩ mũkũrũ kwao kwa mũtikĩũĩ na ndungataga na kanitha wa AIPCA. Mũirũrĩ nĩwe mũcirika wakwa na koguo ndamendithĩria kũmera Ngai nĩ arĩũkaga kũmarora. Amen. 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 Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tagwo Pastor James Mbugwa. Ndugamĩte haha na gĩtĩo kĩa Bishop Mark Kariuki. Tukoragwo na mũirĩtu ũgwĩtwo Lucia. Ndona mũnene wakwa, my boss, my former boss, Mr. Kosi. Good to see you. Thank you, Pastor JJ. Asante. Asante sana. Yes. Tutũrie Ngai na tutũre kwa Ngai. Amen. Rathimo. Amen. Wapigeni makofi mazuri. Ndani kana nĩ ũmenyete atĩ Moses kuma Malindi gũkũ. Utungatĩri Moses uko haha. Mwathani agocwo. Kwa niaba ya andũ nĩhonokete nyumĩte Malindi na Danieli nĩ mũrata wakwa na nĩ andutĩte atĩ mũrata wa mũndũ amwendaga hĩndĩ ciothe na atũraga mũrata wake mahinda-inĩ mothe. Nĩ ahĩtĩirie na ngĩmũrekera
nä endirie ngari yakwa nä rä two nä ini kä mä endia ngiri 30 no nä arutire ngiri 3 cia gä cunjä gä 10 nä ndarakarire må no na ngä negena no ekiuga njä rie nä kä o gå cokera haha Mr. Kosi knows that ndacå two nä ini må no ngiri 27 nä gå nengera na nä gå thira ndä rathire no akä njä ra Ngai no awakå rathima tondå ingä akå nengera ndå ngä aruta na matingä akire å guo ndingä aneanire nä gå cokia ngatho tondå nä arokire mena mutumia yake ngĩamũrwo asante sana bwana asifiwe sana atungatĩri arĩa othe matarĩ akũrinũ nĩ marũgame okorwo no ahutio ukaigua ndwĩ na kĩremba o tiga acio makwarĩtie Archbishop na Bishop Ben othe nĩ marũgame na igũrũ othe arĩa matarĩ akũrinũ haya no ũmwe nĩ aingĩ mwathani Jesũ arogocwo kei tũhũrĩre atungatĩri acio rũhĩ rwega na handũ-inĩ hao mũreke prophetess Monica ũtũgeithie na njĩra nguhĩ mũno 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 nĩgetha tũgũtũiganĩire Monica tũtũrĩte nake kũrĩa macakaya kũrĩa taũni na nĩ thengio tondũ wa kũrũgama na Danieli ona ũtarĩ kĩremba nĩ tũrakũnotithaga mũno ndũrĩ hĩndĩ ũragaga hĩndĩ atwĩku asante. Thank you so much. Nĩ ndatĩa kĩgongona my Archbishop Dr. JJ Gitahi, Bishop Ben and all the men and the women of God in the house. Mwathani agocwo, family ya Danieli, Mwathani agocwo, arato thera tukite gucakaya, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ ndacokia ngatho nĩ kanya kau ga kũrũgama nĩ ũndũ wa tungatĩri othe arĩa matanahota kwaria, ngwĩhoka nĩ niĩ rĩngĩ kanini mũno nĩ ndatĩĩka, nĩ thengio. Bwana wa Kenya na family yaku na Ruth mũrĩ arata a bata na nikio tutwaranite karugendo kau na to ni mwaririo muno ni andu othe tukumuhoera undu mwe Ngai aromumiriria mwita family thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukumwirira mahoya maitu tutingihota gwikira gap ya mama na tutingihota gukuiguithia ruo kana kumukuira ruo ruria mwina ruo to ruo rutiguanagirwo no mahoya maitu na wendo witu na gukorwo ho gwitu ni twamu promise ati ni tugutwarana na inywe nginya Ngai aitikire kumuhe hinya ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Thank you so much. Makofi prophetess mwana Jesu arogocwo Moses wa Malindi wa kuria uria twendagiria ngari Mombasa na nĩ ngũmuonete ĩkoguo please Kũrei mũthuri ũcio rũhĩ rwega mũno mũrata wa Danieli mũno no tũngĩenda arie no tondũ time hatirĩ please ũiganĩrĩra ũguo na Ngai nĩ agũkũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda ihinda rĩrĩ kũ recognize atungatĩri tondũ tũrĩ aingĩ mũno tũtingĩhota kwaria atungatĩri arĩa me haha arĩa naya na angĩ me gũkũ okorwo wĩ haha na wĩ level-inĩ ya deacon rũgamai tũmũ recognize deacons kana elders. Deacons na elder nĩ synonymous rũgamai ũguo. Hũrĩrai atungatĩri acio rũhĩ rwega please. Thank you mũno. Ikarai thĩ asante sana. Atungatĩri arĩa makinyĩte level ya pastors na reverend othe reke tũmatukanĩre pastors na reverend othe. Haleluya. Bwana asifiwe. Eni atungatĩri acio rĩ mahũrĩrai rũhĩ rwega mũno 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 na mũtungatĩri ũyũ ugeine andu handu-ini niwona Danieli igongona-ini rĩaku nĩ rĩrĩa rĩa mũico rĩrĩgĩtũka hĩndĩ ĩrĩa wamũragwo nĩ mũnene witũ haha tugeithĩrie ro hau please. Haleluya. Bwana asifiwe. Nitaka mũtungatĩri Paul Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana, mpigieni makofi mazuri. Mũndũ wothe wĩ level ya bishop otiga mũhunjia witũ na Archbishop acio wothe wĩ level ya bishop rũgamai tafadhalini na please mwĩtĩkĩre oro ũguo tũreka tondũ ũrĩa ihinda rĩtũteng'eretie na Ngai nĩ mwega. Bishop wothe marũgame. Amen. Hallelujah. Tũgũtĩkĩria mũthuri wa tũgeithie ke hau nĩ mwamahũrĩra rwega. Asante. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Ngai ithe witũ aromũrathima. Njĩtagwo Joseph Maina. Na harĩ rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa njũĩ bũrũri ũyũ wothe ona kũrĩ mahinda njĩrĩgĩte mahoya gũkũ manduku mũgwanja.
njĩtagwo Rongu nĩ andũ githĩ mũtirakĩona ndĩ mũraihu koguo ũngĩũria rĩtwa rĩu thĩinĩ wa Nyĩrĩ gũtirĩ Rongu ũngĩtiganie. Mwathani Ngai aromũrathima. Amen. Thank you Samuel. Asante sana Mr. Rongu. Huria Mr. Rongu marohero wega. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo kwa kahinda gaka nĩ tũkwenda kũigua rũgano rwa maitũ rwa kanitha. Rũu rũngĩ ruothe tũrĩruo nĩ MC atĩ nĩ mũiguĩte ũrĩa andũ mararia ũhoro wa maitũ. No nĩ tũkwenda mũtungatĩri ũrĩa ũrarĩithagia maitũ oke haha nĩgetha atũgeithie atũhe macakaya make na atũhe karũgano kanini tondũ rũgano rwa maitũ nĩ rũnene ũrĩa maitũ okĩte na kanitha. Ĩti wega? Okay, Pastor Mwangi tafadhali. Yes, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Thank you sana Samueli tondu riu ndio gũtũhe ndagĩka cigana ũna no tũtikũhũthĩra ndagĩka nyingĩ tondu riu maitũ tũgĩkoretwo nake kanitha-inĩ me mũtũrĩre-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Mbere ya njugĩte ũndũ wothe andũ a kanitha nĩ moke haha ndamũhoera kahinda andũ a kanitha witũ nĩgetha tuonanie mũtugo witũ na mahiũhe tafadhali. Na nĩ gũkĩrĩ nĩ kũrĩ rwĩmbo rũrarendete mũno rũratũigithagia rũrĩa rwĩnagwo thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri. Twĩthĩkĩre kũina rwĩmbo rũrũ ndiramenya kuma na nyĩmbo nyingĩ mũno sana Samuel no reke tũine rũrũ matu rũrũgamĩrĩre tondũ wa mahinda no mathiĩ na tũtingĩenda andũ magĩtũkĩrwo mũno. Rĩu ũcio nĩ kanitha witũ wa gũkũ Mwea ũrĩa maitũ arakoretwo agĩtungata hamwe na ithuĩ na ũndũ ũcio mandenda Jako ĩgũ nĩngere maiki na inyuĩ andũ a kĩnanda mũkorwo mwĩcete hau nĩgetha tũine rwĩmbo rũrũ rwĩnagwo thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri. Ya ona inyuĩ kaukai kidogo ya nyuĩ ageni a maitũ mũgoke kidogo mũtigagĩũke mũno nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega na cia witũ onake ndona nĩ arũgama nĩgetha rĩu tũrariu nĩgetha mũtũhe beat mũtigagĩtũige mũno. Haya. Amen. Rĩu ikarai thĩ na Mwathani akĩmũrathime mũno na akĩmwĩke. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda kwaria ũhoro wa rũgano rwa maitũ na kanitha
tondu 2016 ndio twambirie kanitha uyu wa guku gwitu Mwea, na rĩrĩa tokire guku ndakorire maitu uyu na maitu ũngĩ tũmwĩtaga nyina wa Mwaũra, na aciari aya makoretwo magĩikara maro erĩ magĩthomaga, na hĩndĩ ĩrĩa ndamakorire me merĩ magĩthoma, rĩu kanitha itũ tũgĩkorwo tũkĩrĩ andũ atatũ, no nĩ gwakĩrĩ na ihinda iritũ mũno hĩndĩ ĩyo tondũ tũtiarĩ kanitha, twathomagĩra handũ riũa-inĩ, na rĩu tondũ ndĩrakĩrwo mũndũ mũnini nao marakĩrĩ o andũ akũrũ, rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ndekaga ndainithagia ngatongoria service ngahoithia na ngacoka kaheana kiugo kĩa Ngai. Nĩ twathire rũgendo rũu rũhana ũguo, no Ngai witũ nĩ agĩcokire agĩtũteithia na njĩra nene mũno. Overseer witũ Mr. Daniel agĩũka agĩtũteithĩria na njĩra nene mũno na tũkĩgĩa na kanitha. Mwathani arogocwo. Na matukũ marĩa mothe tũtũrĩte na maitũ ũyũ, harĩ ũndũ ũmwe tu ũrangenagia mũtũrĩre-inĩ ũcio, tondũ nĩ arakoretwo mũndũ wendete Ngai mũno, na nĩ akoretwo mũndũ mwĩtĩkia mũno, na nĩ arakoretwo mũndũ mũhoi mũno, na nĩ arakoretwo mũndũ mũtana mũno, na mũndũ ũrerutaga mũno gũthoma kiugo kĩa Ngai, na mũndũ ũrakoretwo mũini mũno arendete kũgoca Ngai witũ mũno. Mwathani arogocwo. Rĩu ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩngenia mũtũrĩre-inĩ wake, na niĩ matukũ marĩa mothe tũtũrĩte nake, na tũrĩte anjoete ta ndĩ mwana wake mena mũthee, tondũ nginya mahinda marĩa rũgendo rwake rwa gũthiĩ thibitarĩ rwakinyire, mũthee maitũ ahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ kũronekire njĩra ya gũthiĩ thibitarĩ no nĩ ũrĩgĩũka, nake mũthee akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ũguo, no akĩnjĩra aria na maitũ guo, mũthee ndamenya kana ndĩmwĩre, na maitũ akĩnjokerera rũgano rũu, na nĩ ngũkĩgoca Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ ndagĩũkire na mahinda marĩa ndokire Samueli, maitũ anjĩrire nĩ ekwenda twarie ndeto cia mwana na nyina, na akĩra mũthee nĩ wega twĩtĩkĩrie nĩgetha twaranĩrie, na mahinda marĩa twatigirwo nake tũkĩaranĩria, mũthee agĩtweherera hanini tũgĩtigwo tũkĩaria, harĩ ciugo anjĩrire akĩnjĩra matukũ-inĩ ma tene mũno, nĩ kũrĩ mũtungatĩri wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Gacoka, na mũriũ wa Gacoka ndĩramwona kuo, akĩnjĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ gĩthomo kĩarĩ kũrĩa ngurubani, amakorire andũ mathomaga, na akĩmwĩra andũ aya mangĩkora we Ngai nĩ agakũria. Akĩnjĩra ũndũ ũcio nĩ wamũikĩria thĩna mũno, tondũ nĩ akĩrĩ mũtumia na kwarĩ na athuri a kanitha na matĩrire ũguo, akĩrigwo ũndũ ũgano rĩu ahirwo ũndũ ũcio nĩkĩ. Ũguo nani mahinda marĩa twatigirwo nake nyũmba, mũthee auma nja, ciugo icio no cianjĩrire, akĩnjĩra rĩu kanitha nĩ mwega, na kanitha ũkoretwo wĩ mwega, akĩnjĩra ũririkane kanitha ũyũ twambĩrĩrie tũrĩ andũ atatũ, na rĩu nĩ mwakĩona kanitha witũ nĩ mũnene, no agĩkĩnjĩra rĩu tondũ kanitha nĩ mwega na kanitha ũthiĩte wega, menyerera mũno andũ aya Ngai, na andũ aya Ngai mangĩkora Ngai nĩ agakũria. Mwathani arogocwo. Rĩu niĩ njuge nĩ ndĩraigua ndĩ na ũritũ mũnene mũno, tondũ rĩrĩa ndathire kũrĩa thibitarĩ, Overseer witũ nĩ oĩ, ndathi kuona maitũ, nĩ ndaiguire mwĩrĩ wakwa ũtegũka wega, ngĩigua ndathũkĩrwo nĩ mwĩrĩ, na ngĩara ndathire kwĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra rĩu we ũrabatara gũkorwo ũkomete thibitarĩ tondũ mwĩrĩ waku nĩũroneka ti mwega. Ndaiguĩte ũndũ ũcio wĩ mũritũ mũno, na toguo Bishop JJ yoiga ũndũ ũyũ no mũritũ wa mũndũ nginya kwa mũndũ mũciari wa kanitha, tondũ rĩu mataro maingĩ ma kanitha na hinya ũrĩa Ngai ahete wa gũtongoria kanitha nĩ ndĩraũrutaga kwĩ maitũ, nĩ aranjaragĩria mũno na akanjĩra andũ othe nĩ a Ngai, ona mũndũ ũrĩa wahĩtia, ona mũndũ ũrĩa weka ũru, andũ acio othe mendaga kũhoerwo Ngai na mendaga kwarĩrio. Na mũthenya ũmwe ndĩraririkana akĩnjĩra atĩ mũndũ ndarũngagwo na nyundo ta mũcumarĩ, no akĩnjĩra mũndũ angĩkĩrema endaga kũhoerwo Ngai na gũthaithĩrwo Ngai. Niĩ rũgendo-inĩ rwa maitũ nĩ kũgatha Ngai, tondũ ona mũthenya ũrĩa aroka gũthiĩ thibitarĩ toguo Daniel oigire, nĩ twokire gũkũ mũciĩ na tũkĩhoya Ngai mũno, na agĩtwĩra we nĩ ehokete Ngai na nĩ etĩkĩtie Ngai mũno, nĩ atĩ nĩ arathiĩ thibitarĩ na nĩ aroka, na ũndũ ũrĩa atwĩrire atĩ nĩ kũrĩ na vairũ njikũrũku, na rĩu ũhoro wa ũrigitani wake kana ũhoro wa mũthondekere wake ũtirĩ na thĩna, na nĩ tondũ atĩ Ngai we mwene nĩ amuona rĩtĩra Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa kũrigitwo gwake nĩ kwega. Rĩu ithuĩ njuge niĩ ta kanitha nĩ tondũ nĩ mũciari, na nĩ tondũ nĩ mũciari wa bata mũno na gĩtugĩ kĩnene mũno gĩa kanitha, no Ngai witũ nĩ arĩũkaga toguo twerwo, agagĩtũmĩrĩria na niĩ makĩria mũno nĩ akanyũmĩrĩria na akahe hinya, na ithenya-inĩ rĩrĩ Ngai ithuĩ twetĩkĩre, tũkũrĩ iũria na etĩkĩre ngoro yakwa ĩtĩkĩre atĩ maitũ nĩ athiĩte, na ithuĩ ta andũ a kanitha ũrĩa ndĩramwĩrire tũmuohore
nigetha thia kahuruke ndie njuge ndie na uru no tugate maitu witu athii uhoro na athia mame kwega kuria kwira kuraga ithuĩ ithu tugathii tugitwo ni Bishop JJ ithuĩ ni tugathii tumukore na ithuĩ nogia twiharirie na nĩ ndĩraga andũ a kanitha Ngai atũteithie twĩtĩkie mũno na tũgĩe na wĩtĩkio mũnene tondũ arĩ na maitũ tondũ rĩrĩa tũroka kũmũrora mũrwaru tũgoka gwake mũciĩ tũgoka kũmũmĩrĩria no we nĩ warakorwo wa gũtũmĩrĩria na gũtirĩ niĩ mũthenya ona ũmwe ndĩrokire atĩ maitũ araremwo nĩ gũkĩra athiĩ andungate ta mũtungatĩri arokĩra akandugĩra agokĩra akandugĩra cai na agathiĩ nginya nduka-inĩ akangũrĩra mũgate akandehera ũguo ũndũ ũcio niĩ ndĩrawoya atĩ nĩ ndungata arĩ na hinya na Ngai ithe witũ aratũmire ahurũke ena hinya mwega wa roho mũtheru na ngoro yake ĩtĩkĩtie Ngai mũno na twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene na twĩna mwĩhoko mũnene atĩ maitũ nĩ tũgacemania Mwathani arogocwo na macemania nĩ tondũ wa mathanguga Ngai ithe witũ atũrathime na atuĩkega na maitũ ahurũke ũhoro. Hũrĩrai Pastor Mwangi makofi mazuri. Asante sana Pastor Mwangi. Nĩwe ũrarĩithagia maitũ na tũtingĩhana ta tũtaraigua atĩ nĩ ararutĩte wĩra mwega. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai. Na mbere ya tũiguĩte ngwenda ithuothe tũrũgame na igũrũ. Tũinithio rwĩmbo 101. Nĩ mũcai. Nĩgetha tũinithio rwĩmbo rũu ithuothe nĩ tũrũgame please. Mũcai tũinithie rwĩmbo rũu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mũcai. Mũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ ndetigagĩra ũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ gĩkĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamagothe ciakona Mwathani wacio nĩ gĩkuũ gĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Saitani ũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ gĩkĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamagothe andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩ gũgoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ gĩkĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamagothe cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo imwĩre ndũkoragwo matingĩmaka ũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamagothe Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwara ame gĩkuũ kĩnitwo inya ũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamagothe ũrĩrĩ-inĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio hĩndĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩagĩthondire mũrĩithi wa andũ a Saitani etagwo gĩkuũ nakĩo kĩonagwo nĩ Tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai no nĩ wega ũmenye atĩ ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige gwĩka atĩa kũmaka nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩ ekire atĩa
nĩ akĩhotire gĩkuũ no rĩu kĩreyambararia. Bwana asifiwe sana. No nĩ kĩhote tondũ na arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani no mageka atĩa? No makariũka. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Nyĩmbo ici cia gĩkũrinũ irĩ cama ũngĩ ũtangĩmenya nĩ cama ũhana atĩa. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Mwĩtĩkĩre gwa kahinda gaka ndehe mũhunjia na nĩ ngũinaga arĩ wega kũrecognize mũtumia wakwa nĩ tũkire nake. Na mũndũ gwĩtwo o ũguo tu. Amen. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩtĩkĩre mũhunjia etĩkĩre gũka hamwe witũ nĩ Bishop Johana. Bishop Johana ahunjagia kanitha kũrĩa gwĩtagwo Naikuru, na nĩ mũhunjia ũĩ kũhunjia ciugo na njĩra nguhĩ, tondũ ndangĩgeterera akĩhunjie nginya kĩhĩ kĩrĩa gĩikarĩte ndirica gĩkĩ atĩa kĩkwe. Handũ ha kĩgwe rĩ gĩcũnge kĩgwe rĩ. Bwana asifiwe. Ĩtikabagwo gĩkuhĩhia. Handũ ha kĩgwe ndingĩũka kĩriũkie rĩ. Rekei mũthuri ũyũ atoe ciugo cia Ngai ndagĩka nini na Ngai na gũkorwo arĩ mwega. Bishop Johana. Njoera guoko gwaku wega ũngeithie wega. Mangeithie wega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ũguo mwaigua njĩtagwo Johana Mwangi wa Kamau kuma Naikuru. Nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Nĩ ngwĩtĩkĩria mũtumia wakwa oke nĩ tũrokire nake mũrata wakwa. Iyo mũtigatindĩrĩre njenje yoigire. Niĩ ngwĩyũmia na njĩra ĩyo. Ũkanginya tũrakarie njenje. Mwathani Jesu arogocwo. Ona nĩ nguĩte nĩ ngũmũcokeria tondũ nderirwo. No magerere harĩ we. Mwathani arogocwo. Ngeithie ũguo Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa nĩ Tabitha wa Johana. Ndĩ mũhonoki. Nĩ ngeneire Ngai nĩ gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ. Wakenya nĩ ndĩmũĩ kuma ihinda iraya nĩ andũ arĩa twakorire Nairobi. Na ona maitũ nĩ tũcamanĩtie. Koguo ona nĩ ndĩigua thire mũno ingĩagũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra no ũmwe tu atĩ matukũ maitũ nĩ mathiraga na maitũ nĩ gũthira marathirire. Mwathani Jesu aromũrathima. Thank you sir. Mũtiko mũhorera rũhĩrĩ. Daniel nĩ tũkire nĩ gũkwenda mwĩna mũtumia waku na family yaku. Ona ndĩ mũhunjia waku ndĩ mũrata waku. Na njũkĩte na arata aku othe. Ngagĩũka na Eli eko oya guoko gwaku ũguo na ithe wa Nyaga na Gathamba. Ndigũkeria hau nĩ wakĩona tũtiũgĩũkĩte na itherũ na ngagĩũka na mũtungatĩri Johana. Nĩ gũkwenda. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũtungatĩte maitũ mũno. Niĩ ndikũhũthia gũkuĩrwo. Mami nĩ akuire 2015 na nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga. Na ona ngĩhũraga JJ hau aria. He kiugo aria kĩa bata mũno gũcakaĩra mami gũtithiraga. Na nĩ ngwenda gũkwĩra cakaya tondũ nĩ ihinda rĩaku ũcoke tũthiĩ wĩra o ũgĩcakayaga. Bwana asifiwe sana. Njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Mami akuire 2015 tũgĩtigĩrwo baba na ndaria ũguo tondũ onawe nĩ ndona noguo gwathiĩ. Mami nĩ ega mũno tondũ mangĩtigwo gũtirĩ kũndũ atangĩrara. Eciria gũka kũrara gwakwa, eciria kũrara kwa my brother o kũrĩa eciria. No athuri aya tiguo. Matihotaga gũthiĩ mũno. Ũguo kuhĩrĩriai mũthemu na njũĩ no ũhote. Ngai nĩ akũhete grace ĩyo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe. Macaka makwa ndamba gũkinyia hau nĩgetha hunjie kiugo kĩa Ngai. Twendakira ũguo ngerie kwendete. Laini no iraikũrũka. Na ngwenda kuga o ũndũ ũmwe tu gũthoma ibuku rĩa Ngai. Johana nĩ ũgũthomera ngoro ĩna Bible. Kiugo gĩ thĩinĩ wa Johana 5. Urutie muhari wa 24.
actually thomo o muhari ucio wa 24. Amen. Johana 5 dutie muraini wa thomo muhari wa 24. Johana 5 muraini wa 24 kuga atiri ndamwira atiri o mama mundu igwite uge wakwa na agetikia uria wandekirie ena muoyo wa tene na tene na ti wa gucirithio ni arikitie kuma gikuini agatonya muoyo-ini. Kinya hau mwathani arogocwo Ngai ngeithia yogo nĩ tondũ wa Jesu. Jesu nĩwe waririe ciugo ici atĩ ũrĩa mũmenyete ũrĩa magĩte ngwatanĩro nake ũrĩa ũtonyete thĩinĩ wake ti muoyo akagĩa tondũ nĩtwĩtĩkagia wĩtĩkio wa gũtĩrĩria nĩtũgathiĩ kwa Ngai nĩtũkaheo muoyo nĩtũkamuona. No niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kũgerera gwĩ kiugo kĩa Ngai maitũ tondũ nĩ njũĩ nĩ aroyaine na Mwathani ararĩ na muoyo wa tene na tene. Haleluya. Ti kũheo ekũheo ararĩ naguo twĩ gũkũ thĩ angorwo ndũrĩ na Jesu angorwo ndwamũkĩrĩte roho wake angorwo ndũrĩ ngwatanĩro nake ndũrĩ muoyo wa tene na tene na ndũkaheo akua twamũkĩra twĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Rĩu arĩa moyaine na Mwathani Danieli matimakaga tondũ rwĩmbo nĩ rwatwĩra ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmaka tondũ Jesu mũrũ wa Ngai nĩ atoretie gĩkuũ na hinya wakĩo. Mwathani arogocwo. Na arĩa mamwamũkĩrĩte mena muoyo nĩ mamũkĩrĩte mĩhũmũ yake na to ũguo tu harĩ ũndũ ũngĩ mwega mũno na no ũcio noguo tũigĩirwo ithuothe na nĩ ngũkena mũno mũno nĩ tondũ wa maitũ to ithuĩ nĩ twĩtĩkagia ũira wa andũ arĩa tũtwaranaga nao. Bwana asifiwe sana. Taina kĩbungo naniĩ kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩũmba rĩaro menya ndũgakũra wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Paulo Korinitho aririe ciugo ici Korintho wa kerĩ 2:5 atĩ ithuĩ nĩ tũĩ hemeno tũtũraga thĩinĩ wayo ĩngĩtharũrio twĩna gĩtũũro kĩngĩ gĩtakĩtwo na moko ma andũ. Gĩtũũro kĩu nĩ mwĩrĩ ũtagacoka kũrwara ũtagacoka gũkua. Bwana asifiwe sana. Na Johana 15 Jesu akĩaria atĩ kwa hawa kwĩna itũũro nĩ tũigĩirwo itũũro nĩ tũigĩirwo cikaro mĩrĩ ĩtagacoka kũrwara JJ mĩrĩ ĩtagacoka gũkũra mĩrĩ. Haleluya. Wĩtĩkio ti gwathĩkĩra maũndũ na ti gwathĩkĩra irĩra nĩ gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩ muoyo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩriũkanagia. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa mwĩtĩkĩtie ena muoyo nĩ arĩkĩtie kũrutwo. He has been translated from death to life. Ithuĩ tũtiaragia matũhũhũ tũtoĩ. Ithuĩ tũtihĩngĩcaga andũ na irĩra na maũndũ na nduma. Ithuĩ twaragia ũhoro wa muoyo. Ririkana mũthenya ũrĩa wetĩirwo muoyo ti wetĩirwo maũndũ ti wetĩirwo kĩremba kana nguo wetĩirwo muoyo ĩrocio ũngĩ muoyo kuma harĩa Adamu ehĩirie kĩrĩa mũndũ atunyirwo nĩ muoyo na nĩguo Jesu acokia kũgerera gwĩ gĩkuũ gĩake. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie ithuĩ nĩ tũĩ. Johana mũkũrũ angenagia mũno arĩtie akoiga atĩrĩrĩ
maundu maria tweyoneire na tukihambata kuhutahutia. Haleluya. No matukumuhe. Jesu ti ng'ano. Akora mutumia githimaini kia Jakobu. Mutumia mwihokeku muno wa githomo kia Jakobu na kirema kia Gerizim, Mosamaria mwega muno mwitikia. Urangirite githima kia Jakobu wega witikio. Haleluya. Jesu akigera hau tongoro iria ciramumatha ona itari na uge ni acigucagia. Gutiri ungioka kuri ithe witu ataguciririo ni ithe witu. Haleluya. Bwana asifiwe. I thank God. Ithuĩ tirĩra na ng'ano nĩ muoyo. Agĩkora mutumia, kĩmũra mutumia he maĩ. Mutumia na ũndini wake arĩ mwega mũno. Nĩ arangĩrĩte Ngai ũrĩa aheirwo nĩ Jakobu. Akĩmwĩra rĩu eri na nĩ ũĩ kuma tene tũtingĩgĩthomithania tũtingĩkĩnyuithania maĩ. Kai ũgũkĩ we na wĩ Mũithiraeli na niĩ ndĩ Mũkristo na ndĩ wa priesthood. Rĩu eri twakĩnyuithania. Githio nawe ndũrĩ mũira wa maũndũ marĩkũ? Jesu akĩmwĩra ndĩna maĩ na mũtumia ũyũ marĩa ingĩkũhe ndũngĩcoka kwĩ Jakobu. Ndũngĩkua kĩrĩra kĩu nĩ ndĩrona gĩkũritũhĩire mũno. Haleluya. Akĩmwĩra ndĩna maheanaga. Ndũkĩhe. Ona ndĩrona ndakũrora ũguo ndũrĩ na wĩtĩkio ũroneka. Gĩkũ kĩndũ kĩrĩa ũtahagia maĩ nakĩo. Bwana asifiwe. Akĩmwĩra niĩ ndĩna maĩ ingĩkũhe. Akĩmwĩra he maĩ macio, he maĩ macio. He maĩ macio. Jesu nĩ mwega mũno. Jesu wathiĩ harĩ we ataicektaga ngoro yaku. Maũndũ marĩa ũtangĩra Jakobu, maũndũ marĩa ũtangĩra Bishop, maũndũ marĩa ũtangĩra ũrĩa hakũhunjĩirie akamanĩka. Akĩmwĩra no ngũhe maĩ eka mũthuri waku. Ndirĩ. Ona ũko wĩ roho-inĩ no wone ndi. Akĩmwĩra wĩ wa ma mũno mũtumia ũyũ. Ndigũkwenda mũno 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 mũno. Ndigũkwenda tondũ wanagĩa nacio. Ona wĩ wa Jakobu. Haleluya. Ona wĩ kũrĩa ũtonyaga. Ona wĩ na kĩangiro ndwanaigana. Atano. Nona rĩu nake rĩu rĩ ti waku. Kai! Jakobu ndarĩ anjĩra atĩa. Kawe mũnabii na nĩgetha ũmenye mũtumia ũcio arĩ mwĩtĩkia na ndarĩ itherũ. Akĩmwĩra nĩ njũĩ mathani ma gĩthomo gĩa gwitũ twarirwo ithuĩ tũhoyagĩra irĩma-inĩ irĩkũ. Twarirwo tũhoyagĩra irĩma-inĩ ici na twĩtigagĩre Ngai na tũmũhoyaga na tũmwetagĩrĩre. Akawe maũndũ marĩa wanjĩra kawe mũnabii. Akĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ kwĩ hĩndĩ wera kona nĩ nginyu rĩu tũraria nawe. Rĩu tũkahoera kwa Jakobu rĩngĩ. Kũrĩ ũhinga mũingĩ andũ matũraga mamũkanĩte na maũru. Ona makĩgocaga Ngai ona magĩakaga ciũngano. Haleluya. Akĩmwĩra kuma ũmũthĩ ũrĩhoyaga Ngai nama na roho. Oh my God. Haleluya. Arĩa mamwĩhokete nĩ marĩkĩtie kũrutwo gĩkuũ-inĩ. Makarutwo gĩkuũ-inĩ na hinya wakĩo na hinya wa gĩkuũ nĩ mehia. The sting of death. Hallelujah. Kĩmwĩra rĩu thiĩ ũhoro. Ndamũkanirie ũhoro wa thuri na ndatenderirie ndeto icio. Tũgũtindagĩra tondũ ndũrĩ roho na ti Jesu mwacamanirie nake. Rĩu no mwega ngũririkanagia tiga maũndũ. No Jesu. Ĩno ciake Jesu. My God, Jesu atũrutaga gĩkuũ-inĩ.
My God. Ndikumuthomera Johana 7. Tondu reke ngwire. Jacob ni atitikithitie andu maundu maingi muno. Jesu aiguire gwikia thigi ithunu kirathio. Johana 7. Giathi gia ithunu Ayahudi matura maririkana mbororo cia weru. Magigakinya Kanani. Andu magigakinya kihuruko-ini rimoruraga. Kumakaga ithunu. Nyumba cia mahuti ikagitwo guo. Makinya Kanani. Makiro matura maririkanaga. Uria Ngai aturite amarorete akamahe nguo akamarora. Na riu ni magia na Kanani ni magia na kihuruko. Ngai akimera mature. Riu ri giathe kiu no giatuire. Hallelujah. No maturite giathe no matire na kihuruko. Mutugo turi Ngai. Na mutugo ni mukuo. Tukwenda Jesu urariria ngoro citu. Hallelujah. Aria Jesu brother jake kimwira atiri tondu renda mwiyonanio ri tugithigia thi na mundu renda kumenya kagithia kuri andu mari kimera ihinda riakwa tikinyu agieterera giathe kiambiririe magithi magithinja makiririkanaga miaka 40 ya weru makiria haretwo atiriri agithi na hitho agithi agikara haria thutha makiria Johana 7 37 niugaga atiriri na moisho muthenya wa moisho thiko ya 7 Jesu akiarahuka akiuga thuri na atumia mundu hotiere ni akiari na mundu nyotiere igwa ndurikere torutirie kuria mande niguo na ni hindi angituhe irio riu ni hindi arona gutuhe irio akiuga uria nyotie listen here na nikurikia ndirarikia oigire atiriri uria undite ni rocio ngakuria Jesu uria undite ni daine ciake kuriumaga joy tigethima tidemu joy the river of life urimaga thiini wake toria mutugo na kuria cia thi na iriko na riumiriria tarora one nginya gitonga nginya muthini na ciana no tuguga maratuguga ugai 1 tam kana muga 2 tam kana muga 3 tam kana muga no tam no Jesu aga ngoro-ini mukurura wahenirio na Biblia Jesu ni mwega hinga ciothe irimo ici mwahenagio kamutoi Jesu wega rĩu ate momake rĩu ate momake Ngai inyuere na irimo iria iheragwo atiriri mbeca ici twahoera igathie ikuhurwo maita maya meri irimo igerwo hingai maitho kihinguria ri muhoyaniri na mbia ri hati menya Jesu wega giki kiriro no kininwo ni Jesu tondu Jesu thiini wa mundu ndangiheneka no riu to ni Jesu wa Jacobu githima kia Jacobu irira ng'ano Ngai witu Ngai wa apostle witu Ngai wa aga ngoro-ini yaku tiga kumururira tondu Ngai athuririe ikarage ngoro-ini cia andu ndurire ni ciumburirwo itige kumaka gikuo mwathani witu ni akihotire mohoro wothe utarehaga muoyo tairira na watho wa Ayahudi waturitie andu na mirigo ino ibuku ria watho ritingioekire mathani mambiriirie 10 no Jesu agiuka watho ndungioekire
Tondu ayo ndukanerirĩria rĩ, akerwo ũtanakinya kwĩrirĩria rĩ. Ndũĩ nĩ andũ marawũiga. Ũthiaga wĩinamĩrĩire ũguo ndũkanainamũke ta naite ango ya naite. Rĩu hakuhĩ ũkĩambĩrĩria rũgengo ũigagĩrĩrwo rura nĩgetha kuoneke. Nĩgiĩte andũ mũno. Na ngũcokeria Jesu ngatho. Tondũ nĩonire gĩturo thĩinĩ witũ. Atukanagia twĩ toro, atukanagia tũgĩthiĩ na mbere, atukanagia nginya wĩ wiki. Hallelujah. Na mũkwenderio tĩri na mwenderio kĩrĩa gĩothe kĩendagio nĩ kwaga Jesu ngoro-inĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Tũgĩcokia mwĩrĩ ũrĩa tĩri-inĩ. Amũkĩra muoyo ũrĩa ũtagathira. Eheria irĩra na maheni. Mũtumia ũyũ atũire oĩkaine ta wa Jacobu. Ona nĩ aroiga. Wewe mũnene kwĩ Jacobu rĩu. Nĩ gĩthomo gĩkĩ ũrĩa tũkĩambĩte naruo. Mwenao. Ogekua. Rĩu wana mũtharaba ũrĩa Jesu ambĩirwo. Mwathani Jesu arogocwo. Aga ngoro-inĩ tiga kũmũrũrĩra. Na gũtirĩ gĩtĩo kĩa mũndũ. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, o ũrĩa nyamũ ikuaga ũguo noguo andũ makuaga. Ona angĩtwo governor, ona angĩtwo president. Waganu nĩ waganu, ona wĩna cũkũra, ona wĩna president. Ũici nĩ ũici. Na mũraigua. Ũici nĩ ũici, ona wĩna governor. Good morning, ladies and gentlemen. Tukaga ngũkũ. Ora protocol dab tukaga ng'ombe. Nyaga gũthiĩ na gũkũ mahuti-inĩ. Atotwo nĩ gavana. Waganu nĩ waganu. Ona wĩna ũ. He Jesu noho hena kĩhurũko. Ngai wa mũrathime mũno. Na mwĩke maũndũ mega. Reka tũcokie tũ. Abai mwathĩkĩre macio ndamwĩra. Ngai tũhũrĩre mũtungatĩri witũ wega. Ngai tũrũgame na igũrũ tafadhalini. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ mwĩtĩkio ũrĩa ndamwĩra. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ kĩngĩkua rĩu kĩngĩkorwo gĩkuĩte. No gĩkorirwo gĩgũkuĩte mbere gĩtandeka atĩa. Gĩtanoka. Rĩu twana Jehova rĩrogocwo. Thengiũ mũno Bishop Johana. Nĩtũkwenda rĩu atungatĩri tacio. Na nĩ thengiũ mũno athuri na Archbishop. Nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkahunjagia mwĩho. Amen. Tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩaranjia gũtondoira. Amen. Na rĩu atanjĩte gũtondoira no menya nĩ agũgĩtũtwara wega. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu gwa kahinda gaka ngwenda mũikare thĩ rĩu. Ngwendaga mũrĩu ikarai thĩ. Ona nyĩmbo cia kũhakania rekei tũtige kũhakania. Gĩkũrinũ na inyuĩ na kũhakania na inyuĩ. Mũnjĩtĩkĩrie ihinda rĩrĩ njĩte chairman. Tũrarĩ na mũthuri chairman very able. Hũrei mũthuri ũcio rũhĩ rwega. Mũthuri ũyũ nĩwe ũratũrũgamĩrĩire mĩbango yothe ya mathiko ma nyina wa Danieli. Na rĩu nĩ wega mũno tũmũhe vote of thanks, atũcokerie ngatho tondũ nawe nĩ wona na nĩguo ũratũkũmaga. Nĩ wona tũtinda gũconora. Nĩ twagũconorire? Amen. Kwa hivyo ũrĩa chairman rũhĩ rũngĩ. Chairman karibu. Kwa hivyo. Baba Archbishop na kĩgongona kĩrĩa kĩaruta wĩra ũyũ mwega mũthenya wa ũmũthĩ. Archbishop Dr. JJ Gĩtahi, bishops marĩa me gũkũ, reverends, pastors, andũ a mũciĩ awa Danieli na family yaku, together with all the other mourners present. Ngai nĩ mwega. Nĩkĩĩ mũtanagĩtĩkio ũndũ ĩrĩa yahũthĩrĩtwo na hau kabere na rĩu ndagĩtũtwarithirie wega, no rĩu tũrauga Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu gũtirĩ hingo Ngai egũthũka ona kũngĩkinya handũ gũkorwo nĩ gwathire ũguo. Niĩ nĩ nindetwo Joseph Ng'ang'a, nĩ ndĩratĩkanĩte gũkorwo ndĩ chairman wa Nairobi. Kamĩtĩ yakwa ya Nairobi ĩ gũkũ na ngwĩciria nĩ ngũmĩ introduce.
ndetwo njuke njokie ngatho tondu nima ni tukeneire Ngai muno ni undu wa gutwenda na wendo munene muno mahinda-ini maya agatuhe kiheo kia maitu uri urutite wira munene muno utangihota gutarika akaruta wira munene tugakorwo na njamba ta Danieli na brothers ciake na sisters ciake magacoka magatambia ucamba ucio tugakorwo na ciana ta icio ciuma haha gutiri undu ungitungira Ngai nginya tiga tumwirie tu ni wega na nginya nuru wa gutuhe muthenya mwega na muthenya muthaka na igongona riega koguo ngatho cia mbere ciguthii kuri Ngai ngatho icio ingi ngwenda ikinyire atungatiri gukorwo twina atungatiri aingi uguo giikaro-ini kimwe makiruta igongona rimwe ni gitio kinene muno na ni tui atungatiri tioneki no riu ni undu wa gitio kiu na igongona mwaruta riega hamwe na arata itu Bishop JJ ndirona andu athethuka koguo ntakuga ni ukinyire kuria guthiaga na nduri na ihenya na nturakena muno koguo atungatiri othe ngatho citu cimukinyire hamwe na aria makumuteithagiriria wira ucio ona aria meguteithagiriria thiini wa wini na kugoca Ngai tondu nguonaga mwarugama mukauga rwimbo rwikirwo na rugekirwo na rukahia koguo amukirai ngatho cianyu ningwenda gucokeria Ngai ngatho ona ni tondu wa andu aria marageranitie na maitu riria marageragia kuhita nake ta andu na uge muingi muno mari thibitari cia KU cia kuria Rongai cia guthie nginya Nyeri andu acio no mararutite wira mwega ta andu na koguo ta family twina ngatho cia mwanya tondu tutingi mablame na tutingiuga ati hari undu matarekire tondu ni twirirwo haha ati maitu ti gukwara akuire ni guthie arathire kuria aturite erireirie na arathire kuringana na mubango o uria aturite abangite na akabangwo ni ndungata ya Ngai iria ramutungataga na aria angi marakoragwo nao koguo twina ngatho ni undu wa andu ciothe ona muno muno twina ngatho cia mwanya ona ni tondu wa family ya Danieli your brothers and sisters ni undu wa gutuonia na ku demonstrate uria muciari ekagwo ni tukuonete na tugoka guku mucii tukona uria murahitanaga na maitu uria muramuigaga wega koguo muratwikire ibuku ringithomeka ni turithomete na mutinarekeria maitu na uhoro wa ma korwo wendo uria murendete maitu naguo niguo utumaga mundu ature maitu no ature muno no riu ni mwitikirite ati uguo niguo kuhana koguo Ngai amurathime na mwende na twina ngatho muno ni tondu wa gutuonia kieneria kiega ningwenda gucokia ngatho cia mwanya ona ni undu wa aria othe maratungataga maitu ni kuri murokaga andu a guku itura moga kumucerera moga kumumiriria aria angi magoka kuria mathibitari guka kumurora na nikio njiguire Archbishop uga ndikane Archbishop ugire ati mari thibitari mari ingi na acio angi magikura makimutiga oro hau ngwiciria andu itura riri aria maroka kurora maitu mena wira wa kuruta nitakuga mungithie na mbere na gwikaga o uguo andu ni megwika ikara koguo ngatho nyingi cimukinyire ni undu wa giko kiu giatha na Ngai always akamurathima ningwenda gucokia ngatho ni undu wa committee iria ciikarire thi riria uhoro wahanikire tondu twakunyeirwo na message kana tukihurirwo thimu na tugiuka hamwe na no nyende na ndaika imwe mutungatiri ujitikirie ndugamie kamiti ya guku itongoretio ni chairman ucio tukaribicire haha chairman Kariuki na kamiti yaku iha rugama akorwo ari wa kamiti ya guku mucii tafadhali rugama tu we need to recognize you ni murutite wira mwega muno tondu ithuĩ turi Nairobi no thimu turahuraga tugatumirwo video na tugatumirwo mbica ya uria kurathii na tugakena muno ni undu wa uguo maroneka bado mari o wira tondu ni hari undu ungi wi mbere riu ni ndira ikarire kamiti ya Nairobi
na no nyende na njira ya narua members ya kamiti ya Nairobi tafadhali o haria muri ugamai no ya kumutambura tondu murutite wira mwega ni wacio na angi matari haha tondu kamiti ya Nairobi irakiri o nene na gukurio wira utari muriku koguo thengio muno ngai amurathime na mwike wega ningenete muno ni gukorwo ngitongoria committee well abled like yourselves. So thank you very much. Ningienda gucokeria ngai ngatho ona ni tondu wa andu aria marutite mawira various andu aria matuhete hemeno na setup ino na ndireciria ndi gutinda ngimuria opinion turetikaniria ati wira ni murute wega ona atungatiri ni mahitukia ati turaheire mundu nginya gutugiria atungatiri kama ikiguru nigetha ni makorwo makimuona na ithu tugakorwo tukimona riu koguo ndina ngatho nyingi muno on behalf of the committee and the family ni undu wa andu acio tondu kuri andu heaga wira makauruta tu tondu ni wira ni rwa mbeca no aya ni mathiite makiria magatutea na njira nene muno magatuhe nginya cioro na guku na ndeto no yothe anga mokirio iyo njigua maturaga guku koguo twina ngatho ni undu wa andu acio ngatho cia mwanya cithie kuri andu aya mena indo ici Taranta Sounds na timu yaku nyamu ici ni citina ng'ong'oira na mutina njonora mwiko Taranta ni mweka wega muno mutina tuconora wanga he mundu utaraigua bas koguo ni mwaruta wira mwega so thank you very much we really thank you and may God bless you mundu wa bicara tharo na timu yaku riu uhoro waku na ningihota kwariria haha ngwiciria mundu uyu wira wake uhoro wake reke itwarie na kumuhe wira ke nguhurire be tondu mundu uyu kuma riria maundu maya mahanikire ougire ni mwana wa Danieli akiwa ekwihotha mahinda na indo ciake aturite micemanio itu atuhurite mbica na cio uploadagwo utuku ri mwana ni ngoraga cia uploadirwo thaa 7 cia utuku ndakomaga uyu ni uri mutumia by the way riu ri Archbishop JJ arauga mutumia ndanoka koguo gukihoka riu ni ugwithie gukimwira pole ni undu oguo urehereire ugoka kutungata family ino twina ngatho cia mwanya muno na ngwiciria andu taya uria tungimeka no tumaheire wira katigwo Danieli ni ahitukia maheo wira piu muona handu he nondo na tonginya ukorwo wa mathiko andu ani maheo wira ni undu wa gitio kimwa mwatwika kwina andu aingi marutite mawira ngurani tondu na riu ni ndiramenya no tukuria kindu na mbere ya kuria nyambe njokerie this funeral home andu amatuhete mutoko uyu rona na kuria turahurukitie mwira wa maitu twina ngatho tondu ti ahuria biashara no ni makihuraga biashara no na makihuraga biashara ni kuria andu mahuraga biashara magakugia muno makabiria kugaga ihi gwakinya thaa 8 menyeni no ngari ndihura cabi njike atia ndabe riu mario guku koguo ngatho cia mwanya cimukinyire na rio the marutite wira mwanya mwanya twina ngatho muno including andu aria me guku security ya guku under your chairman anake itura matongoretio ni one time ira anake aku ni twakena muno ni undu woguo tumukorie mutwetereire na ucoke ukinyie ngatho citu kuria anake ere me kuria mucii maratuhaririria haria tukuiga maitu tondu maingirire guku o Friday na matura guku kati Friday maingirire guku Friday na ni marutite wira mwega no ne mone kugweta mundu wothe unyitite itemi nigetha uhoro uyu uhane uguo uhana na wagire na ugacire tondu twakora ni gongona riega muno no ndingikiriganirwo ati ni tukihutire koguo twina irio cia mundu o wothe wi guku tondu maitu arari mutana koguo no ndimwihoe handu-ini ha family na handu-ini ha committee iria ndiratongoragia nire turatongoragia guku na bwana Kariuki mwitikire kuri irio citu mutigatutigire tondu ni nyingi na ni cikuigana o umwe wanyu koguo timu iyo tongoretio ni Jane makinyirio ngatho citu tondu matire haha makoretwo mwena ucio makiruta wira ucio
andu aria maroka guku gutumiriria na aria maroka kuria Nairobi gutumiriria na aria maroka mucii andu neighbors akuria Mebre neighbors ya guku na wothe mundu urokire gutumiriria na gucakaya na ithui na gutunengera mucumari wake tondu kiria gitumite uhoro uyu hanike no hane uguo riu hana indo ici ciothe na aigua gitugeria andu acio ni marihagia no magakirihia wega tondu Daniel ni yakimenyeka indo icio nicio cituteithitie kuruta wira uyu na kurikia maitu ni atigite bill ni imurarihire na indo icio ciothe murona guku na maundu maya mcio muonete it is because of your contributions koguo twina ngatho muno ni undu wa inyuothe mweheanite heano cianyu na Ngai aromuturia na mwikage wega ni undu wa gitumi kiu no ni mwone kugweta o mundu tondu riu ngiambiria kugweta ngwambiria nginya kugweta Samina chasi yake na andu aria angi othe manyitite itemi nigetha guthii uguo kuhana koguo mwamukire ngatho muri inyuothe ona mundu itanagweta mwitikire ati nitukenete muno na tukagoca Ngai muno ni undu wa uhoro ucio na riu gwiciria kwa ihinda riri Reverend no njire andu na ni kwihoya ndirehoya haria mucii haria tukuhurukia mwira wa maitu ni handu hakiri hatakiri haria riu ta haha na nikio igongona turekeire haha koguo no ndimwihoe ingietikirika na ni njui ni ngwitikirika twitikirie tu andu a family makorwo nio meguthie hau atungatiri makorwo nio meguthie hau na committee members ni muthondekeirwo handu mungiruma kindu mwena ucio aya angi othe tukuherwo kindu gia kuria oro haha turi tondu tungiuga riu tuthame hemeno tukwambite iti 2,800 na gutire mundu utaikarite thi na amwe mena gukunja koguo tafadhali oguo ndageria gutariria twitikire tu tuherwe gia kuria haha tiga andu acio ndagweta committee members atungatiri na kanitha uria uratungataga maitu utongoretio ni mutungatiri Mwangi twitikire tu tukorwo ni ithuĩ tuguthii mwena ucio aya angi othe tukuherwo gia kuria haha riu njurie mutungatiri unjitikirie he kairitu karetwo Jennifer Jennifer weha Jennifer Jerry weha Jennifer Jerry na ndiwe kana ndatahia mahinda tondu Jennifer Jerry ni ekwihoete kuheana tribute na kugikinya handu akorwo ekuhona ni microphone ino na kuheana tribute ciake no njurie tumwitikirie ndenda unjitikirie tana neana ni wetikira no ndagikara uyu ni Gen Z uyu ndaikaraga thengio muno na ni thengio ndu wa guthikiriria na Ngai amurathime Jennifer Jerry tafadhali Mwathani agocwo ni kwenda gwita murata wakwa na ndiramuona tondu na niwe wina tribute ni sawa tafadhali no cioretwo si unaweza fanya ama Okay, gwenda kuga nguga kaundu kanini njuge cucu witu niwe underete kuma hindi ndari kanini na ni atunitiririe muno twina mam na brother yakwa mena guka ngauga Ngai ni mwega ni undu nginya ni atubundithitie mitugo ya guthi na njira cia Ngai ni turekaga TikTok nake video call nake tukahuranira muno ndako ndina kaundu karathumbura ndamuhurira ngoro yakwa igakorwo na thayu muno hari ari ahuruke na thayu tondu ni wendi wa Ngai aronire eke uguo gwika Ngai amurathime muno Mwore iro rwega asante sana asante sana niguo kahinda gaka ariu na ari aithe witu mwitikire njurie o kiugo kimwe tu akibishop wera me haha marugame akibishops ni ndaheo rutha ni munene wakwa njiki uguo tondu wa ihinda akibishop ni marugame
Thank you muno. Amen. Bwana asifiwe. Leo umune atugeithie ogutugeithie tu na tuiganie thiini wa mwana ya Bishop Tito. Tafadhali. Asante sana. Samuel, hebu nisimame hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nifungieni mkono. Mwathani arogocwo. Ni undu wa maritwa ya Bishop Tito Charles Kenywa na ndi wa guku Kirinyaga. Daniel ni tuoine muno na ni tuikarite nake miaka maingi na ni undu ucio no mahorerie ngoro na metikire uguo kuhana niguo gutarie. Mungu ambariki na mtendee mema. Thank you very much. Thank you muno Archbishop. Riu gwa kahinda gaka ari wa ithe witu mwitikire riu twite Archbishop nigetha aturutire wira na tondu ndiegie ona kuohora iratu cia ndigi ciake Bishop Kaviru uka nigetha utwitire Archbishop o ndagika imwe o toguo Archbishop Tito atwika. Asanteni sana. Mwathani arogocwo kai amame cionje guoko. Mwathani Jesu arogocwo. Ni ndetwo Bishop Kaviru na Jesu ni mwathani. Ninyenda mwathani ni tondu wa kuhonokia hana ro uguo hana. Iguo na gutinda tugithoma uhoro wa nyina Danieli. Nyina Danieli ni njamba ya witikio. Tondu arakomire ethiini wa Ngai uria turaria uhoro wake. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na kayo nugamirire nigetha yambe ndithie. Ndikina mutumia baurugire mundu uria mwitikia twaranage na mutumia. Ane mukue muno ndukaruke. Nĩ mukue atwaranage na mutumia wake. Uria witikitie Jesu. Ndikara nĩ ukire na waku. Nĩageithania. Mwathani Jesu arogocwo. Ndenda kuga atiriri. Nyina Danieli arĩ njamba ya wĩtĩkio. Na gũkirĩrĩria nyina Danieli nĩ arĩkia. Mwathani arogocwo. Ona wĩtĩkio ũrĩa aretĩkĩtie nĩ arĩkĩtie. Thĩinĩ wa Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Ũguo gũkoma gwake akomete agatĩte tigiti ya gũthiĩ kũrĩa gũthiagwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndukuga amen. Kanua nĩ ũragũrĩra Peturu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arogocwo. Na tondu ndina mutungati uria undungataga. Mwathani Jesu arogocwo. Na nĩ okĩte na ndangiuka gũkũ atanjũrĩtie kana oke rĩ. Gĩtĩwaga ndĩkĩmũnyite ũgeni. Tondu mũndũ ũrĩa ũkaga kiugo na thutha ũcio nĩ moici na nĩ mũthunyani. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu nĩ ndĩranyita mũtongoria. Mwathani arogocwo. Karibu sana, karibu sana. Nĩngwenda kũgeithania ngeithi cia andũ a Mwathani mũrĩega. Mũtikĩngeithie na guoko. Bwana asifiwe. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Hamwe na ũguo niĩ ndĩ mũtungati ndungataga thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ ũrĩ marĩtwa maingĩ wĩtagwo. Nĩ twĩtaga kanitha wa Roho Mũtheru nĩ ũndũ maithe maitũ maiguire mũgambo wa Ngai na magĩtuĩka kwamũra. Nĩ wĩtagwo kanitha wa Akorino, nĩ wĩtagwo kanitha wa Aroti, oro ũrĩa ũngĩkorwo ũwĩtaga. Ndĩ mũtungati hamwe nacio makoragwo na rũri rwa iremba. Na rĩu hamwe na ũguo rĩtwa rĩakwa ngĩtagwo mũtungati Sira Erastus Ndirango kuma itũra rĩa Nyĩrĩ, o harĩa mũiguaga Kagumo College harĩa hathiaga gũthomerwo diploma na ihetereirwo ĩtuĩke nĩ university. Rĩu hamwe na ũguo nĩ ndakena mũno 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 na nguga inyuothe Ngai ateithĩtie gũka ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai aromũrathima, arorikaririkana we ũtigĩte wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũcaya hamwe na ndungata Daniel na famĩlĩ yake na mũrũ ithe witũ Kĩnyanjui ũrĩa rĩu ũtigĩtwo nĩ mwendwa wake. Inyuothe mũkĩte mũgatĩka mawĩra manyu na mũkaruta indo cianyu. Ngai aromũrathima. Tũrai kwa Ngai na mwĩkage maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Hamwe na ũguo Daniel tondũ ndikwenda ndĩtigwo nayo kĩhũra rĩ, nyina wa kĩongano arĩ o gũkũ no wa gũkĩra ageithanie oro ũguo ete guoko. Tabitha. Amen.
Ucio niwe uheaga rutha njaige tiga gutinda umakete tondu riu tiga ni undu utigire nguo cia wira ungire hamwe na ithuĩ no riu reke tuikare uguo hamwe na uguo reke njuge ndina gikeno kinene muno ndiracokiria mũraithe witũ Danieli ni undu muthungu augaga ati nyonia arata aku nigetha ngumenya makiria. Mwathani arogocwo. Haha kuma riria njukire na aria marugamite makaria ni undu wa mũraithe witũ Danieli ni ndimumenyete ona ndiramumenyete ona 1/10 ni ndamumenya makiria ati we niki thiini wa nyumba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na riu hamwe na uguo ni undu wa uria mathaa mathiete na githomo ni githome ciugo ni ciaritio ni atungatiri na ngakika nawe ugakika. Rekei tuhanyuke twerekeire igongona-ini na nie ngwenda kwaria ciugo na njira nguhi muno iria ngwenda kuhuthira muthuri mwanake witagwo Johana Chege nigetha athomere maandiko na njira nguhi tondu njiguire ni Samueli ugire ati uria turathie niguo turathie tugitondoiraga. Riu nie nani ni ngwenda gukorwo ndina uria ukurugama ithenya riakwa na ndirenda maandiko mui muno na maandiko macio ndirenda uthome Isaia 57. Isaia 57 muraini wa mbere na wa keri na ndugakerie hau. Hamwe na uguo kijuge nigenete gikeno kinene Danieli ni njui nduramenyete wendo uria andu makwendete naguo no ungirora andu aria mari gikaro giki no menya ati wira uria wothe wanaruta Ngai ni awonaga na amenyaga ndugacionoka riria ukabatara andu. Ngai arotora gutuite kiria agutwire na nigetha uhoro ucio wagere. Reke tuthomerwo Isaia 57 imwe na igiri iroiga atiri he kai andu aria thingu no gukua makuaga oro uguo na gutire mundu ungirumbuia uhoro wao na ngoro yake ona wandu aria maiguanagira tha no kweherio meheragio na gutire mundu ungiciria uria andu acio athingu meheragio matikone mutino uria uguka na magatonya thayo-ini mundu o wothe uria utoire athiaga na mithiire mierekereru riu ni gukoma akomete mbirira-ini. Mwathani ntorogocwo. Nie ngiaria ciugo icio ndiraria ndina ucamba kuringana na uria menyete mwana wa ithe witu matuko maria tukoretwo twinamo. Ngona mundu wa Ngai na mundu wendete Ngai na njira nene. Ndathikiriria kinya gikaro kiria egiake na muthuri wake ni mundu kionereria kiega gia kuruta aria angi mangiruta take nigetha matuike akuonania mbica njega ya Mwathani Jesu. Mwari wa ithe witu ucio rikitie guthii ri ni ndimui ona korwo ni kuri ihinda rirakinyite akaigua ati ni arenda tuhoe nake no ihinda riu ritina kinya. Mwathani arogocwo. Hamwe na uguo ri kiugo kiuga atiriri atiri kai andu aria ega no guthie mathi no gukua makuaga no gutire mundu urumburagia uhoro ucio no guthie mathiaga nigetha magie na uhoro ucio wa guthie kuhuruka mena thayo. Mwathani arogocwo. Ndirahanyukia ciugo icio nigetha we unyite kiria wanyita na uramenya uria ndirenda kuga kungikorwo kuri mundu utaraigua ruthigomi ruu uria marigainie nake ri ni amwire uria turauga ni ati ona andu aria ega ni gukua makuaga no andu aingi batimenyaga ati ni gutharwo maratharwo mamoranio na mathina mathino. Mwathani arogocwo. Ithu andu aria turi ku ihinda riri angi ona matimenyaga ati guikara kuria maikarite ni viva ya Ngai. Ngai agakoiga uguo akoigite no angi ni monaga ni hinya na uge wago. No kigo kiri Jeremia 9 muge ogithie na muraini na wa 23 kiugaga ati gutikanagie mundu ona uriku ungigatha ni undu wa hinya tondu na hinya ucio wake ndui kuria aumire ni undu wa utonga tondu Ngai ni uheanaga utonga uria
akauga ati kungikia mundu ungigatha no egathire ati tondu ni aramenya ni turi ngwataniro nake. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ arĩ na ariũ a ithe witũ, mwĩcirie na mwĩcirie kerĩ, ngwatanĩro yanyu na Ngai rĩ ĩhana atĩa? Ndũngĩĩhenia. Ngwatanĩro yaku na Ngai rĩ ĩrĩoneka nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, ĩrĩoneka nĩ ũndũ wa we gũkorwo wĩyamũranĩtie na maũndũ marĩa Ngai athũire, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrĩithia o tiga Roho wa Ngai akorwo arĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩraria ciugo icio ngĩiguaga kaũndũ karatherũka na gũkũ ngoro yakwa thĩinĩ. Mũrũ wa ithe witũ Daniel nyendete mũno, aikaraga matukũ maingĩ Nairobi, niĩ na niĩ njikaraga Nyĩrĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, marĩa mothe ekaga Nairobi niĩ ndiramenyete maceraga na kana mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũma ndĩmũmenye na ndĩmũmenye makĩria, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake na kĩheo gĩake ndikanetĩkĩre gũkĩrangĩra thĩ, tondũ Ngai arĩ na bata nake. Mwathani arogocwo. Kiugo nĩ kĩmakirie mũno atĩ aigagĩrĩrwo metha na nĩ agĩaga na kiugo angiuga, tondũ Ngai amwamũrĩte ona arĩ nda ya nyina, atĩ nĩwe wahunjĩirie nyina mũmũciari ũhoro wa gwĩkĩra rũũri, ona agĩtũma ũhoro ũrĩa enaguo ithe ona aikarĩte ihinda akĩwenda. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩu rĩrĩa Danieli aumagarĩte, ona tũtamũhete gĩtĩ kĩu kĩnene, nĩ aracũthĩrĩrio nĩ arĩa marĩ na igweta ũhoro-inĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ thĩinĩ wake kwĩna kĩndũ. Mwathani arogocwo. Ngai ithe witũ arogũteithia mũrũ wa ithe witũ na wĩhande wega, no ndũkareke atĩ niĩ ndungata ya Ngai ngũgoce no ũkene wamenya mwĩ ngwatanĩro na Ngai. Mwathani arogocwo. Tũũra kwa Ngai ũcio mũroa. Hamwe na ũguo ndirenda gũikara kwa ihinda inene, nĩ ndĩrenda gũthomerwo maandĩko mangĩ na njĩra nguhĩ mũno. Namo maandĩko macio nĩ marĩa marĩ kũguũrĩrio nĩ 14 o mũraini ũmwe wa 13. Na andũ arĩa mathomaga maandĩko rĩ ona angĩ mamenyire tene ũrĩa harauga, no nĩ atĩrĩrĩ harĩ maandĩko njĩrega gũthoma ngĩigua manjonora mũno. Mũrũ wa ithe witũ maugire atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wateithĩtio nĩ Ngai mũhunjia akiuga atĩrĩ, gũthondeka mabuku maingĩ rĩ nĩ kwĩnogia mwĩrĩ, na kuo gũthoma mũno rĩ nĩ kwĩnogia mwĩrĩ, atĩ gũthondeka mabuku maingĩ gũtirĩ mũthia, na kuo gũthoma mũno rĩ nĩ kwĩnogia mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa ndĩreciragia rĩ nĩ ndĩramenyaga atĩ tarĩ tũngĩrũgamania haha na mũrũ wa ithe witũ haha rĩ ahota gũthoma mabuku ta 80, niĩ na nĩ ngorwo no 20 ngũhota gũthoma. Rĩu nĩ kũmũkinya ndĩramũkinya atĩ gũthoma mũno rĩ ũngĩkorwo ũrathoma ũhĩtũkĩte, no nĩ nginya ũthome na wĩke ũrĩa Ngai waku arenda. Mwathani arogocwo. Ndinakiuga atĩ ndwĩkaga ĩ, no kũmenya kũu reke kũruta wĩra thĩinĩ wa Ngai. Thoma hau Kũguũrĩrio 14 kana 14 mũraini wa 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, ĩroiga atĩrĩ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makahurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Mwathani witũ arogocwo. Ciugo icio nĩ ciugo cia ma na ciugo njega, tondũ twĩtĩkagia ũhoro ũrĩa tũthomaga nĩ ũndũ nĩ tũmenyaga nĩguo wĩna muoyo wa tene na tene. Kiugo kĩauga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo. Mũgambo ũcio ũkiuga atĩa? Umĩte igũrũ, atĩ gũkena rĩ no arĩa megũkua marĩ thĩinĩ wa Mwathani.
matigane na mawĩra mao maritũ mathiĩ makahuruke. No kiugo kĩauga atĩrĩrĩ, nacio ciĩko ciao nĩ ikamauma thutha. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩ na ngumo njega mũno ya mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũrĩkĩtie kũhurũka. Ũma nĩ atĩ no ũndũ ũrĩa tũtangĩenda ũtuĩke ndũroneka nĩ atĩ ciĩko iria ekĩte, kwĩnogia anenogia akĩerekeria ciana ciake nyũmba-inĩ ya Ngai, tũtingĩenda ikariganĩra. Kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, gũkena nĩ acio makomete me thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ makũhurũka mawĩra maritũ ma thĩ ĩno, no ihinda rĩakinya rĩa karumbeta kahuhwo, ciĩko ciao iria maneka nĩ ikamauma thutha. Mwathani arogocwo. Inyuĩ ariũ na arĩ a ithe witũ, wĩmenyerere mũno. Harĩ mũini wa rwĩmbo wainire, no nĩ ndĩrutaga nake, augaga atĩ mũndũ akĩambĩrĩria gwĩka ũndũ rĩ, ũngĩenda gwĩka ũndũ, thamiri yaku wĩigue ũndũ ũcio tigana kwa igana. Ũroraga mbere, ũkarora thutha, na ũkarora mwena na mwena. Waga mũndũ ũgeka kĩũndũ kĩu kĩ magigi. No agatheria atĩrĩrĩ, ndũnarora igũrũ kũrĩ ũrĩa wonaga hĩndĩ ciothe na ndariganagĩrwo. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa tũreka ithuĩ tũrĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ, reke twage kũmakio nĩ marĩtwa macio tũretwo, nĩ ũndũ angĩ manakorwo makinyĩte hau na magatuĩka andũ makwagĩrwo kĩene maitho-inĩ ma Ngai. Kaĩ Mwathani Jesũ arora agithirio nĩa? Athĩnjĩri Ngai arĩa anene nĩo mahũrire, nĩo marutire wĩra ũrĩa mũnene mũno. Na kĩamũthia maigua ta angĩrekererio nĩ Pilato, makiuga mwambithie mũtĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Athĩnjĩri Ngai, ona we ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai na niĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai. Kũrĩ roho ũngĩgũtonya tũrakũyũ ũguo hana rĩ, tũkũigue umĩrĩirie ngombo ya mbeca, na ngombo ya mbeca tharagia kĩrĩa gĩothe, tondũ gũtirĩ kĩndũ ĩkoragwo ĩtigĩtie. Ndĩũragia mbeca iria ũrenda kuoya nĩ ciaũ, ona korwo nĩ cia mũndũ ũrathiĩ agĩthuũkaga. Ngoma ya mbeca ĩngĩgũtonya, gũtirĩ mbeca ũtangĩrĩa. Nake Ngai akoragwo ho agũcũthĩrĩirie, ũraikara nyũmba-inĩ ya Ngai na mũikarĩre ũhana atĩa. Ndenda kuga atĩ nĩ kũrĩ aingĩ managĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo marĩ ndungata cia Ngai, no kĩamũthia magacoka na thutha. Mwathani arogocwo. Ndikwenda kuga, ndĩrenda kuga niĩ ndĩ mũndũ, no Ngai arondeithia gũkagwo magerio-inĩ ma mbeca. Harĩ mũini wa rwĩmbo ũrainire atĩ mbeca nĩcio nyina wa maũru, nĩcio iciaraga mawaganu. Andũ maneyendia makĩnina kinya magĩcoka kwendia arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Ũkaĩka njarĩ nako tiga mainaga rwĩmbo rũu. Ndũkĩine hanini njigue. Mbeca nĩcio nyina wa maũru, nĩcio iciaraga mawaganu. Andũ maneyendia nginya makĩnina, rĩu macoke kwendia arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Ariũ a ithe witũ, ithuĩ ndungata na ngombo cia Mwathani, tũtikanagwe ũhoro-inĩ wa kũnyotera mbeca. Mwathani arogocwo. Ngai ithe witũ arotũteithia. Ndirenda gũkĩria makĩria hau kũringana na ũrĩa ndĩrona mathaa mathiĩte. Rĩu nĩ ndingĩenda bamĩrĩ ya Kĩnyanjui yũke haha mbere nĩgetha mahoerwo. To nginya mathiĩ harĩa ithandũkũ-inĩ, nĩ twanakinya ihinda tũkauga atĩ ona no mahoerwo maikaire kũrĩa marĩ, tondũ tũtingĩenda andũ matuĩke a kũrwo nĩ hinya, maremwo nĩ kwĩyũmĩrĩria. Na ũhoro wa ihoya rĩu ndĩrenda kũnengera Bishop ũgwĩtwo Reuben Rongu oke ahoe. Na mabishop mangĩ matarĩ na nguo cia wĩra, ũguo matikae kũnjirithia.
Mũtigĩũkĩra mũrũgamĩrĩre kĩgongona. Yona maguta kũkĩrĩ kũndũ magĩte. Ndũkago wĩke ũrĩa. Atungati mũtigĩũke haha. Maguta mũkĩrĩ o namo. Mwathani arogocwo. Na kũrĩ maregete wĩra wao. Athĩnjĩri Ngai nĩ moke thutha marigicĩrie. Ona arĩa angĩ nĩ moke haha mbere. Amwe thutha arĩa angĩ haha mbere. Biribo. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Halo Ngai. Inyuĩ ikarai haha no arĩa marĩ thutha no moke mbere. Mũrĩ haha nĩ mwagĩrĩire. Rekei tũhoe. Mwathani arogocwo. Atungatĩri oyai moko ũguo nĩgetha rekei tũhoe. Arogocwo mũthamaki Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩamũre rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai ithe witũ nĩ hinya wothe. We ũiyũirwo nĩ tha Ngai ithe witũ no kaiyũrwo nĩ ũtugi mũnene. Mwathani mwega na mũthingu twainamia mothiũ maitũ nĩgetha tũrehe ndungata ciaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũthiũ-inĩ waku. Na nĩgetha ũmahithe Ngai ithe witũ wa muoyo njegeke-inĩ ciaku. Nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ mĩtũrĩre yao na mathĩna mao mothe Mwathani mwega na mũthingu ũmatiragĩre gĩthithi. Nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ matikanorwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa kuona Ngai ithe witũ wa muoyo nĩ matigĩtwo nĩ mũciari wao Jehova Ngai. Nĩwe warĩtie mũthamaki mwega na mũthingu no kouga nĩ ũkenaga ũgĩka wega na ũgĩka ũru. Ti ũru wĩkĩte nĩ ũndũ wa kuoya mwarĩ wa ithe witũ Jehova Ngai ithe witũ nĩ matukũ make mathirĩte. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twagũthaitha ũrĩ igũrũ rĩaku rĩamũre athuri 28 inya irĩ muoyo. Mwathani wathana wa thayũ arĩa maikaraga mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki reke mainamie mothiũ mao thĩ matugũre thũmbĩ ciao Jehova Ngai. Moige kũgocwo nĩ Jehova nĩ ũndũ ũrĩa wamũkĩra ndungata ici Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na wamahitha ithagu-inĩ rĩaku Mwathani. Ndungata ici Jehova Ngai ithe witũ wa muoyo mangĩkabatara ũtukũ na mũthenya Mwathani macũthĩrĩrie igũrũ Ngai witũ wa matu-inĩ kĩrĩa gĩgakorwo Jehova Ngai ithe witũ kĩmagĩtĩire hinya. Mwathani mwega na mũthingu nĩ ũgakĩeheria na nĩ ũkamateithia Mwathani. Na nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ wa muoyo matikae gũkagĩa na ihinda rĩa kũririkana nyina wao Mwathani nĩ ũndũ wa kuona maũndũ marĩa maratungatagwo nĩ nyina wao. Jehova Ngai witũ nĩ magĩte mũtungati. Nĩ twakũhoya Jehova Ngai ũrũgame ithenya rĩu Mwathani nĩgetha makuonage na magũtungatage. Reke mũthamaki wathana wa thayũ amenyerere koguo nĩ atungatĩri othe na kanitha ũyũ wothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kĩra kĩgongona kĩrĩa kĩrĩikaragia ndungata ici. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Arogocwo mũthamaki Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen. Ngai aromũrathima na mũhe thayũ na mũikaragie. Rekei amuonage arĩwe na mwamũbatara mũcũthĩrĩria. Danieli witũ nĩ ndakena ndacokia ngatho nĩ kũigua mũgambo yothe ĩrarũgama haha ĩraria ũhoro waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu andũ nĩ magĩa na ũhoro wa gũikara thĩ. Ihinda rĩrĩ ngũnengera Sami Samueli nĩgetha atũhe mũbango wa gũthiĩ hau mbere-inĩ tondũ nake nĩ ohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũcio na tũmenyithie kinya ũrĩa tũkuma haha na mũcokia wa ngatho na taratibu iria tũkũrũmĩrĩra. Karibu. Kei tũhũrĩre Archbishop witũ rũhĩ rwega. Thank you mũno Archbishop, ndũnakuwa mahinda ona ndigwĩciragia ũguo. Mwathani witũ arogwĩka maũndũ mega. Rĩu kwa kahinda gaka ngwenda o kuga atĩ nĩ mwerũgwo na harĩa tũtingĩiganĩra ithuothe. Ũguo please mũiganĩre tiga andũ acio twagweta. No nĩ wega ningĩ gũkĩthiĩ gũgĩikaria Archbishop nĩgetha agĩthiĩ akĩrĩkie wĩra. Tatungatĩri please tũthiĩ nĩgetha tũikarie Archbishop nĩgetha arute wĩra ũcio tũmũikarĩtie tiguo.
ndagaikorwo akiri wiki ritwa rĩa Jehova rĩrogocwo nĩ tuma na inyuĩ njĩtagwo mũtungatĩri Sami Samuel na Danieli nĩ mũrata wakwa kuma tũrĩ anake nginya rĩu na no tũgũthiĩ hanene mũrũ wa maitũ no tũgũthiĩ wega na Ngai no mwega ngwenda gwĩta mũndũ gwĩtwo my MC Peter oke haha na Peter nĩ wangenia nĩ ndakena tũthiĩ twaruta wĩra nawe hamwe na twaruta wĩra wega na twathiĩ wega please kindly tũtarĩrie ũrĩa tũkũrĩa nigetha twatarie ũrĩa tũkũrĩa ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩkĩte amen arafu no gũtwĩtĩra mũhoeri wa irio ngwĩciria wĩna rĩtwa rĩake thank you. Asante. Not to appreciate Bishop Sami Samuel wega. Thank you very much. Asante. Doka oka undu kanini muno gakumutariria wona tauma haha ngari mwiri waingira haria o andu aria acio twagweta a family na kanitha na the 22 sisters and 10 na Kamukunji fraternity acio ni tuguthii haria mucii na atungatĩri matigagĩthiĩ atungatĩri othe megũthiĩ kũrĩa mucii nĩkuo maũndũ mothe marĩ ona nguo cianyu mũgũcikora kũrĩa mucii nĩgetha tũthiĩ tũikarie bishop na ũhoro ũcio ũthiĩ wega koguo tiga acio megũthiĩ acio angĩ tũgũtigwo haha nĩho tũkũrĩra hema ĩrĩa ĩ harĩa thutha ĩrĩa ĩ mwena ũyũ hau nĩho atumia mekũherwo irio nayo hema ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa hau nĩho athuri mekũherwo irio na irio tũrugĩte nyingĩ piũ cikũigana andũ othe na ciothe no ũndũ ũmwe iria ikũrĩrwo mũciĩ na iria ikũrĩrwo haha koguo tweka ũguo nĩ tondũ wa mĩtaratara ya kanitha na mĩtaratara ya andũ a mũciĩ mwathani aromũrathima rĩu na gĩtĩo gĩkĩ ngwenda gwĩta Dorcas Waithĩra ũka ũrĩa ambatie tondũ wa irio watherithia irio icio tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ ngwĩciria tũgũcokererwo wa bishop nĩgetha tũheo nyĩmbo cia kuoya mwĩrĩ ũyũ tũũingĩrie ngari twaũingĩria ngari tũthiĩte ũguo rĩambatĩrie hau ahoya no kũrĩkia ngwenda kũmũhoya atungatĩri kindly tũtiraruta nguo mwathani Jesũ arogocwo tũtikarute kĩ nguo ũguo wona twahoerwo irio mwĩrĩ wekĩrwo ngari-inĩ no haha hakuhĩ tũgũthiĩ ũguo na tũtikarute nguo amen kĩndũ hihi kana tũtige bagi citũ gũkũ nĩcikarĩtio wega niĩ ngwĩciragia tũthiĩ nacio yeah let's do this you organize ciũke ciothe haha tuoe na tũtikarute nguo asante sana Peter Dorcas ĩra mwathani kwĩna nginya mũcere na thubu Ngai tũhoe Jehova Ngai nĩ tũgũgũtĩĩa mũno ithe witũ nĩ tondũ wa kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrire rũcinĩ na nĩ ũtũkinyĩtie nginya mathaa maya Ngai kũrĩ na thayũ na gũtarĩ na ũru o ũtũmenyereire Ngai ithe witũ tũhete gĩkeno ithe witũ na tũkagĩa na thayũ rauma kũrĩ we Baba nĩ wega nĩ tondũ wa matukũ marĩa ũratũhete nyina Danieli na nĩ tũmuohorete nĩgetha athiĩ akahurũke o kũrĩa we mwene ethurĩire Ngai rĩu Baba nĩ kũrĩ na irio imbere citũ tũkũrĩa mwathani nĩ tũrĩte cia roho rĩu tũkũrĩa cia mwĩrĩ twagũthaitha ũcirathime nĩgetha ituĩke cia gũtũguna mĩrĩ itũ nacio ngumo na ũgoci igũcokerere na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahona twetĩkia amen. Asante mutine muhuru ya rufika mutanakena nĩ kũrĩa thengiũ nĩ ngũthiĩte kũrora irio icio na ndakora hena mĩgate koguo Bethlehem Juda nĩ representĩtwo wega tondũ nĩ nyũmba ya mĩgate thank you bishop sasa tunaweza elekea thank you Hosea David na Kabuku ndiamenya harĩa marĩ Hallelujah. Andũ arĩa marakua mwĩrĩ ũcio wĩkĩrwo ngari-inĩ Kabuku no ũrĩa matũrehere bagi ngari ciothe cigũtigwo haha gũtirĩ ngari ĩrathiĩ na nĩ cigitĩirwo wega piũ koguo ona ithuĩ tũgũthiĩ oro ũguo pole pole tondũ harĩa mũciĩ-inĩ hatirĩ na space na tũrathiĩ magũrũ mũndũ wothe wĩna ngari o ũguo kwĩna ndũrakua ngari yaku no haha amen twetereire mwĩrĩ ũyũ wĩkĩrwo ngari-inĩ tũkĩinithio rwĩmbo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũcai rwĩragwo atĩ thiĩ athigari kana nĩ rwĩmbo rũngĩ amen
tutikanage kuonana, tutikanage kuonana, tutikanage kuonana, igũrũ matu-inĩ, anini ona rĩa nene, anini ona rĩa nene, anini ona rĩa nene, ithuĩ twerekere, tũtikanage kuonana, tũtikanage kuonana, tũtikanage kuonana, igũrũ matu-inĩ, anini ona rĩa nene, anini ona rĩa nene, anini ona rĩa nene, nĩtwerekere, Jesũ nĩatũhoyagĩra, Jesu nĩatũhoyagĩra, rĩu nĩatũhoyagĩra, Jesũ mũhonokia. acacĩre mũno na mbanji makue mahũa matumie mahũa atungatĩri othe mathiĩ mbere tũtongorie mwĩrĩ na tũtikanyũhe amen arũcai tũtikanage kuonana Tutikanage kuonana, tutikanage kuonana, tutikanage kuonana, igũrũ matu-inĩ, anini ona rĩa nene, anini ona rĩa nene, anini ona rĩa nene, nĩtwerekere kuo. atungatĩri nĩmarũgame atungatĩri marũgame Kere mbere he kamera. Nĩguo na story. basi nĩ wega Rushai. Tutigatigana. Tutigatigana. Igũrũ matu-inĩ. Yesu nĩ Iga kamera, tekera kamera hiyo dukana hii. Ndo nakwambia haina bahati. Hiyo hatutumii. Hatutumii hii lakini tuje na kuambia usiweke acha kwa nawe. Lazarus amesema tu. Wanasema mawe yenye iko na mawe nitore. Haina ndo na. Wewe ndio hivyo acha. Dukana tige kamera ngari. Atungatĩri tafadhali twataka hanini nĩgetha tũkorwo na hamwe na mwĩrĩ tafadhali. Wewe tuthie. Tuthie. Asa. Ngari nĩ tũtagĩthira ngari. Andũ na andũ othe marathi magũrũ. Nĩguo ndĩrarigwo. Ũrĩa? Atwarithie kĩ? Ndĩrathiĩ gũkũ igũrũ. Kanjute audio. Amen. Maniore Hawaii Guru, Idio Gasemanio, Gukena Niaria Moagania, Geta Mabukuine, Ronietire, Antiu Guariamwe, Kete, Daga Sonoria Goti, Ide Modo Caridia, Ato Meose. Buena guía.
igana ya mĩrongo ĩna na inya nĩetire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio cio nĩ igai rĩa Jesũ ndutire mbara-inĩ ningĩ ĩyo nĩ thũmbĩ yake therie na thakame nĩetire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio ethũrire nĩ ũndũ wao na magĩtũma thĩnjwo athũire matongoragia na mbarathi njerũ nĩetire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio. Amen.
inyane waku no tina kuonokania mugambo wa Jehova wateithirie nuru oiga mugambo tanuruĩrie Ngai amani arutire watho aya ũndimoragwo nao makĩũngana hamwe marĩrĩre Ngai mugambo wa Jehova wateithirie nuru oiga mugambo tanuruĩrie Ngai Moridekai agĩũkĩra ehumbĩte nguo eikũnie ĩrĩa yake ya gũthaitha Ngai mugambo wa Jehova wateithirie nuru oiga mugambo tanuruĩrie Ngai akĩrĩa hanini no rĩu tũkwamba gũkũnera haha arabu ũtwĩre kuma hau ĩtiguo kana ũkuona atĩa maigĩrĩre nema ndanyita maigĩrĩre then gũthiĩ na mbere hau nĩ ndakuona mĩthenya tatũ ya gũthi makĩhoya mũno Ngai igũrũ agĩikũrũkia ũhootani mũnene mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oiga mũgambo tanuruĩrie we ndereba na nĩkĩo mwĩhaha waima wa mweherie nĩgetha mwĩrĩ woywo nĩ ũguo bas arĩa maroya mwĩrĩ nĩa yarũme aya mũtirĩ mwena ũyũ bas mwĩrĩ nĩ ũkĩrutwo Kinyanjui please okay na thĩna ũka Kinyanjui wapi Pastor ni ndiye njĩrĩria thiĩ Ninge one dobe yake deje na kame rane edire ya giugore mwe kete daga sonori dio edorire yodo wa namage to madejo ya doire matagoranya nabara didero irane edire ya giugore mwe kete daga sonori dio Amen. Jadi jega Yesu Kristo nikao Yutendelu kana irima rugendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria ini mugate waku mũnyotokia kana nyote itingĩhota kũronia cionaga ngĩaka mwaki nĩkũmbwo riri wa Ngai imutongoria nake Jesu imugate iro waku mũnyotokia kana nyote una mũrimũ itingĩhota kũndoria kana mwaki nĩkũmbwo riri wa Ngai wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgatero waku mũnyotokia
ikagutaka na nyote tainginoga hinya muingi ni agongomereria ngarathimo gakinyukia rugendo ndiwega Ngai mutongoria nake Yesu ndimugate waku munyotokia ikagutaka nanyo iniengo yakwa na itimbo rĩakwa nĩ maandĩko nĩthiaga oro hamwe na irio ciakwa ruge nĩ wega Ngai mũtongoria nĩmũgate roho waku mũnyotokia Note rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ ingũmĩria ngarathimo gakinyũkia. Asante sana. Atumia acio magũkuĩte mwĩrĩ kindly nĩ tũkũmũhe kamweke mwambe mũthiĩ na hau hanini hau thutha na nĩ wega tũmahũrĩre rũhĩ tondũ atumia acio nĩ matũteithia mũno matiatũteithia. Tumapigie makofi mazuri sana. Nĩguo kahinda gaka ngwenda kuoya microphone ĩno nĩgetha nengere Archbishop nĩgetha rĩu kuma hau athiĩ na mbere. Archbishop. Reke tũhoe. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakobu na nowe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twakinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ ithe itũ matu-inĩ handũ haha tũkũiga mwĩrĩ ũyũ wa mwarĩ wa ithe witũ. Thengio nĩ tondũ wa gũtũtongoria, thengio nĩ tondũ wa gũtũgitĩra maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte no makũgocithia rĩtwa rĩaku, na tondũ Ngai wa igũrũ tũrĩ andũ ĩtĩkĩra ithe itũ matu-inĩ gũtũkirĩrĩria maũndũ mothe tũngĩka tũkĩrie, we ĩtĩkĩra o gũtũrathima na wamũkĩre ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa hau twakinya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthoma ibuku rĩmwe na tũrathoma maandĩko ma Ayubu 19 kuma 23 kinya 27. Ayubu 19 23 kinya 27. Reke tũthome Ayubu 19 23 nginya 27. Nĩroiga atĩrĩ, narĩ korwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkĩtwo, korwo nĩ gũtamwo itemetwo thĩinĩ wa ibuku, narĩ korwo icanĩtwo na karamu ga kĩgera na igekĩrwo ngocorai, nĩguo itũũre injane ndũmba-inĩ ya ihiga nginya tene. No ningĩ nĩnjũĩ atĩ mũngũri arĩ o kuo muoyo, na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩĩri-inĩ ũyũ, na ikonde ici ciakwa ciakĩrĩkia kwĩha, na mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai. Nĩ kwĩyonera ngamwĩyonera arĩ wa mwena wakwa, maitho makwa nĩmo makamwĩrorera, na ti ta mũgeni, ngoro yakwa ĩgũkĩringĩka thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Icio ciugo ndaria ithenya rĩa ũrĩa tũrahurũkia gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ korwo ihinda rĩake eho ihinda rĩrĩ naigua nĩ gũthiĩ arathiĩ, nĩ twĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ ararũgamĩte wega na mũndũ ũramenya kũrĩa arathiĩ. Ona kiugo tũiguire akiuga tũkĩrwo nĩ Danieli atĩ nĩ akinyirie ihinda akĩmwĩra na rĩu nĩ ihinda rĩrĩ ona ũndũ twaragia maũndũ maingĩ ĩtĩkĩra kũnjohora. Ũguo nĩ amenyete, no mahinda marĩa mũndũ aramenya wega kũrĩa arathiĩ ndaiguaga akĩinaina. Toguo ndungata ya Ngai yaugire atĩ narĩ korwo ndeto ici rĩu ndĩraria no igĩe handũ ingĩandĩkwo. Nĩ ũndũ niĩ nguga atĩ mũngũri muoyo na nĩwe ũkarũgama tĩĩri-inĩ ũyũ rĩrĩa ihinda rĩa marekerero rĩgathira. Na niĩ ndikamuona ta mũgeni tondũ agakorwo arĩ wa mwena wakwa, nĩ kũmwĩyonera ngamwĩyonera ingĩkĩringĩka nĩ ũndũ wake. Mwathani arogocwo.
andå arä a tå koretwo twä thä inä wa mwathani na tå kamenya atä tå tirä no ciuke tondå thamiri citå nä imenyaga atä nä tå reka ta å rä a Ngai ithe witå endete na weka ta å rä a Ngai endete Ngai ti må rä a ngå rå akwä raga ä kona na wona wakinya kä heo nä kä na nä aranä ire muoyo wa tene na tene na eranä ire amwe nä magathiä jehanamu mwathani arogocwo nao arä a marogamä te wega rå gamai wega makä ria ndauga ciugo icio ithenya rä a mwana wa ithe witå atä niä nä njå ä ona ikonde ciakwa ingä korwo nyä gå korwo irä kä tie kwä harä ndä na mana ndä retä kä atä må ngå ri arä muoyo nä we å karå tä ri-inä å yå na ekå mwä onera ngamwä onera na ndikamwona ta e må geni tondå nä ndä må ä na atå rä te arä wa mwena wakwa mwathani arogocwo ndiå ä kawe nä å raigua wä na å mä rä ru ta å cio må thenya wa å må thä rä å ngä igua nä å gå thiä rä no wä tä kie atä ihinda rä rä a igå rå rä erå na thä njerå ikaguaranä rio å gakorwo å rä wa mwena wa Ngai må rå na mwarä wa ithe witå wetereire ke ihinda nä rä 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 a gwä theria na wä therie må no na thamiri yaku ndä ngä kå henia andå aingä maiguaga ta rä u må ndå akä å rio atä kana angä å rio kana nä agå thiä kå ngä thiä atä gå tirä må ndå å ngä tä kä ra ona angä maragia na ruga kiagä itherå atä nä ndingä two ndingä tä ka no nä atä rä rä å ngä korwo å rå gamä te wega gå tirä kä ndå kä ngä kå inainia nä å ndå nä å ä kå rä a å rathiä na kå rä a må ndå kå rä a twetereire gå gathiä kå gå tirwaragwo gå tihotagwo gå tirä kä rä ro orona gå tirä gå tumana muku mwathani arogocwo wä rirä rie kå mwarä wa ithe witå athiä tä ihinda rä rä na nä kä o tå tirarä ra tå ramenya atä nä njamba ya wä tä kio tå raumagaria nä å ndå gå kinya nä akinyire angä nä mahoyaga tatarä arahingå rä rwo no nä atä rä rä kiugo kä Ngai mwathani Jesũ akä aria rä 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 a aracaäirwo nä må ici rä aramwä rä tiga kuga atä rä rä a ngoka na å thamaki we naniä å må thä roho waku å gå thiä kå rä a maroho ma andå arä a metä kä tie mathiaga mwathani arogocwo roho wa mwarä wa ithe witå tåä atä å thiä te kå rä a maroho ma andå arä a metä kä tie mathiaga na nä getha acoke gå tuä ka atä rä rä a karumbeta karä huhwo gä ikaro gä kä tå raiga mwä rä å yå wa kå hutha akauma ho na muoyo na mwä rä wa kä roho å rotera wa kå hutha na kiugo kiugaga atä nä o makamba gå kinya harä mwathani Jesũ mwathani arogocwo må gå icakaya nä å ndå kä rekei twä tä kä re atä å ndå å cio wä kä kä te nä wä kä kä te kwa wega tondå korwo ndaretä kä tie nä tå ngä racaya no rä u rekei tugä ta andå arä a må hä maugaga atä rekei akahurå ke mwathani arogocwo ngwä ciria ithandå kå no rä harå rå kio andå makä inaga nyä mbo arĩa megũthambia nguo na thakame na ndiĩ megũtongorio nĩ Roho matwarwo mbere ya Ngai arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtherio hana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ arĩa matũũraga igũrũ makoria yao imĩte kũ aya mena nguo njerũ maricĩirie Mwathani arĩa othe athingu nĩo magathera hana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ oimĩte mĩnyamaro-inĩ magethũra mĩoyo ona matuĩrwo moragwo matiereire Mwathani arĩa othe athingu nĩo magathera
imboro moine ne onokio na ite ciathe nĩ ũthamaki arĩa othe athingu nĩo magathera ĩrĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ewa wathana wathani nĩakahingũra iheme rĩrĩa ĩtagwo imbũro moine nĩ ũhonokio na itĩ ciao nĩ ũthamaki arĩa othe athingu nĩo magathe na ũtherio na wariũa kinya igũrũ kũrĩa ithe wa watha wathani nĩakahingũra iheme rĩa niĩ mũro moine nĩ ũhonokio na itĩ ciao nĩ ũthamaki arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtherio na wariũa rĩrĩa agakinya igũrũ kũrĩa ewathanaga. Mwathani arogocwo. Mutumia uyu turathika arari mutongoria wa kanitha. Amen. Na tukumuhe gitio kia atungatiri othe aria me haha marume tiri. Mwathani Yesu arogocwo. Atungatiri na this time around tugwitikiria atungatiri. Na ona waruma oguo ona okorwo na giciko nigetha nake akibisho gutithomera ibuku rĩa gututhomera nĩrĩo rĩgũtũ-guide. Amen. Arafu tĩri tũkũihũria biũ twaihũria nĩ ndakorwo nderwo nĩ ithe wa Kĩnyanjui nĩ ithondekwo thutha. Hallelujah. Amen. Koguo atungatĩri Manase JJ Pastor Bishop JJ areha haha hatirĩ kana nĩ mũkũrũ kana nĩkĩ bata nĩ mũtungatĩri. Amen. Alafu rĩu wanyita tĩri ũguo rĩu twĩtĩkĩria Bishop nigetha atwĩre from there. Harĩa angĩ mwena ũyũ. Mutigaikie mbere ya mũtungatĩri mũnene. Mutigaikie mbere ya mũtungatĩri mũnene. Ikai tuthome ibuku kuringana na ũrĩa twerwo nĩ Archbishop. Turenda kuga ona ibuku rĩa thomo harĩa maandĩko makuga okinya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ mũikie kanini mũcoke ningĩ gũkĩrwo tĩri ũtuĩke tĩri mũikie rĩngĩ rũkũngũ rũtuĩke rũkũngũ mũikie rĩngĩ tondũ ithuĩ tũtigagĩra andũ mũhu tondũ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ gũcinana. Thank you very much. Na kũngĩhoteka tũkĩaga gũikia igũrũ tũgĩikio mwena-inĩ no wega. Irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nĩ gũkorwo nĩkuo warutirwo amu we ũrĩ o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Amen. Mwathani Yesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũkũria andũ a family na reke ituge haha tondũ nĩ atungatĩri mwĩ haha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩega mũno family gũtigana na maitũguo. Amen. Na gũka koguo oya tĩri na wĩrutanĩrie mũno ũikie tondũ atungatĩri na inyuĩ mwehere hanini kidogo please twĩtĩkĩre family tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya kũhona. Bishop JJ angĩmwĩra ũhoro wa ma gũikia tĩri gũtũmaga mũndũ ahone ngoro. Amen. Maikie tĩri family Kĩnyanjui na Elijah arĩ ha? Ni Elijah ikia tĩri family ũigue biũ nĩ waikia tĩri maitũgera haha. Ikiai tu o hanini family ihinda rĩrĩ nĩ rĩao. Igera haha my sister thiĩ harĩa
Make sure nĩ wathika mamu wanyu. Make sure nĩ ikia, make sure nĩ ikia. Ndũkamũrekia taikĩtie. Thank you Ruth. Nĩ ndũgwĩre mararĩ na mamu wao. Nĩ ndũgwĩre mararĩ na mamu wao. Please. Nĩ wega. Maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkĩhanyũkia ma tũtingĩhanyũkia. Tondũ nĩ hĩndĩ family ĩrahona. Nĩ hĩndĩ family ĩragĩa na ihinda rĩa gũtigana na maitũ wao. Angĩ nĩ cũwe wao. Angĩ nĩ mwarĩ wa nyina. Angĩ nĩ tatawe. Ũguo family ithe wa Daniel nĩ ikire tĩri. Thank you mũno. Make sure nĩ ikia. Jagi, make sure family nĩ ikia tĩri yothe. It is very important. Very important. Na family yarĩka njĩra nĩ yarĩka. Yarĩka njĩra nĩ yarĩka. Nĩ humĩrĩte family. Family nĩ ikia tĩri. Family nĩ ikia tĩri. Thank you very much family. Waitio kehera tondũ nĩ haku nderu. Thank you very much. Thank you very much family. Jackie, teithĩrĩriai family hau kuoya tĩri. Mũkamahe gĩciko gĩkaina gĩciko kĩmwe hau. Gĩkaina gĩciko kĩmwe hau. Nengera mũndũ mũgĩciko harĩa. Ũikare hau mathi makĩoyaga magĩitagia. Ĩyo nĩyo njĩra ya gũtũma family ĩhone. This is one of the way to heal your emotions and even to heal your feelings. Yarĩka njĩra nĩ yarĩka. Chairman, nĩ yarĩka. Chairman ikia. Please mũtikano wĩnyite gwĩtwo atũmũikia. Gwĩtwo na Jehova Rogo. Asanteni sana. Tũtũũre Ngai witũ rũrũ wega. Amen. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgwĩtĩkĩria rĩu andũ arĩa twĩho, andũ arĩa akũrũ, atumia arĩa akũrũ arika na maitũ na athuri arika na maitũ nĩ moe gĩciko okorwo me hakuhĩ. Andũ a kanitha meha, andũ a kanitha nĩ moke nĩgetha mũigue nĩ mwathika maitũ wanyu wa kanitha wa kĩgongona. Thank you very much. Na mũndũ warika na maitũ either mũthuri kana mũtumia nĩ ihinda rĩaku onawe. Twarĩka ũguo atĩre maũkuĩte njandũkũ tio good. Nĩ magĩikia tĩri ũmenye Jackie ndũkahĩngĩce hau basi. Andũ arika na maitũ nĩ maikia tĩri na nĩ maigua onao ta maruta wĩra. Asanteni sana. Harĩa angĩ me hau nginya mathainĩ warĩ hau. Waikia tĩri hera nĩgetha ũcio ũngĩ nakĩone hinya please. Wena nauta wĩra mwega. Wena nĩ kũrĩa Jackie marĩka ũguo nĩ marĩka. Atumia acio me hau matikĩtie tĩri. Thank you mũno. Asante sana. Basi. Okorwo cio nĩ maikia acio no tũtangĩra kũhingĩrĩria andũ arika na mami. Nĩ ũguo rĩu ĩtĩkĩrai please atungatĩri. Kaitũikie tĩri rĩu ithuothe. Onokorwo nĩ tũgũgĩkinya handũ ha igũrũ. Tũtigĩre andũ arĩa magũkuĩte mwĩrĩ onao nĩgetha matikaigue katũta na mahe rũtha rwega. Rĩu andũ no maikie tĩri nĩ ngũmwĩra nginya harĩa tũgũkinyia na Ngai witũ aromũrathima. Nake mũini wa rwĩmbo akorwo nĩ ndĩrambetia menya mũcagi harĩa athire. Okay. Rwĩmbo mũcagi rwĩmbo. Nĩ mwega ma na tũgĩtegia baona na tũire ũguo atũthondeka bũrũri mwega ma na tũgĩtegia baona mugaire tũire ũguo. Yeah.
maitũ amen bwana asifiwe ndĩrona njamba irũgamĩte kũrĩa ũkai nĩgetha tũrĩkie wĩra ũyũ wega nawe waikia maita merĩ ũkehera nĩgetha nake ũngĩ agoka na wanake moke haha rĩu amen thank you mũno nĩ ũguo nĩguo ndĩrenda thiĩ na harĩa mũikie tĩri na harĩa mũikie tĩri ikiai tĩri Gũtũũra wathĩno nĩ mwega kũrĩa arĩa angĩ monaga nĩ mũũru arĩa angĩ moragia nĩ ndogo ithuĩ tinũke matu-inĩ amũĩre witũ mĩrĩ nĩotorie
tia tuona na kesa itandire tete tuthika inuka na Jesu mwathani arogocwo kai tuhurire ngai witu ruhiru mwega ruhiru wega ni horo wa mani go celebrate muturire wa maitu tigai inywe tigai riu thengio muno atumia aria magukuite mwiri tungiga kumatigiria tiri haha iyo ni mbara itiguo ini riu matunye iciko icio cio basi ni moke atumia acio nigetha marikiririe ni matemerwo njira haha ni moke ni maguthondeka we ni hatari riu ari ithe witu mwe gatiri gaka muigire hare iguru mucoke muigananie irima by the way tureka oguo tondu irima riri ni rigathondekwo wega wiki ino ngiroka ni mwanyita hatikire bata wa tukiuragana ni gacoka riki atia urutwo ni getha rithondekwo wega oguo ogatiri gaka niko mukuoya muigirire hau muigananie ni getha ona inyuĩ muigue ni mwathika maitu nake mundu ugwitwo Muchai athi na mbere na rwimbo rwake tondu microphone ari nayo na Ngai ni mwega nikiai maitu hutu kumenyerera wabo Ngai nikuo kumenyerera muoyo nao eirekanĩro cia mwathani arekanire igai thiritu na remi ĩnĩ maragire kĩrathimo wĩgunye wanoke ona waga kwĩmenyerera nũndũ wakwa nawe natiria magũthima wĩthime menyekana nĩguo wĩro mũtheru ota oho nĩ mũira wa ngoro iria awĩthie athĩkie ciĩregeire mwathani akagathĩrĩria ethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria mwathani akagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka natiria magwĩthima nĩ ngoro yaku ona kwĩrigwo roho mũtheru agũta roho nĩ mũira wa ngoro iria na wĩtigĩri na wathĩkire kĩrathimo asante sana bwana asifiwe amen akibishop Zira itaneta akibishop nigetha hoihoya turenda kuhanda mutharaba okay bas tukuinithio rwimbo rwira gwate muhuro wake gwenda gwika atia kurugama ti kuhuruka gwenda kurugama arafu ni haha urigicukira haria aria uri na mutharaba jehere atukatirie herai please thi haria nake Muchai ni hariirie Muchai kati Muchai uratongoria ni kuoneka rwĩ nyĩmbo-inĩ cia tũmwo ndĩka nĩ cigana na ndũkambe kũhanda itaugĩte ndũkambe tũhanda rwarutwo nĩgetha nĩ ruoneka mũhuro wa mũtharaba ngwenda kũrũgama kĩruru kĩega gĩa kwĩwanio mũhuro wa mũtharaba ngwenda kũrũgama nĩhoe kĩruru kĩega gĩa kwĩwanio kũmenya na ngoro
asifiwe. Niĩ ndĩrathiĩ kũhoya nĩ Archbishop Peter Mwaniki na ndĩrenda tũhoye nĩgetha tũrĩkie igongona rĩa ũmũthĩ. Kei tũhoye. Awa ithe wa maithe maitũ Jesu Kristo nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku maindani maya nĩ tũragwĩta o rĩngĩ o ta ũrĩa twatinda tũgĩgwĩta mũthenya mũgima. Mwathani tũkũũrie kuma rũcinĩ ona nginya gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro. Rĩu nĩ watũkinya ihinda rĩega rĩa kũrĩkĩrĩria igongona rĩaku itheru Mwathani. O rĩrĩa Ngai twarĩkania hamwe nawe na rĩu nĩ tũragwĩta nĩ tondũ nĩ tũkumagara tũrorete thĩinĩ wa cikaro iria tumire. Kũrĩ moka na ngari, kũrĩa mokire na ngari, ona angĩ moka na bonda bonda, ona angĩ moka magũrũ Mwathani. Ũrotũtongoria watũkinyia na thayũ, tũtiriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho. Tũthikĩre ithukĩ ngobio na marima, kũrĩa guothe tũgũthiĩra Mwathani. Ũcoke ũririkane ndungata ciaku, makĩria nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Mwathani makoretwo makĩruta Ngai ithe witũ. Tũririkanage no tũheage hinya na ũhoti wa gwĩka maũndũ arĩa maganĩrĩirwo na wĩra waku. Nĩ ũndũ ũcio Ngai witũ wa matu-inĩ nĩkĩo tũragwĩta rĩu ithani rĩrĩ Mwathani, tũgĩthiĩ tũrĩkĩrĩria hamwe nawe, nawe tuonekanĩre na ũtũtungatĩre. Reke rĩu Mwathani ũtuĩke Ngai witũ, ũtuĩke ũmwe thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, na nĩgetha mahinda maya Mwathani ũtuĩke wa gũtuonekanĩra. Kũrĩa guothe tũgũthiĩra Mwathani tũmũrekere na njata yaku ya kĩgwarie, ĩthiĩ tũtongoretie na twakinya na thayũ mwega. Mwathani Jesu tũtiriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho, na no wega-inĩ waku Ngai na rwa Jesu mũkũũri witũ, na wega wa Mwathani Yesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Amen. Basi asante sana Archbishop. Tukwenda rĩu mahũa moke, mahũa rĩu no kũigĩrĩra na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo hana ũguo. Twarĩkia ũguo twĩtĩkĩrie MC nĩgetha atwĩre mahũa nĩ mo. Asante. Mahũa me harĩa. Tũkwamba kũigĩra ihũa rĩa kanitha. Ihũa rĩa kanitha hau ũguo tũteithie harĩa ũguo Haron. Ihũa rĩa kanitha wambe ũnengere atungatĩri matiga maigĩrĩra. O nyinyi mutiga, okay. Atumia a kanitha. Nĩ moke maigĩrĩre. Aroke gatho Mwathani kũrũa gathiri. Asante. Thank you very much. Atungatĩri Haroni moni harĩa megũthiĩ ũguo. Okay. Atumia arĩa megũtũrutagĩra wĩra akorwo me hakuhĩ meho Haroni rora atumia acio akorwo makĩrĩ ho moke maigĩrĩre ihũa. Rĩu rĩngĩ rĩkũigĩrĩrwo nĩ Archbishop Dr. JJ, aigĩra rĩu rĩngĩ rĩigĩrĩrwo nĩ family, rĩu rĩngĩ rĩigĩrĩrwo nĩ Glad Children, nĩgetha twĩtĩkĩrie arata na tũgũthiĩ ũguo. So church, reke twĩtĩkĩrie atumia arĩa moke. Let the church do it kindly. And the other one will be for His Eminence Dr. Archbishop Dr. JJ. Kagamuka ugu niko yona mituke. Aretana gya hapo. Ona menda guka mari othe reke moke Haroni. Tondu tu atungatĩri acio nĩ mauma na hari. Rĩu ndĩna ndĩna tũmaĩ haha ũguo twakũruta wĩra ũcio ũngĩ gũtigarĩte wa gũtherithia gĩikaro. Ndĩrĩ niĩ ndĩkĩrĩ rĩu haha. Asante, twĩtĩkĩrie atumia acio moke maigĩrĩre ihũa rĩrĩ rĩa mũtharaba. Rĩu asante sana. Thank you very much. Na Ngai witũ amũrathime mũno tondũ wa kwĩrutĩra. Ihũa rĩu rĩngĩ nĩ rĩa His Eminence Right Archbishop Daktari JJ Gitahi, aigĩrĩre rĩu rĩngĩ. Rĩu rĩngĩ rĩgũcoka gũcokerera nĩ rĩa family, sons and daughters. Reke mũthĩambe oke. Reke tũkĩigĩrĩre rĩa ngoro. Asante. Igitha ho muthe.
Waibe haha. Asante. Then ikinyu. Auage Daniel ni guthondeka. Asante. Archbishop na gatumbetikirigire ihwa ringi. Thank you. Asante. Tusoka tutikirie family. Asante. Family. Ciana cia mam. Family ni kuga ni nginya ciana Haruni. Family, sons and daughters. Ciana ni cioke. Ukai inyuothe muigire ihwa riri. Rĩu kũrũmĩrĩra rĩrĩa Glad Children. Ukai. Asante. Hiyo ni ya family. Hiyo rĩu ni ya Glad Children. Ndũciria nĩ ũguo ngĩone ũguo rĩu. Good. Asante. The Glad Children. Kenya panga kazi. Glad Children. To show. Songesha video hiyo mweke tu hapo kando. Thank you very much. To show tu othe nitoke. Tuigirire. Hiyo ingine inafuata. Asante. Rĩu rĩngĩ rĩrabuatanĩria rĩu rĩngĩ nĩ rĩa Ruth. Ruth Eakui. Nĩo kĩigĩrĩre ihũa. Rĩrĩa rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra nĩ rĩa Sisters and Brothers. Turumirire ihũa rĩngĩ rĩa The 12 Friends and Committee ya Nairobi. Ruth. Chairman. Ndũgagĩthiĩ. Ndũgabangũre wĩra. Hena ihũa. Rĩu rĩa Ruth igĩrĩra haha ũũ. The 12 Friends. At the far end there. Rĩu ngwĩciria tũu tũngĩ no ũrutanie nĩgetha tũheo andũ. But twĩna ihũa rĩngĩ rĩa Friends cia kuma Malawi. Akone atigarite Sisters and Brothers. Those are uncles na aunties. Akone matigarite. Meakuhi. Cousins. Hena ihũa rĩanyu rĩ hau. Nĩ ta matarĩ ho. Investors. Investors. No wamũthoni ũtigarĩte. Investors. Jogu. Stefano. Neighbors Assembly. Aya. Gĩrĩra hau. Gĩrĩra cithiĩ hau. Thank you so much. Ihũa rĩu rĩngĩ nĩ rĩa committee ya gũkũ. Committee. Kariuki eko, chairman. Wĩciria atigirwo kũrĩa kĩharo na andũ ake. Committee ya Nairobi andũ arĩa makĩrĩho nĩ manyite rĩu rĩngĩ. Committee ya Nairobi. Committee kindly. Wekelea hapo. Nĩtũgũtĩkĩria yuthi ya kanitha oro nayo ihũa rĩu rĩngĩ igĩrĩre. Church ya huku, kanisa ya huku, onarika na andũ arĩa angĩ matigarĩte ũkai mũigĩrĩre. Alafu ihũa rĩu rĩngĩ ũnengere the 22 sisters. Nĩguo maretwo.
22 sisters and 10. Ruthu. 22 sisters. Kujeni. 20. Ukai. Sisters. Ukai monoyo. Dirukai, gudiruka ni kwega. Dirukai Jericho. Yes. Is it 20 ama ni 22? 22. Ili ulioe yukia yu wale. Ukai monoyo. Uthariwe mwana uria. Uthariwe mwana uria? We mwana uyu. Ona fathi mwana uria niguo hatari. Kebaigire tu haha uguo. Ukai yo haha. Ako kuna in-laws matigarite hena ihua riao. Na ini yore clear. In-laws. Tumahua tu tungi haro ni hengera andu oke mahandirire riu. Tore twi hari uguo. In-laws. Oh, Inspector. Inspector nyita ihua riu ndu akukiria. Oragiri. Lawyer from Brothers. You are really getting a new. Tumahua turia tungi ni twakuhandwo no munengere andu moke riu mahandite tukiugaga ati onginya tukona na ringi mothani aromumenyerera. Lawyer Farm Brothers. Ni akiri hega. Mahua ni mahua. Asante. Chairman na mutumia wake oya ururigi. Ni undu wa wira munitu uria turamwihokeire. Andu acio othe no metikirio riu moka mahandiririe mahua uguo. Manengerere mahua uguo hau uguo, waithira uguo. Kila mtu sasa amefunguliwa kupanda maua. Na Mungu awabariki na warinde. Ginyagia tukona na ringi mwathani aromumenyerera na muikaragie. Ihua utigire no wahanda ihua. No horo ucio ni mwega muno. Riu mwathani aromuikaria. Jambo Kenya uko hande ihua. Jambo Kenya uko hande ihua. Mwena Bishop Manase. No nginya muhande ihua haha. Asante sana. Samo na yohande ihua. Imahua meha ugu. Ya imahua muhande. Thank you very much. And goodbye. Mwathani aromumenyerera muno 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 muno. Na mutigatiga irio. Murie pio ithire na mai ni tukugurite maingi. Asante. Tuhoria live. No. Aku gai, bigo de gadera ine.
Inyane waku no tina kuonokania mugambo wa Jehova wateithirie nuru oiga mugambo tanuruĩrie Ngai Hamani arutire watho aya ũndimoragwo nao makĩũngana hamwe marĩrĩre Ngai mugambo wa Jehova wateithirie nuru oiga mugambo tanuruĩrie Ngai Mũrindĩkai agĩũkĩra ehumbĩte nguo eikũnia ĩrĩa yake haya gũthaitha Ngai mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo tanuruĩrie Ngai akĩrĩra mũno arũngiĩ itũra gatagatĩ egitĩria muoreria wendahorerire mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo tanuruĩrie Ngai Wendo cio egitĩria akiuga werai ngae mũthamaki ũhoro kabaniĩ njũragwo mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo tanuruĩrie Ngai mĩthenya tatwa ya ũndi makĩhoya mũno Ngai igũrũ agĩikũrũkio wotani mũnene mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo tanuruĩrie Ngai Hamani thũ ya andũ a Ngai ahotwo nĩ Ngai oragirwo na njibe rĩrĩa yarĩ gwake mũciĩ mũgambo wa Jehova wateithirie nuru oigua mũgambo tanuruĩrie Ngai amen Manio ũrĩa wa igũrũ rĩrĩa ũgacemanio gũkena nĩ arĩa mwathania geta mabuku-inĩ Roho nĩetire akiuga ũrĩa